na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine. Na leo ni dina mugudu Roshine rwega ithainĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thinacara Roshine nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na njĩra nguhĩ, na tũrambĩrĩria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa thirikari ya kaunti ĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene kumana na hathara ya ikuũ iria icũngĩrĩirwo nĩ mũiyũro wa kĩguũ kĩa mbura nene. Gũkinyagia rĩu nĩ andũ 27 mandĩkithĩtio gũkorwo moragirwo nĩ mbura ĩyo ĩrĩa yoirire mũthenya wa gatano Nairobi ĩrĩ wika. Ĩndĩ ikuũ icio bũrũri mũgima ikĩrũgamĩra andũ makĩria ma 43. No gavana Johnson Sakaja nĩ eteteire kumana na kĩrĩa aroiga nĩ thirikari yake gũkorwo ĩgĩbatara mbeca makĩria gũteithĩrĩria harĩ mĩhang'o-inĩ ya kũng'ethanĩra na thĩna ũcio. No atongoria thure arĩa nĩ hamwe na Senator Edwin Sifuna maroiga thirikari ya Sakaja no ĩkoretwo ĩkĩheana marũa ma mĩako ĩrĩa ĩmwe yakĩtwo kũrĩa njũĩ ithereragĩra na gũcũngĩrĩra mũiyũro ũcio. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathani Kamau nĩwe ũratũmenyithia ciĩgiĩ mũiyũro ũcio na hathara yaguo. Thirikari ya gavana Sakaja nĩ yokĩrĩirwo na njĩra nene kuma na mũiyũro wa maĩ ũrĩa umanire na mbura nene ĩrĩa yaurire mũthĩ wa kana kiumia kĩhĩtũku, kũrĩa andũ 27 makuire gũkũ Nairobi na gũcũngĩrĩra wanangĩki mũnene wa indo. Kũigana kwa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko hamwe na gwakwo kwa nyũmba hakuhĩ na njũĩ gũgĩkuruhanio na thĩna ũyũ. Utapea mtu second term mtu afanye kazi. Jiji ya Nairobi imeharibika zaidi. Watu wanakufa na mafuriko tangu lini. Magorofa ndizi wanakubalisha zifanye nini? Pande na magorofa zikipanda ndio watu wanakuwa wengi. Na siweji ni ile ile. Kwa hivyo iwezi toshea wale watu. Mũmbunge wa icigo gĩa Kasarani Ronald Karauri augĩte thĩna ũyũ ũronania ithenya rĩa ũtongoria gũkũ Nairobi. Hapo kuna shida ya uongozi. Hatuwezi kuwa na zile shida tulikuwa nazo kutoka kitambo, tuko nazo mpaka leo. Kila wakati kukinyesha watu wanakufa. Watu hawawezi kupitia kwa mabarabara. Tuanze kuchagua viongozi wanajua kufanya ile kazi wamepewa. Onake seneta wa Nairobi Edwin Sifuna hamwe na mũmbunge wa Embakasi East niwe Babu Owino nĩmokirie ũtongoria wa kaunti ya Nairobi rungu rwa gavana Sakaja. We want to be told who are the professionals who are responsible for the failures that have ensured that Nairobi has no drainage. Hii flooding inafanyika kule Nairobi ni poor leadership, ni uongozi isio bora. No mwena wake Sakaja augĩte mathĩna marĩa maragũmĩra Nairobi makoretwo makĩyũmbanĩrĩra kwa ihinda iraya na rĩu kũrabatarĩkana kĩgĩna kĩnene gwethera kĩhonia thĩna ũyũ wa mũiyũro wa maĩ. Augĩte ngirimiti ya mũigana wa ciringi bilioni 80 gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari ya Nairobi nĩ kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna maya. Sakaja nĩ acokete karuta mũkana wa kũmomora nyũmba iria ciakĩtwo ndera-inĩ kana njĩra-inĩ cia maĩ. We must sit with those developers and say, look, something's got to give. It's a problem of our own making. A lot of what blocks the drainage, and we've tried, we've hired 4,500 Green Army who are out there and clogging every single day, but who dumps in those drains? Those difficult decisions must be made, and we must do those things. And you see, now we have the framework through the cooperation to actually get these things done. Yeah, I'll do it. I have to do it. I have no choice. Gary Fortara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jathan Kamau. Anake matanyiheire 30 kuma matũra-inĩ ma kũrĩa mwena wa Gatũndũ Kiambu nĩ marĩkĩtie kwandĩkithio mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Mbeũ njĩthĩ acio makoretwo makĩrũĩra thirikari ya bũrũri ũcio wa Russia na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mbara-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 4 ĩkĩng'ethanĩra na Ukraine. Amwe arĩa mahotete gũcoka na mũciĩ thutha wa kũhonoka gĩkuũ ciarera nĩ matarĩirio ũrĩa mandĩkithirio na njĩra ya hitho na gũtũmwo bũrũri-inĩ ũcio wa Russia. Na rũhonge rwa ũgacerũ NIS rũroiga kũrĩ na Kenya makĩria ma 1,000 mandĩkithĩtio mbara-inĩ ĩyo ya Russia, kũrĩ amwe ona marĩkĩtie kũragwo. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ agomanĩte na imwe cia bamĩrĩ iria anake ao morĩire kũu bũrũri-inĩ wa Russia
na agaturehera uhoro uyu. Mwaka wa kana bara gatagati ga bũrũri wa Russia na Ukraine ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ĩno arĩyo bara ya kerĩ nene kũrũgwo gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya thutha wa bara ya kerĩ ya thĩ, hathara ya ikuũ ikĩgũmĩra mabũrũri maya merĩ na kwanjia gwetha arũi mabũrũri-inĩ mangĩ. Wagi wa maira ũrĩa ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩmaikia mũtego-inĩ ũyũ ta ndũng'ũ ng'ang'a kuma Kĩmunyũ Gatũndũ ya mũhuro. Ndũng'ũ atarĩrie ũrĩa woyani ũyũ ũkoretwo ũgĩtabanĩrio rũrenda-inĩ rwa Telegram, ungumania onaguo ũkĩonekana gũcangĩra na gĩcunjĩ kĩnene harĩ kuoya andũ matarĩ na ũũgĩ wa bara gũtwarwo kũrĩa iceceire na kũmarũgia guoko-inĩ gwa thirikari kũrĩa gũtũraga gwĩ kũraihu. Kile kinafanya usikie unataka kwenda huko ni hii pesa kwanza bonus 2 to 3 days. Ukifika Russia utakuwa umewekewa, alafu salary ni 280,000 per month. So ukiangalia ukifanya hiyo hesabu unaona by the time unamaliza contract ya mwaka moja, juu contract unapewa ya mwaka moja, itakuwa nimejaribu kusetu kidogo. Akenya magĩkora makũrĩirwo maitho nĩ gĩkuũ thutha wa kũigwo kũrĩa bara iceceire na kũguo kĩrwo atĩ bara ti ũcũrũ. Akona mtu ako ground Nairobi zone, yeye anamsukumia pesa na tusukumia chini ya maji kabisa. Juu hata kuna watu walikuwa wamepelekwa kwa nini hoteli, ndiko tumewekwa tofauti, kuna kukaa pamoja, kuna wenye wako tao katikati CBD, kuna restaurants, kuna wengine wako wapi hivyo. So mkiwa kwa hoteli unapewa food na unawekewa pesa ya food kila siku. Huyu jamaa anatuwekea do mwenye tuko naye tao kuja na taxi tupeleke. Tukifika huko, tukifika airport ndio utaletewa visa yako. Na ukiletewa visa tuliambiwa usionyeshane, kiingia kwa airport ndani kuna mtu mwenye utaenda upatie. So ukimpatia tu wewe unaenda kama umepandishwa juu kuna hiyo queue ama nini. Nĩ ndĩtũkoretwo tũngĩti family nyingĩ kĩrĩko na maithori makĩrigwo mangĩka atĩa nĩguo makorwo magĩcokererwo nĩ ciana ciao. Niĩ ndacokire kuona mwana ũcio mbica-inĩ ena uniform cia thigari na mũcinga, na mwana ũyũ ndarĩ ahutia mũcinga, ndoĩ mũcinga nĩ kuga atĩa. Rĩu ningĩ ũhoro ũcio ũgĩtwĩkĩra ihoru makĩria. Rĩu ona nĩ tũrakĩrigwo kana maragĩtwara andũ matoĩ bara na ti thigari, ciana cia kuma na gĩcagi igatwarwo ikaneo mĩcinga rĩ. Nduona ũhoro ũcio ti mwega, gũkũ ararutaga wĩra wa kitering mũkawa-inĩ. Unaelewa huku maudaibu ngombe akagirwara uniona ni ngirwara tokana kauga tire ithe ni nderete. Riboti ya rũhonge rwa ũgacerũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩrĩga gũtemanio mbunge-inĩ ya bũrũri-inĩ mũtongoria wa Rĩngĩ Kĩmani Ichung'wa yugĩte atĩ Akenya aingĩ makĩria ma 1,000 mathiĩte marĩ mabũrũri-inĩ mangĩ, kĩũria arĩa marauma gũkũ marathiĩ atĩa honge cia ũgitĩri citakũmaikia ngono na amatwari. Thank you, Honorable Speaker, and I have 39 are hospitalized, 30 have been repatriated, 28 are missing in action, 35 deployed in camps or bases, 89 are on the front line, 1 is detained, and 1 has completed the contract. Shesheni ya kwena Inoro FM ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thinacara rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM, ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ rĩu kũrĩa ndũnyũ-inĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maindo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM, twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana, kũrĩa tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana mwena ũcio. Bei ya nyanya bwaĩ no irathire na mbere na kũbĩca thĩinĩ wa thoko ya Kagio, ona thĩinĩ wa gũkorwo ĩtekuonekana kwa wĩingĩ. Ithandũkũ rĩmwe bwaĩ rĩrumaga ciringi 3,500, naguo rũngũnia ĩmwe rũmaga ciringi 5,500, gũkũ ndoo ĩkĩendio ciringi 800, nako gacuku gakĩendio ciringi 140 nginya 150. Kũthitoo-inĩ kiro ĩmwe ya mbembe ĩragũrwo ciringi 40, gũkũ ngũnia ĩkĩgũrwo ciringi 3,600. Mboco mũthemba wa irimũ kiro ĩmwe ĩragũrwo ciringi 80, gũkũ ngũnia ĩmwe ĩkĩgũrwo ciringi 7,200. Mboco mũthemba wa mwĩtemania kiro ĩmwe ĩragũrwo ciringi 100, gũkũ ngũnia ĩkĩgũrwo ciringi 9,000. Gũkũ nakuo nĩ ibanda-inĩ cia taũni ya Kamoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Biacara ya waru gũkũ wĩna goro mũno tondũ baketi karĩa kanini tũragũra 800 na kasuku karauma 140 to 160. Kabeji tũrathi kũringana na size, kwĩna ici nene nĩ ũragũra nginya ya 40,
ukagura tu size tunini twa 30 no ugagikora kuri na changamoto tondu gutire mbeca andu matiragura muno nyeni ceko na cina goro tondu kilo irauma ciringi 30 sukuma na spinach ikauma 40 na 45 to 50 gitunguru turagura kilo na ciringi 80 na kuri ona andu marakirehe ugakora ringi no wathie wetwara thoko takagioni ukugura 70 na kugukuru no ngikigura gukura gukuno ugikire wendi kuma na ite Inoro FM ronyone citu kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi tuingire thoko-ini nene ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria onjoria maratariria uria mathogora mahana kwa ihinda riri. Green hoho kilo imwe ni ciringi 7 na bei ya wholesale no bei ya mkume no kuma 50. Miji naone ishutire muno mundu wa mbura rauma 120 to 150 per kg. Koje tirira iraregire bei ya 60 pe bado diretikira kwaisha kikaba bado no 70 tore rari kilo muno makode no medirigana na koje ni makode rigana emwe kode ciringi 30 emwe ciringi 30 na ciringi 20 irategemea na sisi ya muri wocio uri hana na mashini mutukotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini ngikudithiria onjoria mwega nie njitagwo Wero wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Riu ne thinashara ehitukitie ndagika 12 ukiri mwega Nyox. Good morning. Morning. Salama sana. Ndire kaurua na hanini. Ona guku ni kwega. Ona gwitu gwi thayo. Bura kwanyu hana atia? Gwitu ni raurire muno. Na kurakiaraha muno kore ndakwirite. No ruhoro wa uma ni ati riu ni kihorerete na gutikiri na mbura yo riu ira gutinaura mbura yo na ni ratanyitwo ni kura no ira yaurire iyo na iyo riu ringiri yari mbura ya kumakania na ni yakitigire gwata andu a Nairobi ugwati ni Friday kwa jotu kucio ira yaurire tuteharida ni ratumire tuyonanie ithwe wagi wa wihaririria na andu aingi maragitigwo na ruo andu 40 gukua muthenya umwe ni tondu wa hihi wa maundu magirahotete kugiririka ni uhoro wa kumakania ni uhoro wiruo na ni uhoro wa gutuma bururi ona ithwe twite mucemanio twiyurie wi haririria witu hindi ria ugwati ungitwika ni wa hanika wikaire atia bica cia kieha bica cia kumakania maundu maitu ada na gutigirira ati a Kenya ni magirwo ni kwita kamucemanio no na tukihitaga kamucemanio ri andu aria mena wigiririki munene ri ni thirikari niki tondu ni maheagwo mbeca cia kindu gigwitwo etagwatia disaster management. Number 2 2024 mutari wa mathabu etagwo Nancy Gathungu ni augite tuikare twihaririirie. Number 3 andu a meteorological department makoretwo makigota riu muthenya wira ndironire tukian clog kana mitaro igithingurwo igithingurwo haria Nairobi University twina wira thirikari ina wira na gutwika mutino wanagiuka ndukiri handu ngiambia kuga ati ni ukana uyu no tugiriririe tungi unclog mitaro tareke ngorie kiuria kimwe oria mitaro eyo giko kiu giteagwo ni ithu tuteaga ni nawe tukuaga cuba tu disposaga tondu wa mbere ni twaregire uhoro wa ithwe wigiririki na ni twamenyerire muno kuorotaga mundu ucio ngi tariu wewe na cuba ya mai warikia nayo oyaga ukamenyuguta bara ndukwenda kumenyeka na ikugutha mundu ona ngari ire thutha ndwendaga kumenya ukanywa yoga tio tukatege baba ithwe ndaipa iria twacenjia na tauru iria tukoragwo tukihuthira tuteaga kuria tugute ni tondu wa mbere uhoro wige maine na garbage management thiini wa bururi witu wa Kenya ni twaregire na ni twaremirwo pio ni tondu reke ngwire thirikari yo turauga to tutire twamenya thirikari ino twitaga ni no tumurikaga ri ni tondu ni andu kiumbe wakorwo ni county ya Nairobi Sakaja na timu yake yothe nio mena wigiririki ucio na ni ukuririkana indi nginya twaturaga guku tunegenaga tondu cio ya kuria cihuire takataka ciganirire maheba nginya Nairobi town thiini andu aria me marigiti magatege giko kiao andu agikomba magatege giko kiao ithwe twina guku tugatege giko gitu gigacoka tukaga njira ingitwika ni giacokaniririo taru ni uronire ati moyaga giko haha gigatwarwo gigathamirio mwena uria gikoyo hau kianunga gikambatio mwena uyu ungi ithwe tutire twagia na njira cia kuhota gutwika ati mitaro itu ndira unclogwo ati riria kuratwika ati riria kwagio gwati tocio ma haya niguo ndauga atiriri twari ha na Babu Owino tukicira maundu macio Friday na ta njira atiriri wigiririki uria munene ri
tari we kwanyu ni muyagira takataka kwanyu murihaga a private mundu wa private agoka akioya we ndumenyaga kuria takataka etwaragwo ni ndimenyaga kuria takataka etwaragwo riu ri ona tugikaga uria tureka ri thirikari ya county thirikari nene na thirikari ya county mena wira uria munene muno nona makirutaga wira ri ithuĩ ta muingi wa bururi ri twina itemi nene ria kunyita ningwiraga nie ndatigire guteaga ati guikagia cubora uguo nie ndatigire hindi mwe twekirwo giko gigituconorithia miaka itu yothe nie nditeaga takataka tigari wona cuba ona gakanyamu kanyini uguo ndingite niki tondu njui atiriri wahota gute ukore we niwe wina problem wahota gute cuba icio turanyua nacio njohi cia mizinga tukanyua nacio juici tukanyua nacio thota indo icio ciothe turathi tugiteaga ri muthenya umwe wa mithenya ni gukacha taruta moria tha ici ni akwao mataramenya handu he tutakataka tutetwo tiho hagirire tikiara ho handu he ho haitetwo takataka tondu kuri andu maugaga matingirihira takataka makimenyaga kuria megucitena ni matingirihira kana matatwo na maumana matingirihira takataka koguo one moe uria megwika atia na nikio riria kuraurire kuria witu ri mae mau matinoka me matheri marokire na giko kiu giothe maraiga kugera mitaro to ni twahingire mitaro maroka maragera kuria ithuĩ tũrĩ na nikio umuthi uturacaka ikuũ cia a Kenya 42 very sad no riu Ngai nake aturirikane na tuiguire tha na agituiguagira tha ithuĩ twambe tuiguire tha na twambe turute wĩra ũrĩa wagĩrĩire tareke tũthome kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Thimo 11 gĩkauga ratiri ya kuhenania ni kindu kimagigi hari Jehova indi ihiga ria guthima riria ria uigananu ni kurikenera arikenagira amen Thimo 11 muhari wa mbere niho twaigua kiugo na karibu sana ngeithi nyingi kuma kuria ndirari weekend ndirari isolation ni undu wa mugonjwa ni ndani ngwiciria I had one of the best weekends ngeithi nyingi muno eke wandora na nimenyaga rĩrĩa ũkĩrĩ mũkenu nĩ wauga wĩ mũkenu I had one of those very prestige kengwĩra atĩrĩrĩ rĩmwe rĩ rĩrĩa twaikara ũguo ũkeikara hau ũguo ũkeciria hau noho ũĩ rĩ maũndũ mangĩ nĩ makoragwo magĩkĩka na gũkũ nja wambe wamũkĩre ngeithi cia Willy wa Jaza nyingĩ mũno mũrarĩ na Willy na CEO wa kũrĩa mwena wa Jorokanas ũgwĩtwo Pretty mũthuri ũngĩ mũrata ũrutaga wĩra kũrĩa ministry ya ũrĩmi kuria reke ngwĩre ni wega rimwe gaikaraga metha-inĩ iracirwo ukamenya uria ureka na uria ugatiga gukundera muonere wa maundu na nikio wiragwo kuria ri sako yaku ri ni nditamainaga muno kuri uguthie na uri ugukura niguo na no wega twakira na rucini naguo ngiuka ri ni hauma mutino wahanika hari uguo thini wa barabara no na cukari tukacukari wi highway utanakinya kwa kiria jesi hau gatagati ri herorie guthire ngari na rori yakirania bara yothe andu mekugeraga service lane na ndagitiga thigari cia kinya rucini ru rwa thaa 10 na tukioka andu aria methika road matigwikora jamu iyo itakiwikana ni kieheretio tondu rori uyu ma nene ne gukiranitie bara yothe no ndigire gakari kau kanini na ni kauma kaguthe gakigucio kuko andu othe tukugeraga service lane na andu athika road angikorwo ni muramenya ni atherire no mutumenyithie good morning no na gugitheraga kuria gugwitwo Zambezi ramenyithio naguo henda ni mundu wa ndumira ati hena mutino haria Zambezi trailer ni gwite na kahinga barabara uguo andu macarie njira ingi makuhuthira andu a Zambezi guci ni kuharukaga riu macarie njira ingi mangigera riu ni thinacara ihitukitie ndagika 20 Geterera
kwihokera rucio rwitũ kĩone rĩu wambararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma thoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na gũtikagĩo rĩkanore mũrata waku wĩtawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra koige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma thoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ amũkĩra ngatho citũ nyugĩrĩtie maithori twanarĩra amũkĩra ngatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra amũkĩra ngatho citũ nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza etagwo Grace Mwai marĩ na kamũhunjia na rĩu nĩ thinacara ihĩtũkĩtie ndagĩka 23 andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ tũmacokerie ngatho na rĩu nĩ thinacara ihĩtũkĩtie ndagĩka 24 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ wa tũginotana Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu Inoro nĩndĩramenya nĩ wĩiguĩte icio cia Agvanta na Agvanta nĩ koragwo ĩkĩrũa na mũrimũ wa CBD nĩyo twĩtaga coffee berry disease na CBD to kũrũa nayo nĩ kũrũa na kũnina kaimana na nĩkĩo tũngĩenda mũthikĩrĩria gũkorwo tũgĩkũrũmbũiya mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩria ici Agvanta mũrĩmi wa kahũa rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũkagĩa na magetha mwaka-inĩ amu mbura yambĩrĩria kura nayo CBD nĩ yambagia gũtharĩkĩra kahũa na gũgathũkangia Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa nĩ ndawa ya kũrũa na CBD ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta ũtene kwambĩrĩria kĩro kĩauma na nĩ ũkũgitĩra kahũa gaku kumana na CBD nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ bobo ya lita 20. Agvanta nĩ ĩronekana harĩ agrovet ciothe irĩ hakuhĩ nawe no hote gũkorwo ũgĩkĩbanga kuma mililita 25, 50, 100 nginya lita 1 noguo nĩguo kũrĩ kahawa bora na Agvanta kuma kũrĩa kwa Farmfix Africa Limited.
Great. Na ithuĩ tũkũririkania atĩ harĩa hothe ũrĩ ndũkae kũreka shopping yaku ĩkũhe stress nĩ tondũ ndũrĩ ũramenya ũgũthiĩ atĩa mbura nĩ weyo nĩ ũretigĩra nĩ umire wĩra kwĩna stress. Rĩu tũrakwĩra Citizen Duka na rĩu kwĩna offer ta iria ingĩtuĩka atĩ we nĩ wakorwo ũkĩĩgwatĩra. Ta rĩu gatagatĩ-inĩ ka mweri Citizen Duka nĩ ĩrakũrehera indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kwĩhokeka na ũrenderio gwa thogora ũbacĩrĩire mũhuko waku mũno. Ũkũbatara o gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kũgerera WhatsApp number 0710487487 ureherwo nginya o harĩa ũrĩ. Tũkwĩraga Citizen Duka, your home of discounts. Muthikiriria reke tucokere ringi nigetha tuikirie ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mbura na kũrĩ ndawa ĩtagwo Agvanta nĩ yakuwe mũrĩmi wa kahũa. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũkagĩa na magetha mega mwaka-inĩ. Mbura yambĩrĩria kura nayo CBD nĩ yambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa gaku na gũgathũkangia. Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited nĩyo ndawa ya kũhũrana kaimana na CBD oro ũndũ ũmwe na gũtharĩkĩra, na to gũtharĩkĩra mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo ĩkĩnina kaimana. Agvanta 500SC kuma Farmfix Limited nĩ ndawa ya kũrũa na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene, tugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩro kĩoma nĩguo ũkũrũa na CBD. Ũgwĩkĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ bobo ya lita 20. Agvanta nĩ ĩronekana harĩ agrovet ciothe irĩ hakuhĩ nawe kuma lita 25, 50, 100 nginya lita 1. Kahawa bora tugaga nĩ kahawa bora na Agvanta. Nĩ thinashara ina ndagĩka 28. Karibu sana muthikĩrĩria. Rũcinĩ rwega, andũ aingĩ nĩrona marĩkĩtie kwarahũka. Nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Dr. Kamau Lanet. Nimesalimika sana. Na mashabiki aitũ aingĩ mũno ndĩrona marĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya 22989. Nĩ ngwenda gũgũthomera Kahora, Njogu wa Matara, no Akĩhara wa Kĩganda, Faũrũ Ngũgĩ wa Kĩbaũ-inĩ, Toni wa Tukutuku, Mama Ken wa Varisho, Mama Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi, Mary harĩ mũndũ rauga Jeff, good morning. Traffic nĩ eherio hau Nyox aragweta. Ni Sanel wa River Road. Sanel Ngũgĩ Kĩhingo Mattresses agĩthiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ mũndũ wandĩka hau geithia nyokabi mũno. Kabore Daniel ndereba KCH 205 mũgo wa Bidani Ndiragwa Famco, Sister Jamuma na Jaba Makutano Masagana na Admiro Kingori acio nĩ marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Mũrĩmi wa kahũa, hĩndĩ ya mbura nĩguo kahũa gaku gatharĩkagĩrwo nĩ mũrimũ wa CBD. Gitĩra magetha maku na Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta 500SC ĩronekana agrovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Muciĩ wa Tuginotana. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro Rĩu nĩ thinashara na nuthu. Karibu sana muthikĩrĩria na nĩtũrerirwo ngũgeithia mũno. No. Nĩ Kathi Irongo. Mena mũthuri ũgwĩtwo Waiganjo wa Cira na Liz. Tũrarĩ nao haha tũgĩcira. Ira kũrarĩ kĩrĩrĩmbĩ. Beautiful. Ngwendaga kũria wakĩmenya we. Ĩsande ndũgĩũkaga job. Nĩ ngĩrĩ radio ndibataraga gũgĩũka nĩguo ngĩmenye uma kuo. Na ningĩ ona tiga nĩ poster thikũ icio tathondekaga rĩ. Nĩ thondekagwo. Nĩ ũngĩrangĩtie harĩa kĩrĩa-inĩ. Ndĩrathondeka. Harĩa handĩkagwo atĩrĩrĩ. This sad. Ona mũthĩ this mad rĩ. Ona gũtirĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ
Angare ni meguka wega. Meguka. But anyway, great no reke tuge atiriri. O ura turaugaga ri, utetire we full fledged. Na no amenya turathomaga gatiba haira iraugaga uteti wagire na gwikwo 90 days to elections. Kauneka maandiko. Ure former deputy president arari kura gugwitwo Meru. Na kurare hetwoga mano na kuratuika matikuingira. Egire ahora muthuri ucio witagwo Kindikiri. No reke ciumburane tondu ni nyiguaga oere magicokaniria ri. No riu acio ni level imwe. Reke matindikane. Acio mena kiria marorania. No teti witu ri. Na niguo turaugaga haha ri. Ni utige gukorwo wi wa personality. Thank you. Ni ukorwo wi wa issue based. Tiga kuika personality. Ni tutige kuhurana nie nawe ati maundu ma mundu kiumbe. Reke turanie thii wa na mbere, reke turanie agenda, reke turanie bururi niki twarehera muingi, reke turanie turorete ku. Goria. Yes. 2013 ri andu macaguranire niguo ki. Nigetha marute kiria. Nigetha Raila na William. Yes. Raila na William mari matiari mwena omwe. So ni Uhuru na Ruto. 17 factor yario. Ndio yario ya mundu gwitwo te utindo githio guga ni Raila. Ni Raila o Raila hindi yo. Uguo ri Kenya ri tutire twakorwo tugikara thi tugathurana ni tondu wa mathina maria tukuona. Ona tugeraire maya mothe tutikabaririkana. Tuthuranaga nigetha tuthie tweherie mundu. Tariu Jeff arauga one term. Ucio ni mundu witu muno. Nyox arauga two term. Ucio ti mundu witu. Tutingienda na kuigwa ria arauga. Ona tukwenda nginya riri kumuruma muno. We witho ya ruriri. Yes. No rucio wagaruruka we uge two term ni njuge one term. Riu hau ningi na hacenjia. Kungituika riu ucio ratuma njuge one term ni acenjia we na maikara thi tondu manaikara thi na makageithania. Ndani makonja ni njonokete maita meri. Tucokaga tugatigwo ku ithuĩ twarumanaga 2018 ndaconokire muno giconoka hindi o ingi ndi mundu muconoku muno anyway aria tuthagathagiirwo ciihanda tha imwe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Ciihanda tha imwe rucinĩ rũrũ Mũhĩa wa Maina nĩ egũkũmenyithia atĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrutwo mahĩtia kumana na mũiyũro ũrĩa ũracũngĩrĩire hathara nene ya ikuũ. Kenya gũtetia wĩitangi wa mbeca thingira-inĩ wa iregi ũrĩa wa kana mahũthĩro maguo mathiĩte gũkĩra ma White House, na mbeũ njĩthĩ 30 kuma Gatũndũ nĩ matũmĩtwo harĩa mbara ĩcacĩire gatagatĩ ka Russia na Ukraine. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Aya, karibu sana mundu wa Wanjiko. Very good, Jeff. Good morning. Morning to you, sir. Tumona uyu kwanyu ni kwega. Gwitũ gwĩ thayũ ngeithĩria Nyox wa Kata. Good morning. No mbura ĩrakĩrĩ nene. Mbura nĩ njega o tiga ĩragĩũka na maũndũ ma gũtũmakia. Yes. Ĩndĩ Ngai nĩ egũtũiguĩra tha. No ũndũ rĩ nĩ wega gwĩ criticize. Kenyans yaga matire shughuli muno na uhoro wa weather forecast from us ithuĩ nyũmba cia mohoro tene nĩ kwari na weather forecast thĩinĩ wa media house. Yes.
ona nyokabi ni arathomaga riku ici ndie kana ndaroraga kamabu ka wetha nyokabi uyu Nyoka ni tukoretwo tugite na nginya magatheti ni marandikite ati we expect 2 days ya mbura igukorwo inene muno nyokabi no riu ri ndirauga atiriri in short onawe ukirorera news for example ngirorera news hakinye ona tuge iho weather yakinya ugacenjia uthia haria hatari tondu urenda uteti no riera riera nirio almost everything tondu akorwo ni murimi ni arenda kumenya uria guikaire yo rithi handu ta riu aciari mari ona kiagago ni ndireciria gwi kundu ciana ona itekuhota guthie tondu kungi njui ni ciunire mathina mangi ta macio ngwiciria no twagirirwo gucoka haria twari tugeciragia atiriri riera ona uguo muraiga uhoro wa andu guthiaga magiteaga gikori tugeciria rucio no utege giko kiu na we ume guku tauni uthie gicagi mai macio rucio magakua mundu wanyu nayo thirikari ya kaunti ya Nairobi approval icio ciothe ihetukagio cia nyumba irakwo kuria mai mageragera ri rucio rui rugagiuka rugere haria rwoi atiri undu ungi riu reke turore ngatheti citu na njira nguhi ni ndeto cia kihakumu muthenya wa Jumamothi page 1 ya ngatheti ya Taifa Leo irauga atia ni siasa ya kifua ni uhoro wa gutuika ati riu thirikari ni rahuthira githuri na honge cio giteri hari gukorwo magitengerania na andu aria maregana na uria thirikari irauga ta riu murugamiriri kana muteithiriria murangeri wa mundu gwitwo James Orengo oro ndumwe na abitha angi anana ni kuratuika ati ni maikirio ngono kumugiriria gutuika ati we ni akorwo agithie na mbere na gutwarithia maundu make ma uteti ni tondu we riu ekuria mwena wa mundu ugwitwo Sifuna ona atongoria angi gwata aria mari mwena wa Rigathi ni marekuria hatikaini thutha wa gutuika ati magithie kuria kanitha-ini mwena wa Meru kanitha wa Kaga Methodist ona ni marekorire thina-ini na riu ni kuratuika ati ni kuonekete uhoro wa uguthiri moru wa hinya na uhoro wa honge cia thirikari hari gukiria na kugiria micemanio ire ragithie na mbere ya uteti gwata andu aria mari mungethaniro wa thirikari cikatathi-ini kambe tugucikora magatheti-ini maya mangi ni undu wa mathake twambe tuingire katathi-ini ga kenda mzee azima pasta kwa kuzoea kutumia neno kuwatapeli waumini mundurume umwe ni arahoreririe kana arakiria muhunjia wao tondu akoragwo agithoma tucigo thiini wa Biblia na agakorwo akimatunya indo ciao tariu he handu arathomire kauga atiriri teithagiai ndungata cia Ngai na kindu cingiria na ndarenda kuria ati ngima arenda awakinya mucii agathinjirwo nguku akinyirwo mucii agathinjirwo kagondu mundu ucio aramwira atiriri ongikira kagondu ka mugithini na kagoku ka muthini getha tugathi tutikwenda guthi iguru ne tuikare guku wethi wira mutumia waku aguthinjire nguku alia mpenziwe anamkaushia starehe kabisa mutumia umwe nake ni anegenete ni tondu muthuri wake we ni athiaga out kana athiaga gukena na guku nja ni athiaga ni haicaga ndege o weekend agathie gwikenia ati nowe mutumia wake ri ndari hindi orona imwe agithie nja kunywa kahwa na mundu agakiuria atiriri gakwihanda na wa mugongo arauga nake tikirio athiage out ni tondu muthuri wake ni athiaga out tit for tat is a fair game tuthie turore cia onjoria haya fegi ni investment bank ya dora maigagirira itagwo Faida Investment Bank twaneta andu ao guku ari mundu itagwo Bob Karina na marerikana ni megukorwo makiinukira ciringi bilioni 1.16 ino arita percentage ya 1% iria mekuheo ni makintoru ni marendirie shares cia kambuni ya Kenya Pipeline ati mareretwo target irari ciringi bilioni 106 no a Kenya maragurire ciringi bilioni 112 uguo bengi ino ni kuheo ciringi bilioni 1.16 IPO yakorirwo ina andu aingi muno magikinyia gicunji kia 105 turuma mugwanja magikinya ciringi bilioni 112 riu wendia ona uguri wa share ino ya kindu gigwitwo Kenya Pipeline negitumite bengi ino igitwo Faida Investment Bank ikorwo igikinyukia ikinya na njira njega cikaratathi-ini kau ka mbere ndaigathe ngatheti iyo na ndakora muhia ari na ngatheti iriku twe ngatheti ya The Daily Nation na uhoro uria uhetwo ritu karatathi-ini ka mbere ni uhoro wigie
mukana waheanĩtwo nĩ mũthũrimi wa mathabu wĩtagwo Nancy Gathũngũ kũrĩ mwaka-inĩ wa 2024 nĩ akoretwo aruta riboti ĩrĩa yakoretwo ĩkĩonania kũrĩ na mathenya maingĩ na omoshu harĩ meharĩria ma kũhũrana na mogwati marĩa mangĩkorwo makiuma bũrũri na thutha kumana na mbura nene. Ona mĩkana ĩraheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũkiuga nĩ gũgũkorwo kũrĩ na mbura nene na kũrĩ na icigo imwe cingĩkorwo ikĩhobanĩrio nĩ mũiyũro nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mahingĩirwo matũ na matiaiguĩkire. Na rĩrĩ riboti ya Nancy wa Gathũngũ ĩthiĩte na mbere kũngania rũkũngũ wabici-inĩ mĩaka ĩrĩ thutha-inĩ ũgwati nĩ ũrakorire bũrũri. Karatathi-inĩ gaka ka mbere ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation tũrerwo kũrĩ na andũ makĩria ma 42 marĩkĩtie gũkua kumana na thĩna wa mũiyũro ũgĩikia maitho. Karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ ũgũkora itũra rĩtagwo Konyango kũrĩa mwena wa Homa Bay na nĩ kũmwe gwa kũrĩa andũ makĩria ma 300 marĩkĩtie kwagithio wĩikaro nĩ kĩguũ kĩa mbura nene harĩ na nyũmba ĩmwe haha ĩrigicĩirio nĩ maĩ ĩhana kũrĩa gwĩtagwo Migingo na ciana irakĩranĩria rũĩ-inĩ ũgwati-inĩ mũnene. No karatathi-inĩ gaka ka mbere harĩ na mbica ĩngĩ ya andũ 6 amwe arĩa marĩkĩtie gũkua kumana na thĩna wa mũiyũro. Mbica mbere nĩ ya mũndũ ũretwo Geoffrey Rono, harĩ na ya ũngĩ ũretwo Martin Amani, harĩ na Rain Taji, harĩ na Philippo Mondi, Alex Njoki hamwe na Rose Akumran. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana hamwe na karatathi ga gatano ka ngathĩti ya The Daily Nation. Na ndathi karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ikuũ iria ikoretwo ciandĩkithĩtio. Tũrerwo njũĩ nyingĩ nĩ irakorirwo ikĩrĩkia kuna na thengia ya andũ kũrĩ na nyũmba iratheririo nĩ kĩguũ, mahiũ marakua, oro hamwe na nginyagia mĩmera onayo ĩrakorwo ĩrĩkĩtie gũkuo nĩ mũiyũro wa kĩguũ kĩa mbura nene, na mũno ĩreurire mũthenya wa gatano hamwe na mũthenya wa Jumamothi na mũno gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Honge cia kũhũrana na mogwati na cia ũhonokania iroiga kũrĩ na bamĩrĩ imwe rĩu ciethete mwĩgitio mathukuru-inĩ, angĩ marĩ kũrĩa makanitha-inĩ na angĩ marĩ kambĩ-inĩ cia ihinda. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũroiga mbura ĩno nene nĩ ĩrakoretwo ĩkĩrathwo na nĩ ĩcũngĩrĩire ona tĩri gũkorwo rĩkĩtie kũgunya, ũguo matũra-inĩ maingĩ mbura ya kiuro na ya gĩkĩro kĩnini nĩ kũrakorwo gũkĩrĩ na thĩna wa mũiyũro. Ta rĩu gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, matũra ma Embakasi, Kĩbĩra, Makandara, Kamũkũnji, kũrĩa mwena wa Roysambu, Westlands, Dagoretti hamwe na Kasarani nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrathĩtwo mbura no ĩgũkorwo ĩkĩrĩ nene. Kũrĩa Kiambu, matũra-inĩ ma Gatũndũ, Thĩka, Juja, Rũirũ, Limuru, Gĩkũyũ, Kabete hamwe na Gĩthũngũri na nginyagia mwena wa Machakos, Kathiani na kũrĩa mwena wa Matunguru na nginyagia Yata nĩ kũmwe gwa kũrĩa mbura nenehete na matũra maingĩ makahutio nĩ mbura nene. Ta rĩu kũrĩa mwena wa barabara ya Machakos gũthiĩ Wote na Makĩndũ, barabara ya bypass ndĩrathiĩkaga mũthenya wa ira thutha wa mbura gũkorwo yurĩte na njĩra nene. Kũrerwo kũu kũrĩ na atumia erĩ marĩ thibitarĩ-inĩ thutha wa nyũmba ĩrĩa maraikaraga gũkorwo ĩramomokire kumana na mbura ĩyo. Nakuo mwena wa Makueni, maabitha rũhonge rwa kũhũrana na mogwati magĩtongorio nĩ James Musyoki maroiga nĩ marĩkĩtie gũtũma andũ arĩa marateithĩrĩria arĩa makoretwo mahutĩtio nĩ kĩguũ. Rift Valley ya rũgongo nakuo kĩguũ nĩ kĩrakorirwo gĩkĩeheria mabamĩrĩ makũmi maingĩ kuma kũrĩa makoragwo magĩikara, oro hamwe na irio mĩgũnda-inĩ irakorwo igĩthererio thutha wa njũĩ imwe gũkorwo irĩkĩtie kuna. West Pokot nĩ kũngĩ thĩna wa mbura ũkoretwo ũrĩ mũnene, ona nginyagia kũrĩa mwena wa Baringo kũrĩ na arĩmi aingĩ kũrĩa maratara hathara thutha wa rũĩ rwa Pakera ona ruo rũkorwo rĩrĩkĩtie kuna. Karatathi ga gatatũ nĩguo nyoka bia tũtware karatathi-inĩ ga kana na ga gatano. Ndakora waziri wa maũndũ megiĩ ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku aroiga kũrĩ na andũ makĩria ma 50,000 rĩu matarĩ na mĩciĩ yao kumana na mũiyũro wa mbura ĩyo. Nĩ ararĩtie arĩ kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi kana gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa kwa NYS akĩruta mĩbango ĩgiĩ ũrĩa andũ acio megũteithĩrĩrio nĩ andũ arũme 21 gũkũ Nairobi gũkuĩte andũ 26 na hamwe nao kũrĩ na arũme 3, atumia 3, oro hamwe na kũrĩ ona ciana irĩkĩtie gũkorwo ikuĩte kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Kũrĩ na andũ 10
irathiro ria bururi kuri na andu makwite nginyagia kuria mwena wa Rift Valley na county ya Homa Bay gukandikithio ikuo 4 na gikuo kimwe kuria county ya Homa Bay. Ithabu riu riothe riekwo kurerikana ni andu 42 marikitie gukorwo makwite. Kuri na ngari 172 nacio irakuirwo ni mai na muno guku mucii munene wa Nairobi. Kungi thina uyu hutitie ni kuria mwena wa Migori, Taita Taveta, Narok hamwe na county-ini ya Samburu, na thirikari ni rakiambiriirie gukiheana uteithio wa irio. Ndakora kundu kumwe kuri na mahiu makiria ma ng'ombe kana mburi 607 irikitie gukua, na muno guku mucii wa Nairobi kuri na ngurwe 240 na ikuite, oro hamwe na nginyagia nguku matura-ini ma Kasarani hamwe na kungi. Na ciha karatathi-ini gaka ga gatatu, ona wathie karatathi-ini gaka na Nyokabi ni ugwikora riu icio ciregerikana cia riboti yo imire, no gutire mundu watindaneire nayo. Ona rugano ruru gitwekeo kirauga korwo ni turetikirite gukorwo twibangite thutha wa ruhonge rwa urathi wa riera gukorwo rurutite ati ni kuri na mbura ikura, mbura nene muno ni tungirakorirwo tuete makinya na tugitire mioyo. Kuratwika ati thirikari uhoro wayo ya kwibanga nigetha korwa na ugwati mangi ukagwata uhoro wigimaine na kuguo ni turakorirwo tukigwa. Ona thegia wa gukorwo na riboti yo watariria yarekereirio ni Auditor General mundu gwitwo Nancy Gathungu. Riu kuratwika ati korwo riboti ino iria yakorirwo nginya kineanwo bunge ni yakorirwo igikirirwo, ithue tuoe makinya maria mabatarite ni tungirahotete kugitira mioyo, uhoro wa miturire, biashara, oro udumwe na maundu ta mabarabara maitu na honge ingi na manyumba. Kuratwika riu ati thutha wa Gathungu gukorwo aneanite ndereti ino kana riboti ino, ithue makinya gutiri undu mekire, no riboti ikoretwo ikigia rukungu. Na riu thutha wa miaka 3 kuma hindi yarekereirio ni turekorire ugwati-ini ungi uria riu ucungireire Kenya gutigwo igicakaya. Riu ni kuragitwika ati Ruku CS nyake ni arakorwo agitariria otoguo muya auga ati andu 42 ni mararikirie gukua, no tathikiriria kuri tariki 3 ruhonge rwa urathi wa riera ni rwakorwo rukiuga atiriri ithue ta bururi wa Kenya ni twagirwo gukorwo tugithemana muno na twihuge, ni tondu gatagati wa tariki 3 mweri uyu tukiri na tariki 9 ni gugukorwo na mbura nene muno iria igukorwo ikiura. No na thegia wa gukorwo gutwero toria muya korwo uga ati ithue tutirumagirira gwata uhoro wa urathi wa riera, ithue ona twatigeire arimi nio makoragwo makiuria kuraura ri nigetha amahande. Ici cia katathi-ini agakana na mbica yake muno ya muthuri ogwetwo Kimani Rongo ni muruti wira thiini wa garage imwe kuria mwena wa Ngorogoni kuria kuihurite indo cia mamilioni ma mbeca kuria iranangikire ni kurumirira mbura iria irakorirwo ikiura muthenya wa Friday. Cia katathi kaka kumoka mbere nginya katathi-ini kana no erugano ndakora hakianda oru nini rwandikitwo ni gukua ndirakua mundu umwe urakuagwo ni kiguo gukaya. Riu kuratwika ati ria mbura yambiririe muthenya wa Friday andu monete tari o mutugo ekura ikie, andu maingire ngari-ini ciao mainuke, aria angi maingire matatu-ini ciao, angi mathie maguru. No na kuria uguo andu aria othe marahutirio ni mutino uyu, andu ao ni marageria gutariria uria muthenya wambiririo ta muthenya wa mwanya kana wa kawaida, no ugatwika ati ria gwatukire andu amwe matiahotire gukorwo magikinya micii kwao. Kwina mundu retwo Beatrice Tuju uratwika ati ni nyina wa twana tuna na atwikire ati aumire mucii gwake arutaga wira kuria Ngorogoni barabara-ini ya Kirinyaga Road. Kuratwika kuringana na andu ake a nyumba, kuratwika ati Lilian Akinyi kurerekana we akoretwo makiaranirio kuma riria mbura iyo yaririe nginya riria gwakinyire handu Beatrice agitwika ndaranyitikana na agicoka gutwika ati nianirirwo ni agite. Kuratwika kuringana ria mararirie marauga gati tuthiete nginya micii ya kuiga aria akuo guku Nairobi, no tutire turona mwiri wake. Riu ni maratariria uria kuratwika ati we ni akorirwo agikaya andu mamuteithie thutha wake gukorwo amonie ni marahobanirio ni kiguo. Ni cia ng'ano cia kieha na ruo rwa andu a nyumba magicakaya endwa waria marakwirire mutino wa mai. Ni tondu woria mathaa maikaire, reke tuhiuke mwe kwemwe nginya kuria page ya Gatuni muthenya wa muthi tondu mathaa ni makorwo magithiririkira. Ndathie kuria gugwitwo mucii munene wa Nairobi Kenya, guku kwina mbura yurite na njira nene muno, ngari igatwarwo ni mai, andu magakuona magakorwo aingi ao ni gwetha maretha uteithio na o magethaga uteithio ri hari na ndege ya mbere ya hituka makiugaga Ruto ni tutam
no muingiri woete moko na iguru ureciria helicopter ici cioka kumateithia ri cioka kumateithiriria haya o mahorerete ri na me handu tondu ona ngari ungirora matatu haha ihoire mai na ne hahituke ngiri unayo ya mung'ethaniro nao marathi makiinaga Ruto ni one term niguo mandikite haha riu ri andu ha guteithia andu ni campaign mareka cia mwaka wa 2027 kiumia giki kana weekend ne gukorwo na maundu mega ni tondu niguo ni weekend ya safari rari andu othe merekeire kuria mwena wa Naivasha kuma tariki 12 guthii uguo nginya mweri 14 andu othe megukorwo Naivasha gindu gitagwo Safari Rally na njira nguhi muno ngatheti ya The Standard reketwe kiugete impunity wendia wa bururi ni tondu wa mbeca riu kuratwikate riria ngai cia bara gwata kuria mwena wa Sudan Algoni Hamdan Musa gatwikate ni akorirwa kinengererwo passport ya bururi wa Kenya kuri mwaka wa 2024 mweri wa kanana riria kuratwikate Julius Bitok nwe ware mwandiki mukaru thiini wa Ministry ya Immigration nake mundu gwitwo Evelyn Cheruget ni ari Director General riu kuratwika atiriri matua maya matari na wigiririki ni matumite ona ithue bururi witu wa Kenya tuoneke turi andu matekwenda bururi witu wa Kenya ni tondu riri ungitwika wina passport ati ni kindu kimwe gia gutiika na gia kuonania mundu na wa bururi ucio no na gutwika ati riu uhoro wo heani wa passport na ifadi ni wekirirwo nganja nene muno ginya ugatwika ati twaya gwikora ona ithue andu aria tukoretwo tukihe ifadi maregetwo ginya ni mabururi ta America twikore thina-ini taru kuratwika atiriri kwina andu kuma bururi-ini wa Sudan 13 aria marakuruhanio na gikundi kioregani kia RSF aria maheirwo passport cia bururi wa Kenya gatagate wa mwaka wa 2024 na 2025 weciria no acio ugacoka kamaka ni tondu ni kuri na raia a kuria bururi wa Shumari aria makurwo makiheo ifade mari 60 mari mwaka wa 2023 na 2025 ni ukoro witu wa bururi wa Kenya giconoko kinene tukiendia bururi ni tondu wokoroku wa mbeca tondu uria mugambo igana na mathaa ma mohoro ma Inoro rucini tugukinyia magatheti hau ari thaa imwe itigaritie ndagika 8 mugambo wa murimi kamomile ni mumera mwega muno ukihanda thoko irare njira kuma ciringi 1,000 a kilo nginya around 1,500 Uraigua kindu 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria ta 1,100 o muthenya nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ungia gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthingu wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi muthe njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na fase G article 61 ya gatiba ya Kenya ino ni county ya Nyeri murimi umuthe ndi guku Embarigo na Embarigo ikieni guku ni hakuhi na itura ria Watuka guku nikuo twina murimi na murimi uyu arimaga mburi na ni mburi cia iria ni wega twakinya ta haha ngagutuma thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 niguo wone uria arimi mararima na hau hangi no woe ikinya njitagwo gicunjo ithathu gwitu ni Nyeri Kieni West undu witagwo Watuka Gataragwa Ward ndithagia mburi cia iria ndithagia mithemba iri ndina mburi ya Sanen na mburi ya Alpine gicunjo wa ithathi arimaga mburi cia iria mithemba iri Sanen na Alpine gicunjo wa ithathi taringithania mburi ici mburi ya Sanen ti nene mwiri muno ni mburi nyingi mwiri no mwena wa production ya iria ri niyo ko iri iguru muno mwena wa kuruta iria nayo mburi nayo ya Alpine niko iri dual purpose ni nenehaga muno mwiri na ni koragwo ina iria
na nä rä nyama. Waringithania ciarä thä inä wa market rä, å ngä korwo nä å kwendaga mbũri ya gå thiä kwendia gå thä nja rä, kana no kwendaga mbũri ya kå rä a rä, mwena wa Alpine nä ya gå teithia, naguo mwena wa Sanen nä wona iria rä a kå igana. Igua haha nä hä ndä twendagia iria kä andå maraumä te kå rä a Sangare maragå raga iria ritå, na nä ndä rahotaga kwendia lita 40 nginya lita 50 per day, rä a tå ragå ragä na ciringi 100. Ũgakora o mũico wa mweri nĩ ũraheo ngiri ciaku 100 rĩa mbeca. Andũ acio arĩa maragũragũrire ũguo thikũ nini rĩ, nĩ maracokire marathiĩ, tondũ arĩmi amwe nĩ magire gũtuĩka ehokeku wĩra-inĩ witũ, magĩtukania iria rĩa mbũri na rĩa ng'ombe. Andũ acio a Sangare makĩremwo nĩ kũgũra iria rĩu, makiuga matingĩamba kũrĩoya rĩngĩ nginya magĩe na macini cikũhota gũ-test iria rĩa ng'ombe na rĩa mbũri wega, nĩgetha rĩige kando, nĩgetha makĩgũra makarĩmenya wega. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, nĩ ndĩracenjirie wĩra wa iria rĩa mbũri, rĩu ndĩrendirwo na kĩndũ gĩtagwo breeding. Ũyũ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ maragũragĩrwo iria, no na arĩmi arĩa mona iria rĩa mbũri rĩna mbeca nĩ matukanirie na rĩa ng'ombe, nayo kambuni ĩrĩa yamagũragĩra ĩkĩũra. Gĩcũnjũ wa Ithathi, tacokera haha. Nĩ hĩndĩ twendagia iria andũ maraumĩte kũrĩa Sangare maragũraga iria ritũ, na nĩ ndĩrahotaga kwendia lita 40 nginya lita 50 per day, rĩrĩa tũragũragĩrwo na ciringi 100. Ũgakora o mũico wa mweri nĩ ũraheo ngiri ciaku 100 rĩa mbeca. Andũ acio arĩa maragũragũrire ũguo thikũ nini rĩ, nĩ maracokire marathiĩ, tondũ arĩmi amwe nĩ magire gũtuĩka ehokeku wĩra-inĩ witũ, magĩtukania iria rĩa mbũri na rĩa ng'ombe. Andũ acio a Sangare makĩremwo nĩ kũgũra iria rĩu, makiuga matingĩamba kũrĩoya rĩngĩ nginya magĩe na macini cikũhota gũ-test iria rĩa ng'ombe na rĩa mbũri wega, nĩgetha rĩige kando, nĩgetha makĩgũra makarĩmenya wega. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, nĩ ndĩracenjirie wĩra wa iria rĩa mbũri, rĩu ndĩrendirwo na kĩndũ gĩtagwo breeding. Gĩcũnjũ wa Ithathi, breeding kana gũciarithania kwa mbũri ici gũthiaga atĩa? Breeding gũciarithagia mbũri citũ, tũgaciarithĩria andũ arĩa makũhota kũgũra makona iria rĩa kũnyua, na arĩa makũhota gũthiĩ gũcirĩithia na wariĩ mũingĩ nĩ tũmaciarithagĩria mbũri icio, tũkamabreedĩra mangiuga mangĩenda kũbreedĩrwo kĩwango kĩrĩkũ kĩa mbũri ya Sanen kana mbũri ya Alpine. Nĩ tũrĩ andũ metagwo DGK. Andũ acio tũkorwo tũrĩ organized group iria tũkorwo tũrĩ Embaringo Help Group. Members acio tũcenjagia thenge itũ o mwaka, kana thutha wa mwaka ũmwe na nuthu nĩ tũcenjagĩrio thenge nĩ andũ a DGK, na rotation o ũrĩa ĩthiaga magĩtwĩkagĩra rotation matũrĩhagia ciringi 4,000 gũtwĩkĩra rotation. Nayo Sanen nayo nĩ tũhotaga gũteithĩrĩrio nĩ andũ a Karo, makageria gũtwethera kũrĩa tũngĩruta Sanen njega na ĩrĩa ĩra produce iria wega, rĩrĩa mekĩte research nĩ ĩrahota gũkinyia kuma lita 6 nginya lita 8 pande. Tũciheaga ndume September igaciara February, harĩa cikoraga rĩu kwĩna karugarĩ kega, nĩgetha tũrĩ tũu twitũ tũkahota gũtũfeed wega. Tũma hau tũgacoka tũgatũ-separate na nyina, tũgatuongithia maita merĩ kana matatũ mũthenya. Rĩu kumania na hau tũgacoka tũgatũiga tũrĩ kando, tũgatũhe irio kando. Tũthenge na tũcigaga kando nĩ ũndũ wa andũ arĩa makwenda nĩ ũndũ wa kũbreed. Ciana na mĩeri 3 nĩ tũciheragĩria manyina, kana tũgacitiga gũciongithia, tũgacirehereria iria kana irio iria cingĩtũma cituĩke atĩ nĩ iratũma cigĩe na mathĩna kana digestion, tũgaciga kando. Rĩu igakũra rĩu kumania na hau, rĩu tũgaseparate ndume ya thenge. Ndume ya thenge ĩna mĩeri ĩkinya mĩeri 6-7 nĩ ĩkoragwo ĩgĩcabu, na koburi karĩa kangĩcabwo nako karĩ kanini nĩ gathũkaga na gakaga kũneneha ũrĩa mũrĩmi angĩkenda ĩrute iria wega. Tũgeragia gũcabu mbũri itũ na mĩeri 9 nginya mwaka. Gĩcũnjũ wa Ithathi, mbũri rĩ mwendagia kũ? Twendagia lokalĩ, arĩmi arĩa mokaga na nja kuma Kiambu, Murang'a, Naikuru, othe moka through Naivasha kwa Karo nĩo mamatũmaga gũkũ, kwa Alpine magatũmwo nĩ andũ a DGK, nao a Sanen matũmagwo nĩ andũ a Karo. Na mũndũ angĩkĩenda mbũri icio nĩ okaga na tũkakĩmwenderia, akorwo nĩ akwenda gũthiĩ kũbreed, akorwo nĩ akwenda ndume, akorwo nĩ ya iria, ũguo. Gĩcũnjũ wa Ithathi, ringithania ũrĩmi wa mbũri na wa ng'ombe. Ndingĩ-compare mbũri na ng'ombe tondũ ng'ombe nĩ very costly kũmĩiga, ona kũmĩrĩithia nĩ kũritũ mũno kũrĩithia ng'ombe. No mbũri no ũhote kũmĩrĩithia na maica ona ũtarĩ na irio nyingĩ cia mbũri, tondũ ũkĩrĩithia ng'ombe ĩmwe yagĩrĩire kũrĩithia mbũri 15. Ũngĩendia ng'ombe ya 100,000 ũkona mbũri 15 iciara o mwaka, mbeca iria ikũheaga itingĩiganana na cia ng'ombe. Sanen thaa ici tũramĩendia 60,000 na Alpine nayo tũramĩendia 45,000. Sanen ndĩna mbũri 80 na Alpine ndĩna mbũri 40. Gĩcũnjũ wa Ithathi, nĩ kũrĩ andũ maugaga mbũri nĩ irĩ mathĩna maingĩ na mũno ma mĩrimũ, ĩno mũgitagĩra atĩa? Mbũri nĩ tũthecithagia vaccine. Ũngĩthecithia mbũri vaccine gũtirĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩkoragwo ĩrĩ ho. Ũmboro tũige tũri kũndũ gũtheru, kũndũ takũhutania na termination ya gĩkondo tũngĩharwo kana twĩke atĩa. Warĩkia gũtheria kũrĩa iraikara nĩ ũguo, gũtirĩ mathĩna maingĩ.
mbũri no vaccine tũthecaga yo mwaka rita rimwe. Nĩ wega kuga atĩ rĩrĩa gũtua gwakĩra mbũri nĩ wega wake na ũgĩ. Mbũri nacio citũ inacio nĩ tũciakĩire ũndũ raised igũrũ hanini kuma fiti 2.5 kana fiti 3 nĩ ũndũ wa kũhota gũcontrol kĩndũ gĩtagwo parasite ta thua nĩ tũcihera nĩgetha cihote akonta ũrĩ horo wa ũtheru. Mbũri ĩyo yamĩa bibi ciao ikagwa thĩ ũndũ mbũri ĩtakũgĩa na gĩko nyene kana rĩrĩa kwaura ĩkaheha mũno tondũ nakuo nĩ kũheha kũrĩ hĩndĩ kuraga gũkaheha kana gũgaconjora kana cio nyene rĩrĩa irathuma gũgaconjora nĩ tũciakagĩra handũ igũrũ. Wa kerĩ nĩ ũndũ wa security na nginya parasite atĩ ciathuguma kũndũ kona thua kana wone gĩko kĩratukana na mbũri icio. Niĩ hau ndikuongerera no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa gĩcũnjũ wa ithathi njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makunda matatũ. Ũyũ arĩ mũthĩgi wa ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo heanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa mbũri cia iria ona to gũkũ Embaringo Kieni no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Nyamba ya gĩcũnjũ wa ithathi nĩ ndamĩtiga hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo ngĩenda kĩrĩra makĩria no ũkorwo ũkĩmũkinyĩra ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Embaringo nĩ Kieni Nyĩrĩ njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi tutikarore mwena ũmwe tondu mugunda niguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mugunda. Mugunda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru oga haraki bitiruti ndotaicio. Nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina arĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thirikari ya Nairobi ĩrĩ kũrutwo mahĩtia kumana na hathara ya mũiyũro ĩrĩa ĩrehete ikuũ nyingĩ gũkũ mũciĩ mũnene. Kenya nĩ maratetia wĩitangi wa mbeca thingira-inĩ wa iregi na ũrĩa mahũthĩro maguo rĩu merekeire gũkĩria ma White House thingira wa iregi wa Amerika. Na mbeũ njĩthĩ makinya 30 kuma kũrĩa Gatũndũ Kiambu nĩ matũmĩtwo harĩa mbara ĩcaceire gatagatĩ ka Russia na Ukraine. Fertilizer iria irarehwo thĩinĩ wa Kenya na indo iria mũrĩmi arahũthĩra ũndũ-inĩ wa ũrĩmi citigakorwo hihi cikiagĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũhũthĩri wa indo icio. Niĩ ndacokire kuona mwana ũcio mbica-inĩ ena uniform cia thigari na mũcinga na mwana ũyũ ndarĩ ahutia mũcinga ndoĩ mũcinga nĩ kuga atĩ rĩu ona nĩ tũrakĩrigwo kana aragĩtwara andũ matoĩ mbara na ti thigari ciana cia kuma na gĩcagi. Warora Amerika ũrĩa mekaga maũndũ mao, warora mabũrũri ma Europe na Ngeretha na kũrĩa kũngĩ ũkona Kenya turekira kiratu kinene gutukira na tutikinyite hau. Waigua makiwa mongererwo mbia muno ri nĩ mbia cia campaign cia tene o rĩrĩa tũĩ gĩthurano kĩrĩ o haraya. Rĩu mbia icio nĩcio mareta andũ State House makamahaka nacio. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩrĩa thaa ĩmwe rũcinĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ mũrĩkĩtwo na njĩra nene kumana na hathara ya ikuũ iria iracũngĩrĩirwo nĩ mũiyũro wa kĩguũ kĩa mbura nene. Gũkinyagia rĩu nĩ andũ 27 mandĩkithĩtio gũkorwo moragĩtwo nĩ mbura ĩyo ĩrĩa yoirire mũthenya wa gatano ga kiumia gĩthiru, na mĩĩrĩ ya acio ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya City kũrĩa bamĩrĩ ciao
ikoretwo ikigomano kuma muthenya ucio ikigeria gukũrana mĩĩrĩ ya endwa ao. Atongoria thure haria nĩ hamwe na seneta wa muciĩ munene Edwin Sifuna maroiga thirikari ya Governor Johnson Sakaja nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana na kũhetũkia marũa ma mĩako ya nyũmba imwe iria ciakĩtwo njĩra-inĩ cia maĩ na gũcũngĩrĩra thĩna ũyũ wa mũiyũro. No Sakaja akĩaria na nyũmba itũ ya mohoro hwaĩ nĩ areteteire akiuga mbeca iria thirikari yake yamũkagĩra itingĩigana gũtangĩkĩra mogwati macio. Mwandĩki Jathani Kamau agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Thirikari ya Governor Sakaja nĩ yokĩrĩirwo na njĩra nene kuma na mũiyũro wa maĩ ũrĩa umanire na mbura nene ĩrĩa yaurire mũthĩ wa kana kiumia kĩhĩtũku kũrĩa andũ 27 makuire gũkũ Nairobi na gũcũngĩrĩra wanangĩki mũnene wa indo. Kũigana kwa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko hamwe na gwako kwa nyũmba hakuhĩ na njũĩ gũgĩkuruhanio na thĩna ũyũ. Utapewa mtu second time mtu afanyi kazi. Jiji ya Nairobi imeharibika zaidi. Watu wanakufa na mafuriko tangu lini. Magorofa ndizi wanakubalisha zifanye nini? Pande na magorofa zikipanda ndio watu wanakuwa wengi. Na siweji ni ile ile. Kwa hiyo huwezi toshea wale watu. Mũmbunge wa icigo ya Kasarani Ronald Karauri augĩte thĩna ũyũ ũronania ithenya rĩa ũtongoria gũkũ Nairobi. Hapo kuna shida ya uongozi. Hatuwezi kuwa na zile shida tulikuwa nazo kutoka kitambo, tuko nazo mpaka leo. Kila wakati kukinyesha watu wanakufa. Watu hawawezi kupitia kwa mabarabara. Tuanze kuchagua viongozi wanajua kufanya ile kazi wamepewa. Onake seneta wa Nairobi Edwin Sifuna hamwe na mũmbunge wa Embakasi East niwe Babu Owino nĩmokire ũtongoria wa kaunti ya Nairobi rungu rwa Governor Sakaja. We want to be told who are the professionals who are responsible for the failure that have ensured that Nairobi has no drainage. Hii flooding inafanyika kule Nairobi ni poor leadership, ni uongozi isiyo bora. No mwena wake Sakaja gũte mathĩna marĩa maragũmĩra Nairobi makoretwo makĩyũmbanĩrĩra kwa ihinda iraya na rĩu kũrabatarĩkana kĩgĩna kĩnene gwethera kĩhonia thĩna ũyũ wa mũiyũro wa maĩ. Augĩte ngirimiti ya mũigana wa ciringi bilioni 40 gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari ya Nairobi nĩ kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna maya. Sakaja nĩ acokete karuta mũkana wa kũmomora nyũmba iria ciakĩtwo ndere-inĩ kana njĩra-inĩ cia maĩ. We must sit with those developers and say, look, something's got to give. It's a problem of our own making. A lot of what blocks the drainage, and we've tried, we've hired 4,500 Green Army who are out there and clogging every single day, but who dumps in those drains? Those difficult decisions must be made, and we must do those things. And see, now we have the framework through the cooperation to actually get these things done. Yeah, I'll do it. I have to do it. I have no choice. Geri Fortara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetagwo Javan Kamau. Nyongerera ya bajeti ĩrĩa yendekithĩtio nĩ thingira wa iregi rĩu nĩ ĩtuthũrĩte ciũria nyingĩ gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri kũringana na mendekithia macio. Thingira wa iregi rĩu ũrenda gũkinyia ciringi bilioni 17 harĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa kĩgĩna wa 2026-2027 na ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo rĩu ĩkĩhutia ciringi bilioni 20 gũkinyagia mwaka-inĩ wa 2030. Na harĩ mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna gĩikaro kĩu kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ nyũmba kana gĩkoragwo kĩrĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri nĩ gĩkĩrũkĩtie mahũthĩro makĩo na hakuhĩ ciringi bilioni 2 na milioni 700 mĩeri 5 ona mbere ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna kũinama. Na nĩ ciũria ciumĩrĩtie cia wĩitangi thutha wa ũhoro kuonania makĩria ma ciringi milioni 43 nĩcio ihũthagĩrwo o mũthenya. Matũũra-inĩ ha Kenya moigĩte ikinya rĩa thingira wa iregi gũkĩrũkia mahũthĩro maguo gũtarĩ bajeti hĩtũkie nĩ kĩonereria kĩa wĩitangi kuona mbeca icio ingĩrahũthĩka harĩ gũtangĩkĩra mogwati ta marĩa magũmĩire bũrũri mahinda-inĩ maya ma mũiyũro wa kĩguũ. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026 thingira wa iregi wathukĩirwo bajeti ya ciringi bilioni 8 ĩndĩ mĩeri 5 mbere ya mwaka wa kĩgĩna gũtirihwo. Thingira wa iregi nĩ wahũthĩrĩte bajeti yothe na gwĩtia nyongerera ya kĩgĩna makĩria. Thingira wa iregi ũhoete nyongerera wa ciringi bilioni 8.2 ũndũ ũrĩa ũgũtiga thingira wa iregi ũhũthĩrĩte ciringi bilioni 17 mũthia-inĩ wa mwaka wa kĩgĩna ũrĩa ũratirihwo mweri-inĩ wa gatandatũ. We have not actually even attained that what was our requirement, leave alone surpassing. Our requirement was 18 billion. Mũtabarĩri wa mĩhang'o thingira-inĩ wa iregi Kato Ole Metito augĩte kĩgĩna kĩrĩa thingira wa iregi ũthukagĩrwo nĩ kĩnini makĩria na koguo no nginya kĩongererwo nĩguo gũkinyanĩria mahũthĩro maguo. Even in the coming financial year, our projection is 20, but we have just been given 11. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgwetetwo gũkorwo ũrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ na bajeti nene makĩria ya thingira wa iregi
iregi ugikira nginya bururi wa Amerika uria huthagira ciringi bilioni 10 mwaka. Ni kuri mabũrũri ta superpower ta Amerika na maria mangi. Riu ngirora budget ya mabũrũri mau ma state house yao no rore budget iria irakorwo guku Kenya urakiona ukamaka tondu warora Amerika uria mekaga maundu ma warora mabũrũri ma Europe na Ngeretha na kuria kungi ukona Kenya ni turekira kiratu kinene gutukira na tutikinyite hau. Waigua makiwa mongererwo mbia muno ri ne mbia cia campaign cia tene o riria tuwe githurano kirio haraya. Riu mbia icio nicio mareta ndo state house makamahaka nacio siasa cia tene na njira iria itagire. Kuna uici munene muno ona ngwiciria thiini wa Africa Kenya ni ithie na mbemwe aria maraitanga mbia na njira iria itagiriire. Akenya maugite uthiri muru wa kigena kia muingi niguo mucetie motungata maingi ma muingi kuona kigena kingi gikoretwo gikierekerio tabarira-ini citari cia kuguna muingi. Kindu kiria gitumakitie ni ati niona bururi nduikarite wega maundu maingi methi ona ugakora kwina muihoro wa mai mbia cia disaster citironeka no cia witangi kugura mandathi thiini wa state house ona gwitage ni matagireire 16 billion ici no kore finance yu egi cigakinya 30 na mukenya ni uromira yatiri mundu ungi uromira nie no ho president Ruto ageria kuigwira tha mukenya na Wanjiku augire mama mboga tondu okaniria kiuga ni mama mboga muigwire tha biu. Andu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Ciana itanyiheire 300 na irikitie kunyamario kuria mwena wa Nyeri taoni hari ihinda ria miaka iri mithiru nyingi ciacio ikihahamwo kimwiri. Uhoro uyu uheanitwo ni atongoria a makanitha aria marathaganirie mahoya ma mwanya kuhoera ciana kuria mwena wa Nyeri kurumirira kuongerereka gwa cieko cia kunyarirwo gwa ciana na ingi igacoka gutunyukithio mioyo yacio na njira ya unyamu. Mahoya maya marathaganirio kiharo-ini kia Huispas, atongoria makiuria muingi oro hamwe na aciari kuhuraga riboti hindi iria cieko icio ciahanika kwao micii-ini. Mwandiki Utheuri wa Mbogo ni aratariria itemi ria kukia cieko cia ciana nini kunyamario kimwiri na ingi kuragwo. Riu makanitha ni maikirio retna ria kunyita itemi ria kwariria niki kiratuma cieko ici ithie na mbere na kwambatira thiini wa kaunti ya Nyeri. Kete tondu ni tuonete maithori maria turirite ciana citu ikaripwo ciana citu ikoragwo igakorwo cina kiruo kingi thiini wa ngoro ciao ikarigwo ikurirana. Ni retna rikitio hindi ya mahoya ma kuhera ciana thiini wa kaunti ya Nyeri thutha cieko ici gukorwo ikihanika matũra-inĩ matiganite ma kaunti ino ukirikana ni gukoragwo na ingi inyamaragio na aciari magakira. Uyu ni Wambui wa ciana na mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge. Toma hau ni tugucoka tuthie macukuru-ini tuhote kwaraniria na ciana citu. Toma hau ni tuguthi matura-ini nigetha tuonie ciana citu na aciari aitu makorwo arata a mbere a rurira rwitu. Tukwenda turegane na undu uyu na tuge ati wahanika no nginya tuigue no wakinyira mawabici no wakinyira anduki a magatheti na heani ya mohoro nigetha uhoro uyu uthie tunua-ini twitu ithuothe matura-ini. Kiumia giki kingi twerekeire ni tukugia na mucemanio wa arume thiini wa wodi ya Kamakwa o tukigeria kuongerera ndereti ino. Mutungatiri wa kanitha wa Nairobi Bishop Paul Wanjohi akiuga thina munene uria ukoretwo gicungiriria ciana ici kunyamario ni uhuthiri wa dawa cia kurebia na unyui wa njohi o hamwe na mathomo mogomu. Wagima niki kimathinagia niguo magathumbure ciana. Wa mbere ni dawa, njohi, andu kwirekereria, andu kurega Ngai na morutani mahitanu na maundu macio tugukite gukania niguo aciari matake responsibility yao. Community ura yatekaga responsibility mwana ari wa community au niho tugucokagia community yitu ati mwana ndari koragwo ari wa family yo mwana ni witu mwana wa Nyeri ari koragwo ari mwana witu. Kurigana na DCC wa sub county ya Nyeri Maina Ngonyi akiuga ciana makiria 300 nicio inyamarĩtio thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Mwaka wa 2024 June nginya 2025 nitũricivĩte data cases iria iripotetwo nĩ cases 349. Cases icio rĩ nĩ kuma ciana iria irĩpĩtwo, andũ arĩa meũragĩte, andũ arĩa marahũrana mĩciĩ-inĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa njohi. Rĩu cases icio na icio nĩ iria iripotetwo kwa borithi na leo nijue kwena nyingi nginya cio itaripote. Hadi ni Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo.
anake matanyihire 30 kuma matura-ini kuria mwena wa Gatundu Kiambu ni marikitie kwandikithio bara-ini bururi-ini wa Russia. Mbeũ njĩthĩ acio makoretwo makirũĩra thirikari ya bururi ucio na ĩrĩa ĩkĩng'ethanĩra na Ukraine kwa ihinda rĩa mĩaka 4, bara ĩrĩa ĩcũngĩrĩire ũitangĩki mũnene wa thakame, na amwe arĩa mahotete gũcoka na mĩciĩ thutha wa kũhonoka gĩkuũ ciarera nĩ matarĩirio ũrĩa mandĩkithirio na njĩra cia hitho na kũrutwo gũkũ Kenya merekeirio bũrũri-inĩ ũcio wa Russia. Rũhonge rwa ũgacerũ rwĩrĩga kuga kũrĩ na Kenya makĩria ma 1,000 mandĩkithĩtio bara-inĩ ya Russia na kũrĩ amwe marĩkĩtie gũkorwo moragĩtwo. Mwandĩki Twerwa Mwangi nĩ acereire bamĩrĩ imwe cia arĩa kĩao marĩ bũrũri-inĩ ũcio wa gĩtarũ kĩa Rũraya na agatũrehera ũhoro ũyũ. Mwaka wa kana bara gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na Ukraine ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Ĩno arĩyo bara ya kerĩ nene kũrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya thutha wa bara ya kerĩ ya thĩ. Hathara ya ikuũ ĩkĩgũmĩra mabũrũri maya merĩ na kwanjia gwetha arũi mabũrũri-inĩ mangĩ. Wagi wa maira ũrũgũmĩire mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩmaikia mũtego-inĩ ũyũ ta ndũmũ ng'ang'a kuma Kĩmunyũ Gatundu ya mũhuro. Ndũmũ atarĩirie ũrĩa woyani ũyũ ũkoretwo ũgĩtabanĩrio rũrenda-inĩ rwa Telegram, ungumania ũnaguo ũkĩonekana gũcangĩra na gĩcunjĩ kĩnene harĩ kuoya andũ matarĩ na ũũgĩ wa mbara gũtwarwo kũrĩa iceceire na kũmarugia guoko-inĩ gwa thirikari kũrĩa gũtũraga gwĩ kũraihu. Ile tunafanya usikie unataka kwenda huko ni hii pesa kwanza bonus 2 to 3 days. Ukifika Russia utakuwa umewekewa, alafu salary ni 280,000 per month. So ukiangalia hiyo, ukifanya hiyo hesabu unaona by the time unamaliza contract ya mwaka moja, juu contract unapewa ya mwaka moja, itakuwa nimejaribu kusetu kidogo hivyo. Akenya magĩkora makũrĩirwo maitho na gĩkuũ thutha wa kũigwo kũrĩa bara iceceire na kũguokĩrwo atĩ bara ti ũcũrũ. Akona mtu ako ground Nairobi zone, yeye anamsukumia pesa na tusukumia chini ya maji kabisa. Juu hata kuna watu walikuwa wamepelekwa kwa nini hoteli, ndiko tumewekwa tofauti, kuna kukaa pamoja. Kuna wale wako tao katikati CBD, kuna restaurants, kuna wengine wako wapi hivyo. So mkiwa kwa hoteli unapewa food na unawekewa pesa ya food kila siku. Huyu jamaa anatuwekea do mwenye tuko naye tao kuja na taxi tupeleke. Tukifika huko, tukifika airport ndio utaletewa visa yako. Na ukiletewa visa tuliambiwa usionyeshane, kiingia kwa airport ndani kuna mtu mwenye utaenda upatie. So ukimpatia tu wewe unaenda kwa kufundishwa. Juu kuna hiyo queue ama nini. Nĩndĩ twĩkoretwo tũngĩtie famĩlĩ nyingĩ kĩrĩko na maithori makĩrigwo mangĩka atĩa nĩguo makorwo magĩcokererwo nĩ ciana ciao. Niĩ ndacokire kuona mwana ũcio mbica-inĩ ena uniform cia thigari na mũcinga, na mwana ũyũ ndarĩ ahutia mũcinga, ndoĩ mũcinga nĩ kuga atĩa. Rĩu ningĩ ũhoro ũcio ũgĩtwĩkĩra ihoru makĩria. Rĩu ona nĩ tũrakĩrigwo kana maragĩtwara andũ matoĩ mbara na ti thigari, ciana cia kuma na gĩcagi igatwarwo ikaneo mĩcinga. Rĩ nduona ũhoro ũcio ti mwega. Gũkũ ararutaga wĩra wa catering mũkawa-inĩ. Unaelewa huku mahuda hiyo ngabya kagerwara uniona ne gerwara tokana ka ugatire ithe ndirerete. Riboti ya rũhonge rwa ũgacerũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩrĩga gũtemanio mbunge-inĩ ya bũrũri-inĩ mũtongoria wa Rĩngĩ Kĩmani Ichung'wa yugĩte atĩ Akenya aingĩ makĩria ma 1,000 mathiĩte marĩ mabũrũri-inĩ mangĩ. Kĩũria arĩa marauma gũkũ marathiĩ atĩa honge cia ũgitĩri citakũmaikia ngono na amatwari. Thank you, Honorable Speaker, and I have 39 are hospitalized, 30 have been repatriated, 28 are missing in action, 35 deployed in camps or bases, 89 are on the front line, 1 is detained, and 1 has completed the contract. Shesheni yako na Inoro FM njitagwo Weru wa Mwangi. Inoro Roshine. Muhea wa Maina. Na tũthiĩ rĩu mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi marahinyĩrĩria thirikari ĩthugunde kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthũrima wagĩrĩru wa indo cia ũrĩmi iria irahũthĩrwo mĩgũnda-inĩ kũrĩa mwena wa Thĩka. Arĩmi merĩte Inoro Rũcinĩ atĩ mĩrimũ ĩmwe ya ndĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra Akenya ĩroimana na gũkorwo makĩrĩa irio ikũrĩtio na ndawa ikananĩtio mabũrũri-inĩ mamwe. Ona rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo KEBS nĩ rũrĩtio rũkorwo rũrĩ maitho nĩguo gũtigĩrĩra ndawa icio itirakinya thoko-inĩ ya Kenya, na mũno mahinda-inĩ maya arĩmi marĩkĩtie kũrika mĩgũnda-inĩ. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Moses Ngigĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Rĩu ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah tũmenye ũrĩa ciana cia atumia iregangara na gwĩting'ũria. Karibu sana rifari. Thank you. Ni gũkũ rĩu tuko hapa. Tuko hapa sasa? Na ni njega, iko sawa. Sasa yako ni namna hiyo. Haya.
okay. Yeah, mambo ni sawa hapo, naona mambo iko sawa. Finally after 20 something years. Yes. That's so nice. Thank you. That's for the team. Yes, Diego kadegetha tukimenyo ni guikarite kuri haro-ini. Very good. Nigetha tukirore weekend ino ndirakirira maundu maingi. No FA. Ni kurane na maundu maingi uga ni timu yaku itarathakaga Man U. Timu tariu Arsenal timu nene ri irari kiwanja, Chelsea timu nene irari ka Man City. Riu timu ire thaka mibira forte tunaijua. Riu ona kira kira makiria ni atiriri. Ona munengere toto timu imwe inengere toto timu tsari na kuria turiri. Ikome nginya igathire ka 120. Ethiko nani ya ndi marahuthagia timu iringi ni kuonania atiriri kindu no kihanike anytime. Nginya ndagika ya mwisho niguo nginya ria tugakimenya no ri githina ki yes na ikombe icio makiuga niyo magiguthina ciothe mundu turauga aria tiri kindu turauga ndia marathi na kio no uria kuri ni atiriri nginya ndagika ya mwisho yes ndona mwanake uria negenire thaici na turorere mathaa muno na muno ndeto icio ingĩario otherwise ndikire na kauru niko sawa. Very good. Yes karibu muno tukimenya uria gugikaire kuria kana uria ne githukangĩtie kana tukorora tweka nĩ kabũgua Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Naam, ni muhoko wa kwatana na weekend po wahitare na bugudha yote na une hinda ringi riega nigetha turoga wantu moja honginyi haro-ini citu nigetha tuona ciana cia tumira kora twikiga ngarondo mana ugitinguria thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu. Muthako wa taekwondo ni mwa mathako maria mabata muno hari gukuria kana gukorwo mwana agikura na njira iria yagirire na undu mwe hari hokoro wa kumenya uria mundu angiota gukorwo akigitira nginya mundu mugima hindi iria cemania na mugwati kana ugwati o wothe na muno hindi-ini ta riri ciiko cia wiki nae irathie na mbere na kuhiria kundu gutiganite guku bururi-ini hakiri uguo aciari thiini wa kaunti ya Nyandarua ni moritio metikirie ciana cia ithomithio muthako uyu wa taekwondo o nginya kuria mathukuru-ini ta uria mwandiki witu Simon Ngure aratutariria. Kuringana na ataaramu wa muthako wa taekwondo ni ati kuri na athaki nguthi ya muthako uyu no indi ni magomagirwo ni mihinga miingi iria ni hamwe na kuremwo kugura uniforms na uguo hari bata makahurwo njeki na njira igwete. Ni kuweza kuona hapa mashinani tuko na walimu ambao wamehitimu kwa mchezo wa taekwondo, ndivyo ile wanafunza ikuwa imekamilika na imekuwa approved na ITF Association. Manake hatuwezi pata mchezaji bora kama kochi wao hajahitimu na he is not qualified black belt. Oho athaki a taekwondo mwena wa Nyandarua ni moritie andu a wendi mwega kumateithiriria niguo mahote kunyita itemi macindano-ini ma ikiro citiganite guku bururi-ini. Tugeria aria tuguthiaga tournament no hena challenges tukorwo twina cio tondu kindu ta target tukorwo na target cia kuhura konta uniform no gacereria nyingi cia hagwo sina uniform koguo tukorwo na challenges nyingi muno tutura tournament izako mundu na uniform ndio kama na dai na uniform. Hussein Mohamed uria ni umwe wa athaki a taekwondo augite ati muthako uyu ni uteithagiriria mundu kwigitira hamwe na kurimira mitugo miega hari ciana. Mwana tocio na gitumu kindu ta cukari uguo ni arakorana na mostly andu aria maraguica bangi makamutunya mbia no ena kindu ta kiu at least ni arahota ku rescue na akahota gwiteithura for instance alafu ithua young generation jinzin
niturakorwo na thina mwingi tondu turire muno njohi-ini na bangi no through taekwondo niturahota kwirescue maundu ta mau. Ngiribotera tuba wa mathako kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Na tuthithini wa gikombe kia FKF Cup kuria timu ya Gor Mahia muthenya wa ira iratwikire cai wa kuria ikurukia mugato wa BBB Bread FC kuria mararumirio na ngurimo wa kibugu na marekio nja wa round ya timu 32 ya gikombe kio kiaro-ini Kenya National Stadium. Timu ya BBB Bread kuma mwana wa Kayore go kumushwa Nairobi manatigire timu ya Gor Mahia thambitie kanua ta thufana na bainyanya rira marigiririe nguru yo ndagika 84 rira igirio ni muthaki Dennis Mutheni. Kumbuka ni miamba ingia sebuleni, nguvu mpya Dennis Mutheni anaweka kifua mbele, woka mikate kutoka Kayole zikiwa zimesalia dakika 6 peke yake pambano kutamatika. Leo timu ya timu 16 njega na kunyitana na timu ya Nairobi United na no manatigire timu ya BMC All Stars hana mwithikiro geretu iguru rigitereni na gori inyanya wa kivugu kana goru inyanya gwa kivugu huko timu ya Murang'a Seal raikia timu ya Dynamo Mahutini na gori mwa kivugu na Wakario Bangi Sharks manaheta timu ya KU Hadant na kumaliga na Ramira na Kigokora na goru inyanya gwa kivugu guru ciothe ikigirio ni muthaki Humphrey Aroko. Na Nairobi ya gatano ya kombe KFF Rino wa Geretha nicio ngucirira muthikwa muthini wa kiumia na mumirira marahana gato muthenya wa timu ya Wrexham iragothone timu ya Chelsea na ngurinya kwa igiri goko timu ya Newcastle United rahitiririo na gwikio mahutini ni timu ya Manchester City na nguri itatu kwa imwe. Leeds United no inakuja kana savasi ya kure mwana wa Dodori timu ya Norwich City na nguri itatu kwa kifugo hau kavere timu ya Mansfield yomeirie fiyo timu ya Arsenal mwisho timu ino igicoka kurekereria nguru na kuigirio nguri igiri kwa imwe. Nayo timu ya Wolves ikiguthondi timu ya Liverpool na nguri itatu kwa imwe goko timu ya Fulham na makiambatio ni timu ya Southampton na nguri mwa kifugo utuku wa muthe kwena ngucanio ya West Ham United igithaka na timu ya Brentford na modu haruini ni bamba moto sana gite kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa madako na Ndoro FM. Weka shopping yaku kwa Jumia ni kuhuthitio makiria amura fatara o kuhura thimu tu ureherwa shopping yaku duka-ini ya Jumia ira iri hakuhi nawe ona kana o download app ya Jumia. Angikorwo ndungihota gwitia kiria urafatara kuma kwa Jumia na thimu yaku no ucere ceceni-ini o yothe ira hakuhi nawe gicigo-ini kia Mount Kenya miena ya Nyeri, Karatina, Meru, Embu kana Murang'a witie kiria urafatara. Agents aitu mari matura-ini na nimehaririirie gugutungata itia kiria urafatara o muthi ureherwo nginya duka-ini ya Jumia iyo iri hakuhi nawe. Download app ya Jumia kana uhure 0711011011. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Maji moto sufuriani ni dalili ya ugali. Maana ya nje ya methali hii ni kuwa maji yakichemka si ya kuoga, ila ni ya kuchukua pakiti ya tupike na kuandaa sembe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Tupike sembe vile inafaa. Macio ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro. Muremi wa kahua hindi ya mbura niguo kahua gaku gatharikagirwo ni murimu wa CBD. Gitira magetha maku na Agvanta 500C kuma Farm Fix Africa. Huthira mililita 5 cia Agvanta hari lita 20 cia mai. Agvanta 500C ironekana Grovet-ini yo gukuhiriirie. Kahawa bora na Agvanta.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro. Muremi wa kahua hindi ya mbura niguo kahua gaku gatharikagirwo ni murimu wa CBD. Gitira magetha maku na Agvanta 500C kuma Farm Fix Africa. Huthira mililita 5 cia Agvanta hari lita 20 cia mai. Agvanta 500C ironekana Grovet-ini yegukuhiriirie. Kahawa bora na Agvanta. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro. Leta. Yeah. Itawa ni ndari maendi yabo igatho nitige kora sabe mwe muratana ngano. Itondo ni mote uria murume yuke wana mugunda ni kumunywa munyagwo. Ini ni ndarega gusucero wenda noke. Itire muikambo na waigira na mboco sanyene alisa. Ini ni ndarega gusucero wenda noke. Itire muikambo na waigira na mboco sanyene alisa. Te maendi yabo igatho nina ndikere bombura tamiendere o mucie. Ukena wega tuke matato ya gokuaga mukuru ena thika. Inano ndirago ne ciaria kwa ninga ngotha. Yate tagithi cia thika kwa nio cigaruragirwo. Inano ndirago ne ciaria kwa ninga ngotha. Yate tagithi cia thika kwa nio cigaruragirwo. Polisi bengi mena nyama igikoegia tiri yaga matharigo. Taura misa uria othe tiekunehera rume kimamo-ini giakwa. Ikiura giakora nyoka irima-ini riayo. Ikote iguaga ati no kumerio munya ndikĩmeragio. Ikiura giakora nyoka irima-ini riayo. Ikote iguaga ati no kumerio munya ndikĩmeragio. Nakolimo isi nyare matuko ucio ri rungu mwĩra-inĩ na kĩgae. Tondu kahĩndĩ nĩ kamerũku ĩnĩ wanyonia hĩndĩ ya itherũ rĩu nĩ thiru. Ino imekahora ithendere gagaruoro. Ino kĩarĩirie akĩmenyaga niĩ no ngũmũtũra ndũgĩra. Ino imekahora ithendere gagaruoro. Ino kĩarĩirie akĩmenyaga niĩ no ngũmũtũra ndũgĩra. No nginya atemwo ekĩrwo rũmara amenyekage nĩ gĩtharia. Nĩ harĩ bata tũtigane wo igatho
wathani tondũ harĩa ũnjerekeirie nĩ irima tũgĩthĩnjanwo ciana kuwe ciaku harĩa harĩ ta icera-inĩ ndikũmenda ireke kwore ũgathe kũrĩa maica ndigũkũgũtha ingĩkũgũtha niĩ na ngĩkũmunyire njoya ireke kwore ũgathe kũrĩa maica ndigũkũgũtha ingĩkũgũtha niĩ na ngĩkũmunyire njoya. Asante sana. Tumwitaga John Demathio. Riu ri? Yes. Wendaga ninyendaga ku bring to your attention some of the details. Yes. Ndiroragira bururi uyu. Passport ri cihanagwo no. Ni thirikari kũrĩa kwa immigration. No custodian wa passport. Mũigi wacio. Itheti we akuithe ndũkwĩigira kana no ndoria tiriri thirikari atakire ona ũtangĩgĩthondeka yaku kuria no tongoragia thirikari na githeti president riu ri nĩngwĩraga nĩ mwe niĩ nyendaga kũrora maũndũ rĩrĩ na mĩena yothe na mwena ũrĩa ũtararorwo haya ndenda ũrore rĩrĩ passport yakwa ĩkoragwo yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ page ya mbere korwo yandĩkĩtwo na language ithatũ language ya mbere nĩ Gĩthũngũ language ya kerĩ nĩ Gĩthweri language ya gatatũ yahota gũkorwo nĩ Gĩ-French kĩndũ ta kĩu ũguo nĩ ũndũ nĩ tũrĩ andũ nĩ maturaberaga mũno kũrĩa French speaking nation ĩtagwo East African Community Republic of Kenya kĩngũthomere ya Gĩthweri. Hii ni kuwaomba na kuwasihi kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Kenya wote wanaohusika kwa kusudi la kumruhusu mwenye pasi hii kupita bila kizuizi ama kipingamizi chochote, na vile kumpa msaada na ulinzi wowote ambao utaonekana kuwa wa lazima. Atirere nĩ ihoya rĩakwa kũgerera kũrĩ president nĩ tariu niwe president ũrahoera andũ a bũrũri wake. Taru President William Ruto wakone mbũgua wena passport yake akauga nĩ njũĩ nĩ oka kũu bũrũri-inĩ wanyu mwĩtĩkĩria yaingĩre nĩ mũkenya nĩ tũmũĩ na nĩ tũramũrũĩrĩra nĩ tũmũrũgamĩrĩra na mũhote kũmũgitĩra kuuma kwĩ ũndũ wothe ũngĩcemanio nake rĩrĩa tĩri-inĩ wa kwanyu. Ũngĩhingũra page yaku ya mbere passport iria twĩnacio njerũ ici twĩnacio njerũ page 1 ĩkoragwo yandĩkĩtwo ũguo passport itiraheanagwo nĩ Bitok itiraheanagwo nĩ Director General mũndũ wa mbere ũrĩa wĩtĩkagĩria passport iheanwo nĩ president. Na rĩu rĩ andũ aya maraheo ito ici iraheo passport kuma kũrĩa North Sudan kũrĩa Southern Sudan kũrĩa Somali nĩ ikoragwo ikimenyekana tondũ passport ndĩheanagwo oro ũguo ndĩheanagwo ta mwaki wa mbathi acha abana passport ĩheanagwo negeragĩra maũndũ maingĩ mũno ũgĩoka kũheo kwanja mbathi ũkorio wĩre ndĩra ici yanyu ũkauga ya mami wanyu kĩbandĩ na kĩa baba wanyu na ũgatuĩka nĩ ũrabatara nginya marũa makwanyu macainĩtwo andũ mauge nĩ makũĩ koguo no coke ũtware irore ũthiĩ ũtuĩke nĩ wakorwo ũkĩheo passport na nĩ waigua kũratuĩka atĩrĩrĩ thutha wa rĩrĩa kũrahithũkirio atĩ nĩ kũrĩ na njama ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ya kũhe andũ matarĩ a Kenya passport atĩ mũtambo wa nĩ ũrakorirwo ũkĩamba kũrũgamio marĩtwa marĩa mothe atĩ mararĩkuo marambia kũrutwo rĩgakonywo hihi nĩgetha kũgeria kũhitha njĩra ĩrĩa yagereire na makinya marĩa magerirwo hĩndĩ ĩrĩa ito icio iraheagwo passport. Bas bũrũri witũ wa Kenya rĩ ũthiĩte o wega mbara gatagatĩ ka Rigathi wa Gachagua na Professor Kithure Kindiki nĩrakorirwo ĩkĩneneha mũno weekend kũrĩa mwena wa Meru ũhoro wĩgiĩ ũteti wa Kenya Kwanza na ngirimiti ya ODM na Kenya Kwanza ĩrathiraga mũthenya wa ira ĩndĩ gũtirĩ ĩrathiraga mũthenya wa Friday nĩguo Friday tondũ nĩguo ekanĩrĩirwo kana ngirimiti ĩyo rĩu rĩ ngirimiti ĩno ya maũndũ marĩa 10 meranĩire rĩ nĩ gũthio na mbere kana gũikara atĩa ndorire handũ
Oburu Odinga akiaria akarigarĩrwo akagweta rĩgĩji tamakareke ngwĩre atĩrĩrĩ ora we mani atĩrĩrĩ hĩndĩ agreement ĩno yekanĩrĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga na William Ruto rĩ andũ aingĩ matiamĩiyũkirie gwata aya mbeũ njĩthĩ na nĩ ũkũririkana yambirie kũgĩa na thĩna o hĩndĩ ĩyo nĩguo Babu Owino mambirie kwĩyeheria ũkona matinathiĩ mwena ũcio matinathiĩ mĩcemanio nĩ wamesusia nĩguo wĩragwo makaga gũkorwo nĩ moneka no nĩ tũgĩetera tukionekana into no kũrĩ andũ mekũrĩa kwa UDA thĩinĩ no marauga agreement ĩno nĩ gũthiĩ na mbere na nĩ kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa mwena wa Linda Mwananchi aya nĩo maugĩte o matirĩ kuona nĩ marakena nĩ kinyĩte mũthia na makauga ndĩkae kwerũhio no tondũ kĩama na githio kĩrĩa gĩtikĩrĩ mũrugĩrwo tũgũkĩona ũrĩa gũgũgĩikara no nderwo ngũmenyithia atĩrĩrĩ Jeff good morning mwĩna nyoka biũ good morning itũra rĩtagwo Akwisi Kiremba kũrĩ nako kũu nĩ gwitũ ũru andũ ndikwenda kuga tũtauga twĩ marĩtwa bani rĩu aragia atĩa aroga no nĩ rwakĩeha mũthuri tigana na itũra rĩtwa Akwisi nĩ nakũu Subukia atĩ kũretwo Akwisi kendandĩke haha nĩgetha ngakĩikaga nĩ nyendaga kũiga tũrekondi niĩ nĩ ũkũreka ngũhe rũgano ũtegũtũingĩra Akwisi ugatĩrĩrĩ Akwisi yandĩkagwo atĩ Akwisi Ule ndĩranyumĩte Akwisi ngai kwanja nĩ Akwisi Kiremba kũrĩa gwitũ rĩ Subukia is a beautiful ũmenye atĩrĩrĩ Subukia nĩ Cosmo gũkũ igũrũ nĩ kũrĩ gĩkũyũ kĩingĩ kũrĩa kĩanda nĩ kũrĩ Kalenjins na no kũrĩ nginya Okabi gwitũ nĩ kũrĩ Turkana Luyas Luos by the way Subukia na nĩkĩo wĩiguaga andũ akwa igĩrĩ nĩ tũhũthagĩra Gĩthwaĩri mũno tondũ gũtirĩ atĩ nĩ kũrĩ nginya gwitũ haitũ itũra gwitũ rĩ nĩ karĩ gĩcagi gĩa Teto gwĩtagwo gwa Turkana there is a lot of Turkana population kũrĩa mwena wa Subukia na rĩu nona no ndakwandĩka Akwisi Kiremba rĩu nakuona kũrĩa kĩanda kũu ngwĩraga kũrĩa mami maumĩte rĩ na nĩkĩo waiguaga rĩa kwagĩa mbara cia hĩndĩ ya ithurano rĩ Subukia nĩ yahutagio tondũ mwena wa kĩanda no igua nĩ tũhakaine na Baringo na kũu kĩanda no rĩu nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ ira nĩ kũrĩ mwanake ũrakuĩrĩire kĩnyuĩro-inĩ kĩa wines and spirit we nĩ ndona ndũmĩrĩri mũndũ nĩ andĩkĩte ndũmĩrĩri ĩno mahinda manene maita maingĩ mũno ndanatwĩretagwo atĩa nĩ arauga mũthenya wa ira harĩa Akwisi Kiremba na ngwĩciria nĩ Akwisi ya Subukia wakotio no ũtũthererie nĩgetha ũtwĩre tumenye hihi uhoro uyu uraikara ate tondu uhoro wa njohi ni ndakwira hindi ndakorire mutumia akanjarira moko guo farande muringi anyuite akiriraga rucini rwa thaa 10 umuthi ndoka ndacemania na twana ndiui kana ni kuri tutu turarikirie form 4 tuiritu tutari nginya nyame ngiihuria mukuha kwina heho riu mena thuri na thuri ngwicirio nao riu nie ndiui kana turaikara bururi wina undaimono kana ni saitani twana nirona pio ni tuiritu tunini to ni ukumenya mwana nginya na thithi nio marauma tubato na nie ndiui utongoria ugeka atia nigetha tubato tukoragwo tugiakwo tu wine and spirit tu kwanja tugatuika ati ni turi na handu haranyuirwo ma nie ndiui njohi ino tukamika atia riu ucio ni mundu umwe ukuite na muoyo wake wa kurira oro uguo kuu Akwisi na nikiha muno atwandikire atiriri breaking news jana masaa ya mchana kuna mtu alikufia kwa wines and spirit Akwisi Kiremba taturirie mundu ucio kana ni mwisho ni akona kihoto giake na njohi ici ni nyingi muno nyokabi yugi ngetho waranirie neyo gicagi kia Bangladesh Langata fagi ni ranyuo muno thutha wa chairman gwikuirwo ni mwendia wa fagi imwathani Bangladesh eo negi muthikiriria na marageria tukwenda atumia kia hinya ni ria atumia marathie thoko na ugakorwo kwina mawaganu maingi muno na thengio tutikugweta ritwa ria mundu uratwandikira ndumiriri ici tafadhali uyu nake ni wakurera ngata tahuti uhoro wa nyana citu na dawa cia kurevia ni nyingi muno na dawa cia kurevia riu ciendagio nginya matura-ini maitu cirehagwo mathukuru-ini cirarehwo kundu guothe anake tu ni metheme na njohi ici ni metheme na dawa ici cia kurevia ni methemane tu na mitugo itari miega ni tondu ya gukorwo ikimaikia bara-ini kana hata gukorwo ikimaikia maundu-ini moru muno thiini wa miturire yao andu ni memenyere nderwo Akwisi ikoragwo Solai na gwetirwo Akwisi kana gwetirwo gwa Kiremba tondu akurino nio matongoretie uguri wa migunda mwena ucio genete muno undu uria maundu maria mangi mothe no mage kungenia no Akwisi Kiremba ni angenia ugima wa mwiri
geithika horo ringi ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria itikira ni getha uguo tutwarithitie mukoa witu wa kurora horo igi dementia tutwarithie na mbere umuthi tukurora preventive and treatment kana kugiririria oro ndumwe na guthondeka murimu wa dementia kana wa kiriganiro na Professor Mary ni urathie na mbere na gututara tondu ririkane aciari ni makinyirie miaka 50 55 60 ona ni ambatirie miaka na iguru koguo nginya kumamenyerera ni ria tugaga na githungu handle with care. Professor Mary, preventive measures no ugiriririe maundu maingi mage gutwara dementia. Number 1, lifestyle. Lifestyle ni were kurehere shukari, ni were kurehere blood pressure. Koguo ngiikara utari na mirimu yo iri ni uko we better off gukira mundu iri na shukari icio raikara we controlled, which means ni ukufatara gukiona ndagitari. Johi indo iria ithukagia hakiri no igukinyie handu rikinya wambiririe kugea na dementia na twara mundu kinya kindu twitaga Korsakoff syndrome ukikora kona ni urariganirwo maundu na ni urerugira maundu wajacio ajohi ni makoragwo na kindu twitaga confabulation undu wekire tene muno niguo araririkana koguo egukuhe rugano ruraihu muno no we no uge ni rwa maheni kawirwo ni rwa maheni no mutwe wake ni rwa HIV especially utarae na dawa cia kuthondeka ni murimu umwe uragaga brain cells riu kona mundu ucio ena dementia no yumanite na murimu wi mwiri trauma ya hakiri na nikero na scan ire important mundu ngeno kone kuringwa ringirwo mutwe na inywe muramuthondeka ati ni dementia rege na clot iratuma ariganirwo koguo no wega kurora niki kiratuma ariganirwo toigite ni dementia na ona tumors ukona mundu ucio ni arariganirwo no scan, simple scan ona rugatithie ugithi kwi MRI ni gukwira gutiri no ndu munene tiga dementia yo brain irathie nyihite shrinkite ndu ni onekaga scan-ini ati ni iranyiha niguo ni hari ndawa mumaheaga cia gucokia memory hihi na ndawa mithemba 3 imwe ni ya gucokia cerebral protein protein ni cikoragwo irehete thĩinĩ wa mĩkiha ya brain koguo he ndawa twitaga cerebral protein aheo ni kugirĩrĩria kuhonia no ni kugirĩrĩria undu ũyũ gũthiĩ ũthiĩte kinya ũgathuka biũ tondu kwĩ mũndũ ũthiaga kinya rĩu akeremwo biũ tondu hakiri nĩ ikomire biũ ya kerĩ nĩ kũrĩ andũ magĩaga na mathĩna mahuana ma hakiri naraigua migambo behavior gacenjia rĩngĩ agatuĩka very agitated mũndũ utara control ka rĩu ũcio nĩ abataraga gatawa kanini ga kũmũhoreria. Those are the most common things na gĩkoena kĩndũ ta iria twĩtaga schizophrenia rĩngĩ ũkona na migambo na kĩgĩothe still nĩ ekunidi gatawa kanini tu. Okay, ngatho cia mwanya Professor nĩ kũtũngĩgũkora nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena dementia magĩe na ũteithio. Ngoragwo ndĩ Royal Victory Hospital harĩa Thika Road GSU na noho clinic ĩrĩ. Asanti. Ũhoro wa dementia nĩ wa wĩigua ũgima mwega wa mwĩrĩ nginyagia wa meciria nĩ kĩrathimo wĩ naguo nĩ ũtongo tangĩgũrĩka ũgacokeria Ngai ngatho. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi Wadaro Moruna ukomire na wajokia ainuka maguru niĩ ngekamagira Ngai aheaga toro andu arĩa endete. Ithe wajokia ainuka maguru nĩkĩ aronire mai araingĩria ngari ho nayo ngari ndamenyaga atĩ taĩri tondu ina merukiri na meruke ituĩkaga gataru ngari yothe ikurera mai-ini na ngwire undu umwe ave ciakuo ciathie Nairobi haha ithereretio yathereraga andu makiugaga mbume thĩinĩ ngũria atiriri
Rĩrĩa andũ meragwo njogu na maĩ itiriganagĩrwo nĩ njĩra rĩ, matinyitaga ake maĩ nĩ moĩ kwao. Maĩ moĩ njĩra yao. Nĩ moĩ kũinũka. Ona ũngĩaga kwa maĩ. No magagũkora. No magagũkora. Makĩinũka rĩ, makagera kwao. Makagera kwao. Na ona njogu, no nyamũ nene mũno ya gĩthaka ĩ mĩguongo. Harĩa geraga ona mũngĩgaka ĩgokegerere hau, na angĩkorwo he mũndũ njogu yao yakuĩrĩire ho nĩ ciũkaga anniversary. Reke twacoke harĩa tuma ha maĩ. Andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ Paul, maĩ rĩ matirĩ itherũ. Maĩ matirĩ itherũ. Na disaster ĩrĩa nĩ mũndũ ĩkoragwo arĩ maĩ na mwaki. Maĩ mwaki. Andũ mathaka na maĩ. Kaĩ nginya nĩ kũrĩ marara njaĩ. Nairobi ĩno ĩkometwo marara njaĩ handũ ha gũthererio. Handũ ha kũinũka. Tondũ wa thererio. Niĩ nĩ ingĩrararire nja. No rĩu ndahũrĩra nyina thimũ rĩ, aranjĩra atĩrĩrĩ, rara tu nĩ ngwĩta ithe wake arie nake oke akĩrare gũkũ tondũ mũciĩ ndũ reke njũke. Tiga gũthekerera Ndaro. Rĩu rĩ tũkugaga mbũrĩ ĩno rĩ, nĩ iguaga Mũgĩkũyũ nĩ iguaga kũmenywo na mũtwe. Andũ mahoei. Waga ũrĩa ũgwĩka nayo rĩ, ũthiĩ ũhande mũgũnda. No ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, tondũ mĩeri 3 ĩnegĩũka nĩ andũ mekwanjia gũkaya matirĩ na maĩ rĩ. Niĩ ona tũkiuga arĩa arĩte mũno nĩ maragetha rĩu maya. Tondũ nĩ kĩmera. Twetereire rĩrĩ kware tũkauga serikali saidia. I know. Serikali saidia. I don't think that's fair. Hatuna maji. Wandaro, andũ ta nĩ magethe maĩ nĩgetha maĩ marĩa mekũgetha rĩ makamateithia Kariũa geka atĩa? Kariũa goka. Andũ matikanyue mbura ĩno na mũtwe. Niĩ ndĩrekire ũguo ndona ũrĩa yurire rĩ, ya connect mũberethi na ngĩrĩa kwarĩa harĩa thĩ rĩu maraingĩra maingĩra ngahũra na mbombo mathiĩ na kũrĩa megũthiĩ. Rĩu Wandaro rĩ, andũ tũgĩe na ũgĩ na tũtake advantage ya mbura ĩno kũgetha na kũstore maĩ na kwĩmenyerera kũrĩa njũĩ iragera rĩ, mũndũ agathiĩ kũrũgĩra kuo. Ona mũndũ ona maĩ rĩ, ona Mũgĩkũyũ igĩte ndia ndiku rĩ, ikagio mũthĩ. Thengiũ Wandaro. Nĩ matige gũthaka na maĩ. Asante. Thengiũ. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Angĩkorwo mwana waku nĩ arabatara ũrigitani wa nerves, nĩ ũkamũtwara kiriniki-inĩ ya Aga Khan University Hospital harĩa Silver Plaza na Nyuki Town. Kuona ndagĩtarĩ nĩ ciringi 401. Kiriniki ĩno ĩgatabanio tarĩki 7 mweri ũyũ. Hũra 0737 000 022. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Igoro no irashina Mungu. Inoro. Reke twambe tuthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Heritage Mabati nĩ makoretwo magĩtwarĩria na nyoka bino merĩgĩte kwaria nao makĩaria ciĩgiĩ lipa ubebe. Rĩu tũrakwĩra kũrĩa kwa Heritage Mabati kwĩna promotion iretwo lipa ubebe. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga we wauma haha wĩtware thĩinĩ wa kĩganda kĩao, ũgũikara hau ũheane order yaku ĩthagathagwo, ũnengerwo ĩkĩrwo ngari-inĩ yaku umagare. Rĩu ti ũhoro wa gũtuĩka atĩ ũgũikia order weterere thikosi. Lipa ubebe ũraingĩra wĩna mbia ciaku na order yaku, ũgoka na bikabu kana rori yaku, ũgatuĩka nĩ waingĩra kĩganda-inĩ kĩao kĩrĩa gĩkũrĩa Thika Road, tugaga nĩ exit 13 harĩa Rũirũ gwa Kairũ, nĩ barabara-inĩ ya Kabogo Murera, ona kana ũmarĩrie 0746 667 456. nĩ wega tũkwĩra atĩ rĩrĩa wekĩra order yaku ũgatuĩka atĩ nĩ wakorwo order yaku ĩkĩharĩrĩrio thĩinĩ wa less than 2 hours, ũgakorwo nĩ wakua order yaku no kainũka nayo na ngari yaku. Nĩ wega tũkwĩre atĩ mabati marĩa mena offer nĩ corrugated oro ũndũ ũmwe na box profile, na rĩu magakwenderia thogora mwega mũno wa 410, nayo brick tile na Roman tile nĩ ciringi 430 harĩ o mita. Rĩu tũrakwĩra kara ĩrĩa ĩna offer nĩ ĩrĩa twĩtaga charcoal grey na nĩ ya gauge 30, na nĩ wega tũkũririkania atĩ torĩa ngwĩraga umĩte na Nairobi woe service lane harĩa exit 13 ona ndũgũkinya petrol
station ya Shell unaguoko gwaku kwa motho ingira hau thiini ni ukuona kiganda kinene muno kiria gikoragwo githondeka mabati na nikio turakwira wikinyie kuria Heritage Mabati turakwira ni lipa ubebe ureterera niki mbona utake so long kuja na bikafu kuja na lori wacha utengenezewe mabati ukigoja 0746667456 turakwira goko ni kwa Heritage Mabati lipa ubebe nä thaa igä etigetie ndagika oro ithathatu muthikiriria umuthi tugukorwo tukiari na ndikitwa mohoro maundu maria tukuhaririire ni horo wigie mehaririria maitu ta bururi gwakinya ni maundu megie gukorwo tukirwa na mitino tukirora maundu maria maturigiceirie mahitia maria twikaga ithui ta a Kenya na maundu maria tungihota gwika kana mitaratara twagene gukorwo tugika nigetha tunyihanyihie maundu megie mitino muthenya wira ndiraroraga riri horo wigie riria kwaura mbura yes ne tukoragwo na matuika ne tukoragwo na kiguo yes cio ni undu wa mbere niguo undu wa keri ndiraroraga horo wigie miaki riria yoka undu wa gatatu ndiraroraga horo wigie manyumba kugwa ukwaja ende mamo mokama muno undu wa kana ndiraroraga riri kungiukinya handu kumire mutinori ithu ta bururi tukoragwo twihaririria atia tutikoragwo na tutimenyaga kuria tondu ithu twetagira nginya mutino ucio wikike wekika riu kuma hindio tukambia kublamana tukoya makinya ihenya tugatwara borithi bara na NTSA tugacoka tugatwika atiri ithuĩ ona twarikia hau ri thutha wa thikũ igĩrĩ ri tutikoragwo tukiririkana ati ni turari na ũgwati ni tukora maundu macio twinandikitwa mohoro ni tukora horo wigie nditimura nene ya Rigathi wa Gachagua mari na Professor Kithure Kindiki iguru rigie guthimana no kire na hinya kuria kirimaini no reke tucokerere kuria kwa andu megwitwo Heritage Mabati na ni marakwira riu ati no urihe no kuwe mabati maku kuri na offer ikuoya lipa ubebe customers noragura indo ici kana noragura mabati maya kana ni corrugated kana ni box profile kana ni brick tile kana ni Roman tile we murubuye na njira njega reke tuthie kuria kwa Heritage Mabati goko turakwira lipa ubebe tiga gutinda wetereire wina mathaa mere tu kana bika kana rori yaku uringana na urenda mabati mariku ni ma mucie ni ma biashara ni kanitha muraka what is ni umenyete atiri ukuria kwa Heritage Mabati season ino marenda okay experience feel see na thini wa ida riteko ni na mathaa meri ugathondekero mabati maku no gathongana mo ni wega tukwire ati mekuria gwa Kairo ni exit 13 we super highway okumira haria 13 na ndoguthie muno o hau waumira niho wako uhuraga kona ugacoka guoko gwaku kwa umotho ukaingira hau thiini ukahituka ukuria thiini wa broti rako hau uguo gathie ukaingira kiganda-ini kia Heritage Mabati 0746667456 waria nao ni ugutwika ni wekera order yaku mathaa meri weterere ukena ngari yaku urogoe mabati maku we withiire kwina corrugated na box profile hari ciringi 410 hario mita kwoguo weteka mathabu maku brick tile na Roman tile 430 hari o mita no ririkane ino ni offer me nayo ndukae kuhitukwo na rangi uria wina offer ni charcoal grey riu wewe ndenda mabati ma charcoal grey geji thate ndumire ndwikinyie kiganda-ini kiao ni barabara-ini ya Thika exit 13 Ruiru gwa Kairo haria barabara-ini ya Kabogo Murera road na yao ni 0746667456 turakwira ni kuria kwa Heritage Mabati tunakwambia lipa ubebe Korono ya wojoria ukireherwo ni Inoro FM ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metheni itu ya ngorono ya wojoria kambuni ya Rentco Africa onyitani na Sifau hamwe na bengi ya cooperative ni manegrete ngari kwi ruhonge rwa birithi ciamigana wa ciringi bilioni 1 na milioni 900 ngari icio cirekereirio rĩrĩa rĩikereka rĩa mũgwanja harĩ kũnengerana ngari rungu rwa mũbango wa ũkomborithia thirikari ngari rungu rwa Government Motor Vehicle Leasing Program. Ngari cia mũthemba wa Toyota Land Cruiser LCT9 iria ciambatĩrĩtie ikĩro cia injini itanyĩtwo kũhũra njeki na kũhotithia maabitha borithi thĩinĩ wa birigiceni ciao thĩinĩ wa matũũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ.
Arũgamĩrĩri anene a Rentco Africa nĩ Robert Nyasimi na Nancy Kunga makĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria ngari icio thĩinĩ wa Kenya Toyota Academy Ground gũkũ Nairobi, maugĩte ũyũ nĩ ũmwe wa wĩrutĩri wao harĩ kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ cia kũguna bũrũri. Nake mũnini wa mũnene wa rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ nĩwe Robert Masengeri augĩte ngari mũthemba wa Toyota Land Cruiser LCT9 nĩ cigũkorwo na umithio mũnene harĩ gũteithia borithi wĩra-inĩ wao. Mwena wake Joshua Nya, mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa Sifa, augĩte kinya rĩrĩ rĩrathiminda ngirimiti ya kambuni ĩno na thirikari harĩ gũteithia borithi harĩ ũtungata wao kwĩ mũingĩ. Ngirimiti ĩno ĩrekinyanĩirio kũhĩtũkĩra bengi ya Cooperative, kũrĩa mũnini wa rũhonge rwa wonjoria bengi ya Cooperative nĩwe Enid Mũturi augĩte bengi ĩthiĩte na mbere gũtambũrũkia motungata mayo harĩ kũruta kĩgĩna kĩa motungata kũrĩ mũingĩ oro hamwe na honge cia thirikari. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a Kĩairia, Kanjuku na Gathanjĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gĩthũngũri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu rĩu nĩ mekorwo na hathara ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa iria rĩao gũthũka. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra thirikari nene kũmahe mũtambo wa kũhehia iria wa rita 10,000. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba akiuga mũtambo ũyũ nĩ kũgacĩrithia kĩyo kĩa arĩmi matũra-inĩ macio rĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũrĩra thĩ nĩ ũndũ wa iria gũthũka. Atũmĩirwo mũtũngi wa 10,000 wa rita 10,000, ũguo nĩ kuonania nĩ tũrongereirwo rita 3,000 igũrũ, na mũtũngi ũcio ũrokire wĩna indo ciothe nginya generator nĩ igoka kũfixwo Wednesday, kuonania rĩu ona twarĩkia kũnyitithania no kũrurumia na gũthiĩ na mbere. Arĩmi a Gĩthũngũri makĩria mũno a itũra rĩa Kĩairia na Kanjuku na Gathanjĩ nĩo marĩtũmagĩra mũtũngi ũcio ũrarehirwo nĩ akenu, tondũ kũu nĩkuo kũrarĩ na hathara ĩrĩa nene mũno ya iria gũitwo nĩ ũndũ wa kũganda. Ngacokeria thirikari ngatho makĩria mũno President William Ruto, tondũ rĩrĩa njĩrĩgĩte State House nĩ ndamũririkanie na akĩnjĩra reke tũhũrĩre PS tũmũrie mĩtũngi ĩkũ, na supplier ũrĩa ũratũrĩte na thĩna wa gũkiria mĩtũngi ĩyo akĩhũrĩrwo thimũ na agĩteithĩrĩrio gũkiria mĩtũngi ĩyo kũrĩa Port of Mombasa, na mĩtũngi ũcio nĩ riboti ya mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Rĩu nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Ĩndĩ tũgĩcokereria mũthikĩrĩria no gũkũririkania atĩ wĩna mweke mwega wa gũkorwo kĩrĩha mabati na ũgakua kũrĩa kwa Heritage Mabati, na twĩna ofa ĩyo ĩretwo Lipa Ubebe. We customer witũ no wende gũtũcerera kũrĩa Thika Road exit 13 ode mabati maku no kue o mũthenya oro ũcio kũrĩa gwa Kairũ harĩa Kabogo Murera, kana ũhũre namba ĩyo twaheo nĩ Nyokabi 0746667456 ũigĩrĩre order yaku. Na ningĩ mabati marĩa ũrenda tugaga nĩ ũkwenda customized order nĩ mathaa merĩ na ũgakua mabati maku na ngari yaku, kana nĩ corrugated, kana nĩ box profile, kana nĩ brick tile, kĩrĩa ũngĩenda charcoal grey, ũngĩenda gauge 30, na tuga factory koragwo harĩa exit 13 gwa Kairũ harĩa Kabogo Murera Road 0746667456 nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkinya wega na mabati maku marĩa tuga nĩ mathaa merĩ ũkorwo ũrĩ namo. Reke twambe tũikĩrie hanini tũthomerwo marĩa marĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ, tũcoke twarie na Benjamin Wangari oro ũndũ ũmwe na mũthuri ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura. Rĩu nĩ thaa 2 cia rũcinĩ mathako Inooro FM, tũkĩririkanio nĩ uramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura nĩ icũngĩrĩire hathara nene thutha wa ndaraca Kĩringa kũrĩa mwena wa Kabare gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga gũthererio nĩ mũiyũro wa kĩguũ.
nĩ thĩna ũthararĩtie mĩhang'o ya ũkui ya aikari arĩa mararingagira ndaraca ĩyo, makiuga mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra wa kũmĩaka nĩ arambĩrĩirie wĩra acereirwo mũno na arakorererwo nĩ mbura, rĩu maracũngĩrwo gũthiũrũrũka thabarĩ ndaya, makiuga ona nĩ maretigĩra ciana ciao itikae gũkuo nĩ mũiyũro wa maĩ ikĩgerera mũgogo ũrĩa ũkĩranĩirie rũĩ rwa Kĩringa. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Totaiguo na rũcinĩ ngũkĩte ndakinya hapa ndagarũrũka rĩngĩ warori andu akũrũ matugu akuthira gũtirĩ tarĩ nĩ ngwenda gũkua thumu wa mbũri ngonia njũke nau njĩkĩre gũkũ ĩthare rĩu ũtĩngĩkuĩka kamba kũmũthiga tondũ gatereza karĩa kararingĩrwa rĩ nĩ gatereza kani ngari ciothe rĩu irathiũrũrũka ĩgathiĩ ĩitharĩ no umire ĩithere ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ thirikari kerutaga wĩra o hĩndĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondu tari ndaraca no ĩrabũthĩrwo nĩ andũ ingĩ ĩrokire o hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩraratha. Nĩ arĩa makoragwo makĩbũthĩra ndaraca ya Kĩringa thĩinĩ wa wandi ĩno ya Kambare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, rĩngĩ makiuma mwena wa Kĩmunye na angĩ makiuma mwena wa Kĩrũgũya, gũkũ magĩkorwo marĩ na ibindi iritũ thutha wa gũkorwo ndaraca ĩrĩa maraigĩirwo nĩgetha makorwo makĩbũthĩra thutha wa gũkorwo nĩ kũrathiĩ na mbere na gwakwa ndaraca ĩngĩ rĩu nĩ kuĩtwo nĩ maĩ. Ngari iria ibĩtũkagĩra haba cia kuma Kĩmunye nginya Kĩrũgũya nĩ ikoretwo ina thĩna mũingĩ mũno tondu rĩu ithaa rĩrĩ itingĩbĩtũkĩra haba cikũrũke ithi kũndũ gwĩtwo Kĩrũgũya. Ona matharirie mbura ĩtenjuru magĩcoka magĩkira ũgu marokire kũmĩambĩrĩria gũkũ mbura yambĩrĩria kuura ndaraca nĩ kuomora yomorirwe tondu ndaraca yarĩbo na momora macoka mareka ndaraca matekũthondeka bara matũthondekere ona nginya kamaramu bandu mundu angĩkinya kwanja teithio andu akũtũ na thĩna mũnene mũno nginyaga mũgogo nĩgatuĩka rĩu tũtekũthiĩra ko tũkathiũrũrũkaga rĩu akutu citũthiaga kĩa mĩcere. Nĩ mugĩte marĩ na mavinda maritũ kuona nginyagia ndaraca ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩakwo ona nĩcokete ĩgatharario nĩ maĩ tondu tarĩu ta ithuĩ twendagia iria tũrĩthiũrũrũkaga o akutu cigũcokia iria rĩngĩ na gũkũ. Nĩ tũrarĩo nĩ thĩna tondũ tani mũthenya wa ira nĩndĩreteirwo arwaru erĩ gĩtũmi Kambare nĩ kũrĩ na thibitarĩ na rĩrĩa ndĩretirwo ndĩmaguthũkie thibitarĩ nene itũ ya kũrĩa Kĩrũgũya nĩndĩrabocirwo njoke njĩra nene mũno ndĩroimire Kambare thibitarĩ ndĩrathiĩ kutu citaũni ndĩrambata Kĩrũgũya. Nĩ mugĩte mũndũ ũrĩa akorirwo akĩbeo kandarathi ya gwaka ndaraca ĩno ya Kĩringa agĩrĩirwo nĩ gũka gwaka ndaraca ĩno mbura ĩtenaura. Abatiĩ nĩ gũka mbere kuona riũa o Januari kĩambĩrĩria agĩrĩire kwamba gwaka njĩra kũrĩa andũ marĩgeraga agĩcoka kũmomora ndaraca. Kuona twana tũnini twa cukuru aba nĩ thĩna mũnene mũno tondu ona nginya kamũgũgo gaka kĩaba gũtĩbende gatangĩtwarwo nĩ rũĩ. Riboti nĩ rũĩ FM kuma ndaraca ĩno ya Kĩringa thĩinĩ wa wandi ĩno ya Kambare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nao arĩmi nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩthugunde kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩthũrimaga wagĩrĩru wa indo cia ũrĩmi iria irahũthĩrwo mĩgũnda-inĩ kũrĩa Thĩka. Arĩmi maraiga mĩrimũ ĩmwe ya ndĩra ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra Akenya yumanĩte na ũhũthĩri wa ndawa ngananie tũrĩa tũramenyithio nĩ Moses Gigi. Inoro Rucini. Kũringana na Njoroge wa Njũgũ, arĩmi aingĩ nĩ makoretwo makĩhũthĩra indo citakinyanĩirie ikĩro ta ndawa cia kũhuhĩrĩria mĩmera, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩiga mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ hatĩka-inĩ. Fertilizer iria irarehwo thĩinĩ wa Kenya na indo iria mũrĩmi arahũthĩra ũndũ-inĩ wa ũrĩmi citigakorwo hihi cikĩagĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũhũthĩri wa indo icio. Koguo nĩ tũngĩenda thirikari before indo icio cikinyĩrĩte mũrĩmi fertilizer icio agrochemical icio before cikinyĩrĩte mũrĩmi cigakorwo cikĩgerera thĩinĩ wa laboratory ya thirikari nĩgetha cigathũrimwo nĩgetha mũrĩmi agĩthiĩ kũgũra indo icio cia ũrĩmi kana cia agrochemicals cigakorwo nĩ products cikinyanĩire nĩgetha cigatiga gũkorwo ci hatari kana hihi ci hatari thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũhũthĩri wa indo cia ũrĩmi. Aikari mwena wa Juja makĩenda kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya kũhitana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩendia indo citakinyanĩirie ikĩro kũrĩ arĩmi arĩa aingĩ ona matakoragwo makĩmenya. Hamarĩtwo njĩtagwo Edwin Kahiga na ingiuga indo ici arĩmi itũ marekora atĩ nĩ magũri indo fake nĩ thirikari itũ ĩkoretwo ĩkomete wĩra-inĩ tondũ nĩ gũkorwo mũrĩmi nĩ innocent agĩthiĩ harĩa agrovet-inĩ kũgũra indo no athiĩ kũgũra kĩndũ kĩu athiĩ gũita mũgũnda kana fertilizer yakwa nĩ fake. Koguo thirikari itũ nĩ ĩkomete nĩ twĩra thirikari ĩunde kamati maalum ya gũthiĩ agrovet ĩrĩa ĩtarĩ na marũa cikorwo ikĩhingwo na iria ciĩna marũa ikorwo igĩthũrimwo. Kimani Tindo kuma Kĩandutu Thĩka mwena-inĩ wake akĩũria thirikari gũteithĩrĩria arĩmi kũgethaga maĩ ma mbura na njĩra ya kũmenjera ndemu maĩ marĩa marĩhũthĩkaga kwagĩrithia ũrĩmi. Ũndũ wa kerĩ maĩ mau ũrona arakua andũ
nĩ kũraura mbura maĩ ningĩ magathiĩ ũguo ũgakora ningĩ gũtirĩ maĩ anga nĩ kũromire nĩ tondũ twĩragĩrwo indo ta ndemu itarakwo na ona ciakwo citirakwo na njĩra ĩngĩ hold maĩ kwa ihinda rĩraihu ũgakora nĩ ũndũ maĩ marathiĩ mathiĩte koguo niĩ ingĩhoya thirikari ĩrore maũndũ mau merĩ bũrũri witũ nĩ ũkwĩhũnia na nĩ twehũnagia tũtiarĩ ng'aragu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Riboti yo ĩgĩtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moikari wa Nanyuki, thibitari wa Aga Khan University Hospital nĩ ũkũharĩrĩirie kiriniki nyũmba-inĩ ya Silver Plaza Nanyuki Town tarĩki 7 mweri ũyũ. Nĩ ũgatwara mwana waku athũrimwo mũrimũ wa gĩbaba nĩ pediatric neurologist. Hũra 0737 000 022. Mũrĩmi wa kahũa, hĩndĩ ya mbura nĩguo kahũa gaku gatharĩkagĩrwo nĩ mũrimũ wa CBD. Gitĩra magetha maku na Agvanta 500C kuma Farm Fix Africa. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta 500C ĩronekana Grovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Jina langu ni Abel Kiprotich Mayo. Ninatoka gatuzi la Trans Nzoia, Cherangani. Mimi ni mwalimu. Shabiki nimeijua mwaka wa 2024 March. Nilijua shabiki kupitia mitandao ya social media na pia kupitia rafiki zangu pale nyumbani. Mchezo wa shabiki mimi huwa nacheza Aviator. Nilipandisha shilingi 100 na ndege ikaenda hadi wakati nilitoa shilingi 1300. Pilot wenzangu nawaambia kila siku ni kujaribu kuwa responsible unapocheza na usigive up. Leo inaweza kuwa mimi, kesho ni wewe. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Angĩkorwo mwana waku hihi ni urabatara kuona mũrigitani ũngĩ agũthũrime? Aga Khan University Hospital nĩ makũreheire ataramu a mĩrimũ ya andũ agima na ya ciana harĩa Keno Medical Center Kirere Mall tarĩki 12 mweri ũyũ. Hũra 0709 931 940. Inooro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inooro igoro no irashina mohu. Inooro nĩ thaa 2 na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 13. Mũthikĩrĩria karibu sana, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki twa mohoro nĩgetha
tumenye uria kwao maundu maregariura uria kwao maundu marefarita na tukimenya uria mbura matwarithitie muthikiriria rucini rwa umuthi riu ni thaa 2 ihitukitie ndagika 13 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no irashina muhuru. tukwamba guthie moja kwa moja ginya kuria kwa Aga Khan na tugithiaga Aga Khan muthikiriria no gukuririkania tiriwe muikari wa Kenol ni turoka kwanyu ni ukuritwo wina maundu maya tukugweta diabetes, murimu wa ngoro, hypertension, uhoro wa ndwari cia kugwatanio, infections, uhoro wigi maini oritu makiria tugaga obesity, cholesterol problems, wina thina wa asthma, skin problems kana maundu ma ngothi, iyo uhoro wa kuriagwo ni mutwe kaige gatagati ka mathina mangi maigi megwika ati. Aga Khan University Hospital ni marakurehera ndagitari wa gukororera ciana ciaku orodu na kurora andu agima na gakorwo haria Keno Medical Center makoragwo haria ground floor Kilele Mall Keno Town. Ni muthenya wa Thursday tariki 12 thaa 3 rucini nginya thaa 10. Book appointment yaku muthenya wa umuthi na riu ni magukuhiriirie. Ndugeterere murimu wihiririe muthikiriria ni wega obuke oro riu namba ni 0709 93 1940. Ndeturigite road show ri tore na ndari na kainjar kanini nio majugurikiire hau moja kwa moja. Haria kiria Kilele Mall. Haria kino ni kwa andu marerwo aciari atumia andu akuru ni meyumirie na kwina kliniki. Very nice. Ndona muthuriti wa Weru wa Nyambura ni mukinyu mari na muthuri ugwitwo Benjamin Wangari. Karibuni sana na ndakara ni kumuona mwithayo mutwaritwo ni Kiguo. Asante sana. Tutwaritwo ni Kiguo. Na ni ndona na nyumwe sete. Twithayo view. Yes. Na ndakina ni kuona Nyox. Kule gwito Karaji tumenyerete furana ya Kenyau. Riu muthi ni ndona ya gibarathi. Ndakura riu eno agethi nayo icagi-ini. No ri. Ndu atangiona. Ndu atangiona. Ndio ri iria ngiuma hau ndu wacigwa. Ai. Wehe kwaja he handu revelation itaragerio horo wigie kibarathi ki. Kina kiria. Kina mathagu. Iyo ngithi nayo ndu utangiona. Koro twikaga show yo tukuri. No ingeuga kaundu ka barathi iyo. No tondu twireka ya muthenya. Gwithayo. Karibu sana. Ona gutuika rucini ruo muthiri Nairobi yokira aftermath-ini ya burere koretwo githie na mbere kwina traffic nene muno. Yes. Hakui barabara ciothe cia Nairobi. Yes. Na ngwiciria ni tukwandiriria maundu mamwe maria makoretwo makihanika. Otherwise ngethi nyingi muno kuma kuria gwitu Karaji na makiria kanitha-ini witu wa Gatoreki wa St Joseph. Karibu sana. Mundu wa kure kwa Juthufu Muthukumi. Juthu Muthukumi ri akoro kure Vatikana. Joshua the Waka. Joseph the Waka. Muthukumi. Na kuu nikuo gwokite Baba Mutheru. Ugwitwo Franjithi yahurukire. Ni okite kuu na riria okire kuu kindu kia mbere ndagwika ni kuhe mwihoko andu aria monagwo mari na thina muingi muno na thina wao itemi ria thina riumanite na utongoria utari mukinyaniru na utari murungiriru na utari wa kurumbuia agikimera Ngai eho na ni aririkanaga andu tacio mehe hinya na makorwo na mugambo wa kwiharia riu kuu Vatikana ona ithu tikena uru no ona ithue mbura tondu tukiri bururi wa Kenya mbura no tumionete na maitho uguo rucini ruru kindu kia mbere ingienda gwika no gutuma ndumiriri yakwa ya macakaya kuri aria marahutirio muno ni mutino ucio mutino wa mbura na mutino wa mbura ndukaga tari surprise ni ukoragwo tuhotithitio kuona ni gukura kana gutikura muthuri ugwitwo Gikungu wana mwita muno
na nä atutaragiria tutimenyaga uria ataragiria biũ no nä atutaragiria gatwira huho cia iria rĩa Indian ri icio coka inyitanĩra ngana Pacific Ocean icio kĩcike atĩrĩ ciongana nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩ mbura ĩgatũko ĩgatũkora gĩtũtarĩria ũguo nĩ makoragwo moya-inĩ na tita rĩrĩa twakoragwo na mũthuri ũrĩa wana gũkũ mwena wa Nyĩrĩ etagwo Ngwata kwa Nyandarua nĩ mũrata wa nyoka bimuno imenda gũna nyoka rĩrĩa arutaga wĩra ũcio mũno rĩ matiarĩ na macini cia gũkinyanĩra wega aca nĩ atwĩraga tũke na iburi tũkarakara mũno tũkamũnyũrũria tũkamũnyũrũria tondũ ndĩnoka no rĩtiarĩ ihĩtia rĩake na andũ a hĩndĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ technology ĩtakinyanĩire wega ũguo toguo ndauga wega wa kĩndũ kĩega nĩ kũririkana na kũhe andũ acio pole sana na vengi arĩa makuĩte kũrĩa na andũ angĩ mathiĩte hathara nene mũno na trauma ĩrĩa ĩcokaga gũcoka thutha ũcio nĩ nene mũno ũguo andũ arĩa maragĩria andũ metaga nĩ counselors nĩ wega mũno merutĩre o torĩa manerutĩra marĩria andũ mũndũ aone atĩ ũtũũro no weherei hau thĩna-inĩ ũcio rĩ tondũ mũndũ gũikara hau rĩ ta andũ arĩa merĩgĩte gũtwarwo na kũrĩa Elgeyo Marakwet andũ acio ndiĩka nĩ marĩirio na andũ acio vengi ya gũte andũ tondũ kũrĩ ona andũ matarĩ mona mĩĩrĩ yao no mũthĩ ũyũ mũndũ ũcio gũcoka muoyo na gũcoka kuona ũtũũro na mbica ĩna ũngai nĩyoyaga ihinda iraya mũno maũndũ merĩ Wangari no rĩkana mũirĩtu wakoragwo gũkũ internship wetagwo Wangũi kairĩtu karĩ kerũ kenjagwo box ũguo koitaga koikandehagĩra mĩtungo hĩndĩ no Wangari hĩndĩ no kwĩna bũrũri mwega ũroka ndakona nĩkana kairĩtu kau one of the cousins rĩ nĩkana mũtino wahanĩkire kũrĩa Maĩ Mahiũ nginya ũmũthĩ ndarĩonekana nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ muona mũthigari ũngĩ wagũire nake harĩa kũrĩa Mũthurwa 2024 nginya mũthĩ ndarĩonekana niĩ ndĩna ũma na ndĩna wĩira wa atĩrĩrĩ kũrĩa gũgwĩtwo Ngirogoni rĩ na kũrĩa Kĩrĩnyaga Road rĩ kũrĩa andũ hihi marori na matirĩ maronekana ona hĩndĩ ya Thũrai rĩ nginya mũthũ nĩ kũrĩa andũ matarĩ moneka andũ acio ngĩcoka mere atĩ andũ acio andũ acio ũcio wathire rĩ nĩ athire na Ngai aromũririkana ũcio wathire ũyũ ũtigĩtwo rĩ nĩwe wagĩrĩirwo gũtangĩrwo na njĩra nene nĩgetha acoke kuona atĩrĩ ti mahĩtia make etĩkĩre atĩ nĩ kwahanĩkire ũguo na anjie gũtũũra tondũ Jefu reke ngwĩre angĩkorwo njĩrĩgĩte kũmwĩra haha ũrĩa twarumirwo haha nĩ anake magĩtwĩta nyamũ ici ikũgaga ndikwenda gũcokera ũguo ndĩreva atĩ nĩ ndekagia ciugo mũno no ndekagia harĩa hagĩrĩire tũgĩtwo ũguo atĩ niĩ ndaingĩraga matatũ ũguo ndona mũndũ akĩingĩraga menya nĩ ũcio nĩoka ũkahũka nĩ kora ya ngari angĩkorwo kaũndũ kau nĩ gegũtũmwo hahũke rĩ kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa kwaga mũndũ wanyu kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa gũkorwo ũkĩona mĩĩrĩ haha mĩingĩ na tiwo ũcangĩi na ti kũrwara mũtino ũcio rĩ nĩkĩo andũ acio megwĩtwo Dr. Frankie Njenga na arĩa angĩ na Dr. Susan Wambui rĩ nĩkĩo makoragwo ho na no njũrie andũ aitũ tondũ ti mũtugo witũ gũthiĩ kwaranĩria na andũ ta acio ĩndĩ nĩ makoragwo na itemi nene rĩa gũteithĩrĩria gwĩtĩkĩra atĩ ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ we tiwe ũracũngĩrĩirie mũtino ũcio tiwe ũrarĩ na itemi mũtino-inĩ ũcio no mũndũ ũcio ũrathire mũkuruhanĩte rĩ ndũrĩ na wĩki ũngĩka rĩu reke tũteithanie gũcokereria ũtũũro na nĩ woyaga ihinda tita gũkĩrĩo nĩ mũtwe ũkanyua ndawa mũtwe ũkahora thutha wa mathaa merĩ nĩ woyaga ihinda rũciũ tũkĩambĩrĩria rĩ twambĩrĩrie na tarĩ kwaga kũiguithania na Nyokabi tondũ Nyokabi arauga atĩrĩrĩ ithuĩ ta mũingĩ rĩ twĩna itemi nene mũno gwakinya nĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie tunyuaga njohi tukanyua cai tukoya macuba macio mothe tũgĩikagia kũ mĩtaro-inĩ na kũrĩa kũngĩ nayo thirikari na nĩ ngauga atĩrĩ thirikari ĩna ũigĩrĩrĩki tondũ nĩ heagwo kĩgĩna gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo kũrũa na gũthaitĩra mĩtino
mahegwo mbeca taru ni twarana andu account na drama nyu ni mukoragwo na mbeca taru nyandro ndaigure guku gwitwo Murang'a mahegwo milioni 100 milioni 50 cia disaster no wina wigiririki wa gukorwo akirumbuia maria maturigiceirie na njira nene muno maria maturigiceirie ri no gicunje gia thina uria twinaguo na thina uria umirite Nairobi ni mutukanio wa maundu macio mothe but no nginya to call out incompetence hari eri he mundu uranyitirwo gicanja-maini giki giothe na ndateaga giko mutaro-ini true you get so what happened in Nairobi weekend ino irathirire ni total incompetence tondu wa riri ni tweritwo ni gukorwo na mbura enhanced kuma riria twerirwo ri na riria mbura iraringire ri kwaria ma turarira ihinda ria kwirahariria no tutingirathondekire drainage uria kwagiriire ya kung'ethanira na ki no gwati riu kiria tungirekire ni kugathika mitaratara ya gutigirira atiriri mbura ino yoira to map out ni kukoragwo na ugwati wa matuika ni kukoragwo na ugwati wa floods magwati maya mothe twa map out tuge atiriri ni twa deploy team ira cigutigirira ati andu ni mateithio no kuona ati mbura yoira andu ni gukua marakua andu ndiragereria ku imagine trauma na marakara na guoya uria wina mundu bathi ni guthie rathie barabara-ini all of a sudden from nowhere mai makaingira ngari-ini ngari karemo na gutire na mundu ungiuka guguteithia imagine that trauma riu no nginya tuge ati it was the highest form of incompetence thirikari-ini nene thirikari-ini ya county reke ngwire if we are in advanced countries rucini rwa muothe governor ni agithiete minister ruko ni agithiete tondu afu ri gutiri mundu urariria mu Kenya mokire gutwira thutha wa mutino uyu kuhanika thutha wa andu gukua thutha wa andu guthie hathara niguo minister aroka kwaria no ngwire undu wa funny riria kurabatara kurumwo Rigathi wa Gachagua minister ucio no ukoragwo ri wa mbere ruko ni ukoragwo ri wa mbere riria kurariririo horo wa Mount Kenya na Mount Kenya East ruko ni ukoragwo ri wa mbere riria kurariririo maundu matari mabata ruko ni ukoragwo ri wa mbere uguo no nginya tumwire ati on this one you are incompetent you let down Kenyans na gwiciria haha ri on guthara a Kenya kuma ugwati-ini uyu turonire the highest form of incompetence mbura ni surprise ne anoka ne twanona ni koira gutekubangitwo no umuthi technology ni ratunia mbura ikura eigana atia na otoguo wairo ratariria tukoragwo tukirwo mbura ni kuingiha gukira githimi kiria gia kawaida na ni tukiuria thimagwo mai ma burari storm water monagiririo kundu meguthie uguo ni undu mubange kuria meguthie nigetha mathie ta mai maria mangi tondu mai maturaga mathiaga mitaro ya gukunya Nairobi kundu kungiri gwakitwo ri gukaingi handu ri tari nguku example na kuria gwitu he kinyumba kirigite gwakwo kinene muno no ndigwiciria gikihitukio ni maroraga uhoro wa sewage tondu na hindi turekirwo ni mucaina ona ndigwiciria ni marorire uhoro wa mai andu account ya Nairobi ri vatane makorwo ni mona mbeca cia ciarihwo na tondu kaingi mundu wina project yendaga maundu ma naihenya ri na ni twaungumanirie ri ithuothe ri muria wina project no uri urahitukia tukanena tutego factor ni atia maundu gugucungiriria ki ni kurabatara mai ni kurabatara sewage ni maundu maingi ma muingi marabatarania uguo ungirora varavara citu ona tiga ni wa gata wa muru tiga ni anakea marokite hanini magatuthura mitaro eyo ni kongirari kuru muno no mitaro eno itu deigana mai maria mokaga for instance eni oye haja haitu uguo yo irie ndungikira guthie ngari-ini yaku ndungikira tondu mutaro wiho no cio ti muhinge no ndwathondeketwo gukua mai maigana uguo
Oguo ri thirikari nene na thirikari ya county ri ni magirwo kumenya atiriri twina experience riu ya kuigana kuma hindi ya El Nino ni tuwe mbura ni ukage kaingiha mitaro no itu ningi nenehetio kaundu keho na igathondekwo mai maya matige gukorwo mari ugwati na mai maya magethwo nigetha matuteithiririe haria tugaga atiriri ni turenda riu kurima na mbura na mai ni undu mbura twameterera rimwe ni agaguka tugekora hatikaini ya ngaragu uguo undu uria wa weroro igani atiriri anene aituri aria tuhete wigiririkire mena itemi inene ria kwihariria ni undu wa mutino to gukoragwo na ritwa na kaingiriria guthi gwikagwo uria gwikaga ri tondu raiguite Sakaja akiuga ndari mbeca na angirare na kiria na andu akuruta wira ucio ndari na mbeca no ukarigwo atiriri then priorities citu ta bururi ciha andu acio 40 makua kwa kuigiririka gwitu nikio makua matingira kuire tutingihingiriria mbura ndikoire ucio tutingika na no yuke ona no yuke ikire mitaro itu no ikorwo iteithiririo undu ingikuwa mai maingaingi for instance turi haha haitu mutaro ucio itu tondu ukuaga mai ri yakia thutha wa ndagika 20 hatiri mai tondu mutaro ucio ti muhingiku nirahota gukua no uria mai me maingi uguo ni twagire gukorwo na mubango mwegega wa andu acio aria magirirwo kuheo wigiririki mahotithio kuruta wira na tugiaka mabarabara tugaka mabarabara tugeciragia uhoro wa drainage citu for instance expressway kariari ni yari ndi rakirwo the other day no mitaro eno ya gukubarabara eno ya thiri ndiarombo irio ona gutiri mundu weciririe riu ndonire kandarathi niratunyirwo andu aria mahetwo na matiarutite wira riu ningiraheirwo mundu ungi ugakimenya wendo kiri mukegu urikeni atia kurathire ukamenya uguo so twina urimu jugaga ta bururi witu tondu maria maturigiceirie uguo ndaigua ni wokugite ati wigiririki munene wina Kenya nima wina Kenya tondu mundu okaga tari gwitu ndi nurerete andu bururi wa Nairobi ndi kura muikaraga inyi mwanga mwi county ya Kiambu ni tureretwo atiriri gikogothe gikarogota gikaiga go barabara nigetha kanjiyuke oe na ati thina tondu ni kumiria ende yake igwe kanina kiumia giciumechi igiri tari na mbura egoka egakua na nitwiragwo atiriri thiini wa giko kiria tuthondeka tonthondeka giko kingi kia Nairobi ri tukahota guthurania ma plastic macuba na giki kingi tugathondeka undu riu giakuika ri ni guthie kuhuthira aria mangihota gugithondeka gituike uteithio ungi no ithue mucie tutiekaga uguo hau njari ona hatiragerekana ni haku so nitukubatara twifundithio ndungi na rimwe muthungu ni augaga ati anga ngui nguru na ngadiki kifundithio muno ni tukifundithie ciana citu ithue tukione through o matikanone ruo nigetha makure makimenyaga vata wa guthingicira maria maturigiceirie ndamuheire karugano kamwe haha muthungu barabara eno ya gwitu guthie Nyaikuru ri mundu umwe akuitwo agithie arikia kunywa iria agite ndiramweria karugano kau agite kibagiti mundu ucio driver muthungu ri ndahotire gukugaruka na ihenya ni athire biu na ndarire mundu agithie akigarura ngari agioka akirugamia akiuma akioya kibagiti agioka agikara nakio agithie ni ugwiciria andu acio mari ngari niyo matiamenyire kaundu ni mamenyire kaundu ye matiathomire kaundu no nginya tuthomithio na njira iyo to nginya tuthomithio na njira iyo na kundu guku ri ni gwitu no ithue tuonaga ng'ania ni arathukia mitaro ya mai ng'ania ni arahingurira tari mbura araurira taithiti andu atia mahingurire cioro atia maiguite wega no matioya atiriri no marware tani ta hau ndakwira mahinguragira biu ati ne mbura yoka magathondeka na uria iru ithuothe twakiga hamwe nao ati riu ni mitaro ya hingika ya sewage riu kioro kioima
makahingurira mundu ucio kweri ari ona umundu thiini wake hakiri ciake ni iraruta kawira kega na taruni matuthikiriria maroiga atiriri inyai mutie thino tukoragwo naguo twahingurira oguo ri wakuriha no nginya tucenjie na ndimenyaga ni ata tugeka tucenjie mwikire witu wa maundu otherwise turi rumagwo ni Trump tukamukirira atwita nyamu wetanaga agatwita shiti riu atwita shiti na TCJ shiti DJ shiti atwita oguo tukona tari uru no mwikire witu wa maundu ri niguo rona ni tuhana oguo ni turaga gutiana waheo wira waku ri ukaga kuruta wira na tuheanaga na example tukerana atiriri mundu wa gate ni ungihe wira umwire atiriri kundu guku kwa kinya thaa inyo hinge gate na ndukahingurire mundu na ndunamwira ati ona tiganie ndukamwetigathie ugagiuka akoiga kundu guku ndina riri watho we ni tukona na rucini ukarigwo ni kiukenda uka kumuvuta no hakiri ciokari ukona mundu ucio ni aruta wira uguo we have to take personal responsibility at times jukanironi governor akiurio ciura ni Jeff na rageririe gwitetera muno arauga atiriri thina uyu wi guku Nairobi ri ti hindi wa mbiriria wari ku in the 90s wiku ginya thaa ici na kuracoka ndiraigua ataramu aria metagwo architecture kana architect magitariria uhoro wigie miako ino turakiruna guku Nairobi turugia bata Nairobi ni ya rugongo umite hare hetagwo Upper Hill na kuna guku ri ona haha haitu ri ni tuguikara muno tutonete twin towers miako ino iguku Nairobi ri arauga we ndari kuo no ugatirire twagire kumuorota tondu ni urugamirire na turamuorota tondu wa riri ni hareheragwo ati the back stops with you we ni we na back yo ugacoka ukirwo atiriri angikorwo mwako wi haria utagiriire ri na wahandirwo riria utari hori niki kiratuma riria wi hori mwako ucio uthie na mbere na kurugama icio nicio ciuri iria arari mu nigucoke ndongithikiriria governor by the way ndari na defense ni aretikira ni maraguire kigeranio flat ya kugitira muingi but tugikorwo na conversation ino ri no nginya tukorwo na ithue na tuke metha-ini na ngoro theru Ken Hanira turire atiriri ni twagerire kweheria miako iria yothe imikira-ini ya barabara. Are we ready to have that conversation? Tondu miako yo ni gicunji gia thina uria wi guku Nairobi. Mundu ekaga oguo okaga akambiriria ga biashara gake ga gwecuhiria andu igwa hau mukira-ini wa barabara iguru ria drainage iguru ria mutaro wa mai ambiriria giko kiu giothe ri agiteaga hau aikagia mutaro thutha wa thiku nini ri mundu ngi agoka akambiriria gabanda kangi kamiji hakuhi nake ungi thutha wa mwaka umwe igakorwo thoko. Are we ready to have that difficult conversation ya kugatiriri gicunji gia thina wa Nairobi ni ithuĩ tura encroach barabara kuria kwagire gukorwo kuri mitaro ya gute mai maya mamu yuro? Are we ready to have that conversation? We do understand tondu wa mbere wi mwandike wira kwa Inoro na wina mushara wa beru no ni tukonaga TV ni and that is the mentality we have. Exactly. Bad mentality. Ugiaria na ni gugutwika riwe kwa njare ono ni waigwika riu ta go support thirikari thirikari ratuma mureire na rugano rukoragwo rwi ithwe twakorire tata guku miaka 30 ni tukoragwo na kaundu ga kwiyohania taruria marerwo mamomore twakorirwo tukianirira for 7 days iria mahetwo na makerwo ni tukumomora kihunguro ni tukumomora rwisabu no ria gwakinywa na maugiro na matioi atieretwo no ni kwari ati nginya na physical notice ya twaritwo. Hari undu umwe ngwenda gukwira menyete thutha wa kuruta wiro ihinda iraya gutiri andu mamomoragirwo matari na notithi maugaga wakamuira magoka indi ti rotha rwa gwitikiria amomori nao mage gukorwo na umundu nwanyita ni makorwo na umundu riria maramomora na waria maheo notithiri metikire maheo notithiri matiraheo notithi tondu ni oru maraheo notithi tondu riri niguo kwagiriire ruori
no nginyagia rwitikirike ngwendaga kuhuthira rwa guciara ndikire ndaciara no tondu nyoka bia kiri haha ri atikire ndimuhuthire njuge atiriri ni mageragirira ihinda iritu muno no riria mwana ucio oka awaneyo ruo ruothe rugathira ni undu wa wagiriru na mwakire wa mundu ri akitwo ni Ngai na guko ithuĩ turenda guikara ri nigetha tuikare wega ri ni turigeragirira rimwe ruo rutari rwega tondu riria wamomorera mundu ucio hau na ndakuhoyaga mbeca ni arethukumagira ni mano wa mutonyia ruo-ini indi no kinya nake menya atiriri ni hakinyaga handu hagakinyai ati nigetha barabara ino itikirike andu aria makoretwo mikarine ya barabara ri tungio statistics miaka 10 ri no ukore ni andu aingi muno makwiriire mikire-ini iyo ya barabara na matiagirirwo ni gukua ni gwetha methaga oguo ri tutikwigwatia nigetha tuthie na mbere na gwika uru wona wamenya u ni uru ikagwo ri na kumenyeke ni tuguteithika ri reke tuteithike tu ona ruo ru turuigue ni undu wa rucio rwega oguo ni ngwenda kuga wigiririki uyu wa guthingicira maria maturigiceirie na wigiririki wa kuruta wira uria uhetwo ni kindu kimwe kia bata muno na Sakaja araiga go uhoro wa mbeca no tungirura county ino ya Nyairobi kindu gitagwo own source revenue nio makoragwo mari na mbeca iria nyingi muno na kundu guko ri gutihana ta ma county maria mangi kuri county irarumbuia uhoro wa ngirigaca na irarumbuia uhoro wa mathukuru gukuri ni gwakangitwo tene uguo ni gukubatara riri o kugia na mitaratara na ku prioritize for instance tari uri aria mari ofici-ini ya thingira wa iregiri makiagirire kuigua ruo tukiuga atiriri twina thina ni undu wa kwaga mbeca cia gwika maundu ma guteithia na kurigiriria mogwati no marenda mongererwo mbeca cia kuramata ofici nwanyita na kuramata ofici ri koja thingira-ini wa iregiri maundu maria manene ma kuramata ofici ri ni gukorwo na micemanio andu mainuke na kanyamu nwanyita riu ri ndirauga ni uru tondu uteti niguo thiaga no is it the priority ngurehe kiugo kiu ndirerirwo ndakinya njire ritho ati hindi iria President Uhuru aturaga kuria thingira wa iregiri ni gwakoragwo na kanyamu kangi keragwo nikahuthikaga na mbia itiakinyite icio 8 point ciaria ga 8 point kindu riu ri ati thirikari iria ikuo ri matiikirire maundu macio mekirire maundu ma kuhoya Ngai gukorio atiriri kai guku kai andu amahoya mena goro gukira aya amwiri nebo thuri rajiria ngwario guo Moses Kuria turire atiriri thutha wa guikara uteti-ini kwa ihinda iraya na guthurima maundu na guthurima andu matiganite conclusion yake ni ati andu aria magathie matu-ini ni andu aria maringaga kanyamu gaka wa guthuthuria wa kurora uria mutu tondu andu acio ri matiri uhinga matiri mitugo miuru no aya ega ri aya kanitha ri ni magakorwo na ihinda iritu muno guthie matu-ini mathabu mau uraigua makigwetwo ri ni ui haria turi kahinda-ini gaka Quran State House ya Kenya ni goro gukira Quran White House ni gondronire kuri America tukinyane na bururi ucio ina andu igana 300 na president ucio ndatugaga ndatugaga andu matiumaga na kanyamu ona kenyita andu ugeni ri ndanyitaga andu hivi anyitaga ugeni atongoria a gikiro kia iguru mundu urarora uguo kuiga atiriri mweri ucio mwe korwo ni Kenya ageni aya marokaga guku mbeca icio cingirare iguru budget ya State House nene u ati not to fund State House cia East Africa ciothe na tutigwo na king'otore muko so na comptroller wa State House ori araiga atiriri ni state lodge cingihite uguo mutaratara wa guci fund ni urabatara kigina kiingaingi
gutiri na defense thirikari kahinda-inĩ gaka ĩgwĩte mũtego-inĩ wa kwĩrwo atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩa mũretha nĩ mbeca cia campaign na mbeca ici rĩu nĩ tũrona clearly kũrĩa cikoretwo cigĩthiĩ mĩcemanio ĩrĩa andũ maretwo State House rĩ na kĩrĩa andũ maroima nakĩo State House rĩ nĩ mbeca iria ciumĩte mũhuko hatirĩ na nganja na thirikari ndĩngĩhota gwĩtetera haho na no nginya matwĩtĩkĩrie atĩrĩrĩ rĩrĩa tũrona magĩũka na ta infrastructure fund rĩ tukaga gwĩciria wega wayo no ĩkorwo ĩna wega mũingĩ tondũ maũndũ marĩa tũrerwo on paper rĩ nĩ maũndũ na nĩ ndĩraigua nĩ maũndũ mega ingĩka mangĩkwo macio nĩ ndĩranjugaga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũtũra kũndũ kwega rĩu ndĩ muoyo na ngwĩraga mĩaka ĩrĩa njikarĩte nĩyo mĩingĩ kũringana na ya Ngai rĩu ndĩ na mĩaka atĩ mĩingĩ atĩ ya gũtũra atĩ nĩ ndĩrendaga gũgathiĩ kwa mweri niĩ ndagĩka ĩmwe rĩu ĩna value nene mũno gũkĩra mwaka mũgima gũkorwo ũguo ndĩna health njega na ndahota gũka wĩra nĩ ũndũ ndĩraigua ndĩũkenereire mũno ũguo rĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũhũthĩrĩre wa mbeca ũrĩa thirikari ĩrahũthĩra naguo rĩ na priority rĩ tarĩ twakorwo nĩ ũgwati ũyũ rĩ nĩ megũtwĩtĩkĩria tũmere atĩrĩrĩ priority ciao nĩ wrong tondũ nona mbura ĩno no ĩgũtũkore ngĩ ningĩ twaikare haha na tũngĩhe example kana tũngĩenda kwĩgerekania na mabũrũri marĩa monaga mogwati mabangaga nĩ atĩa gũgathiĩ ndũngĩrigĩrĩria mũtino no nyihie maruo ma mutino ũcio kũrĩa gũgwĩtwo Israeli rĩ makoragwo na kĩng'ora maigua he mũndũ wa mũhũro gwĩtwo Irani rĩ makagambia kĩng'ora mũingĩ wa bũrũri ũcio kamenya ti ihinda rĩa kuma nja nĩ ihinda rĩa mũndũ wothe atĩa atonye ngurunga harĩa mathĩrĩirwo ũguo maruo rwa kũhũrwo rũkeka atĩa rũkanyiha kũrĩa Amerika rĩ nĩ moĩ ihuhũkanio nĩ ciũkaga o mwaka ũkaigua handũ nĩ kwahũrwo Louisiana kwahũrwo kwamemendwo thutha wa mĩeri ĩtatũ rĩ nyũmba icio ciothe ciĩkuo tondũ nĩ manyihia ruo rwa mathĩna macio na nĩ moĩ andũ merwo atĩrĩrĩ umai rĩu nĩ gũka kĩrakinya getiga ndeka ithano gĩũke andũ magathiĩ gũkũ rĩ wera andũ maime nĩ ũndũ wa matuĩka rĩ moigaga atĩrĩrĩ mũratwĩra tume tũthiĩ kũ thiai kũndũ kwĩ igũrũ nĩgetha mũtigakorwo tũrathiĩ kwĩ igũrũ tũgeke atĩa nĩ mũmenyaga andũ arĩa monaga thĩna o hĩndĩ wararia ũguo rĩ ingĩka rĩgakinya agatuĩka wa gũthiĩ nĩ atĩa nĩ ruo rwĩkũruma rwegega rwa gũikara na ruo kabangĩthire igũrũ tondũ rũrũ rwa mũtua kĩonje kana athiĩ kũu gũthiagwo gũtacokagwo ũguo ũhoro wa mĩtino na ũhoro wa disaster management na tondũ no igĩthomagwo rĩ nĩ ndigagwo mĩaka 63 rĩ tũthomete maũndũ ma disaster tondũ twĩna andũ qualified rĩ katwĩkaga atĩa njũrie ta Patrice Lumumba ũragia atĩrĩrĩ mainjinia maitũ mothe rĩ magaga gũthondeka ngari tondũ rĩu rĩ tũthiaga na kũrĩa twĩna ndagĩtarĩ nyingĩ citũ no mũnene arwara rĩ aingĩraga ndege agatuonia inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũrigitwo nĩ amũrũ wa nyũkwa na agatuonia amũrũ wa nyũkwa tiakinyanĩru no nginyagia twambĩrĩrie gũcenjia mwĩkĩre witũ wa maũndũ na muonere wa maũndũ na makĩria ũhoro wa kwĩharĩria kũnyihia ruo gĩthũngũ kiuga mitigation twambe tũikĩrie hanini tũthome marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ithatũ cia rũciinĩ nĩ wakĩigua andũ a kũnyua soya na mahoya mena goro mũingĩ no ngwenda kwĩra bwana wa werũ haha ndĩmũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩmwe nĩ tondũ wa mbeca ici tũrauga ũrĩa irakĩhũthĩrwo kũrĩa State House na nĩ wauga nĩ andũ arĩa mathiaga andũ acio nĩ a bũrũri ũrĩkũ no wa bũrũri wa Kenya andũ arĩa maratwarĩrwo mbeca kũrĩa macinani atĩ we wauga president nĩoka president arĩ wangĩoka kwanyu itũra rĩa kwanyu amũtige ũguo mũgũtiga mũkiugaga atĩa na reke ngwĩre ona arĩa marakua rĩ no wa Kenya thank you ũguo nĩ culture twagĩire ithuĩ thũ itũ ĩrĩa nene biũ tondũ ũmũthĩ ndakwĩra wa werũ witũ ona ithuĩ ya president angĩũka nĩtũkũiga athi atĩ nĩkĩo tũgũkua ta nyamũ tondũ ithuothe tũroraga kĩrĩa mũndũ egwĩka atĩa nona to president nginya MCA aingĩra haha watũtiga atĩa MCA MP oka haha watũtiga atĩa mo mũtongoria wothe oka haha watũtiga atĩa nona na kũrigicania maũndũ mothe no teti na tũwote mũkono birika na tuikaraga tũkiugaga atĩrĩrĩ
undu nduri na political goodwill ki political goodwill ri ni tuwe ne mamutongoria ndari na goodwill no na ithuĩ rĩ tutakire na goodwill tutakiheaga andu wira mahinda ma kuruta wira wao nao rĩ tarĩu rĩ thirikari tumĩkuithagia mũrigo nĩ kĩmunene gũkĩra mũingĩ tondũ nĩ tũmahete wĩra wa kũruta for instance thutha wa kumenya ciana citu ni ithiete bara na itirari na mahitia guthie mundu arathia gwetha no thutha wa kumenya guthi na kou ni kururi ni ururi ni mangikite mitaratara nako ni mekite ri matitwirite uria mekite nikio turamera tukauga atiriri ni mangihiukite musari awire ni aguthie Russia ni athire bado na tikuga dauga ti uru tondu twina Kenya ingi mari thiini wa Russia America ona ntronire muiretu wikikiro kia iguru mbiraro kuria Ngeretha na mundu aingira mbiraro wira kundu gutithia gutahwo mai ni toyi uguo indi riria mundu arahuthira advantage ya gukorwo turi no kiari agatwara ciana citu mutumia ariraga ati ndamunire na ndaigwa muhia githaka miario mutumia roiga ati ndonire mwana na mucinga ngiuria atiriri mucinga ni waki kai maroya mundu utangihota kurwo utathomeire uthigari aikorwo mutumia ucio nyina wa mwana ucio nauga ati mundu utathomeire uthigari ri ni aramenya ri thirikari na ni tumahete wigiririki na riu turario go tugithoma maria tuthagathagiirwo ni kuri ndege irakua aria no uri marathie Russia riu ni thaa ithatu itigaritie ndagika 11 twina Waweru wa Nyambura na Benjamin Wangari na reke tumenye maria tuhariririe kihanda wega thaa ithatu maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Ciana magana matatu kunyamario kimwiri mwena wa Nyeri tauni-ini ihinda-ini ria miaka 2 aikari akavare mwena wa Gicugu kugumirwo ni moritu thutha wa muiyuro wa kiguo guthereria daraca ya Kiringa na mutumia umwe mwikuirwo wa wendia wa njohi cia ndugugio arakinyo igoti-ini ria Naikuru rucini ruru. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Ni urabatara ngombo cia gukuria na gutwarithia biashara yaku na mbere. Amukira MSME Loan kuma Cooperative Bank uhote gucokia stoko yaku na ihenya ona gukuria biashara yaku. Muhuri wa biashara ndukendie kindu hatari, yurie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Riu ni thaa ithatu na hitukitie thaa igiri hitukitie ndagika 50 reke hiuke kuria kwandu metagwo Aga Khan University Hospital andu akeno ni tukinyite kuria kwanyu Murang'a na ni tugakorwo tukirehe marigitari moke marore murimu wa diabetes mirimu ya ngoro mirimu ya gutengera thakame mirimu ya kugwatanio uhoro wigie uritu uhoro wigie maguta thakame-ini asthma mathina ma ngothi oro ndumu na kurio ni mutwe gatagati ka mirimu ingi. Aga Khan University Hospital ni marakurehera ndagitari twitaga family physician kuna andu agima orodo mona ciana kuria Keno Medical Center haria ground floor ya Kilele Mall. Thursday ni tariki 12 mweri uyu wa gatatu thaa ithatu cia rucini nginya thaa 10. Buka appointment yaku muthikiririe ndugeterere murimu ria wehereirie urathimu thimu ino 0709 93 1940 0709 93 1940 nigetha hote gukorwo ugitungatirwo kuria Aga Khan University Hospital kuni kuo maundu maku mekwagira. Tutigire ndagika ici 8 na ndagika ici 8 ni maundu meri. Undu wa mbere ni horo wigie njikaniria mieri gatagati ga atongoria. Ni muronire mero irari showdown gatagati ga former deputy president na current deputy president. Na nejiguaga Wangari ukiuga ati nducayagira andu agima muno torocayagira ciana citu. Oh yes. Ciana citu ri cionaga andu makirumana makinyenyania magithirikania nacio ni watongoria na tiguaga atiriri ciathua ndongoria itikinyagira nyeki na ni uhoro ni wira uri uhoro wa ma na no jugeti uteti ucio wothe ureko ni deputy president wa tene na deputy president wa keri uhoro wa kuonania ati no munene thiini wa kirima kwa ihinda riri umuthi uyu
gutiri mundu rateithika niguo acha tondu deputy president wa tene areka uguo nigetha arakarie Kasongo tondu imenyaga ni atia mwikire munene no tiga kumuruta giturwa-ini na ena kihoto gia gwika uteti utari njino ona nie thirikari uri tondu handani undu ungi angika mungetha undu ungi ungika tiga kuonania maundu maria thirikari etekite no uhoro hemiari igikinya twira ni atiriri na maitia moteti ngwiraga uteti rimwe wa urora ri ugakora ko ni uteti urahurwo ri ona riria kurarumo no kona tari wega ni nguririkana campaign ile cirigite ciari nene kuria Ngeretha ndiaiguite thiini maburi maria mathiite na mbere ngaigua ati kuri andu makua ni undu wa uteti kana kuri andu maruma na uru ni kuri mundu ria wanaruma na muru njiguite munene muno na kunyururia na guthondekera andu maritwa ni Trump etaga Hillary crooked tugi atiriri deputy president Professor Kindiki thina uria naguo munene ri ni kuonia thirikari na ti thirikari ni kuonia President William ati ari na kirimana ni akinyitiriire na ni egukideliver ni undu wa ithurano cia 2027 tamakosho niguo thina uria enaguo munene ona arata ake matiri undu ungi mamwiraga ika uguo no twita muingiri tukwenda kurora wira ndenda kumetikiria ni ati uteti ni mwega kuwika riria makiria tukuhaniriirie onyararithie mwena uria ungi uria we utaranyita mbaru nigetha uguciririe aikia aingi akura mwena waku riria kurekwo no hindi no ya wira ri tutiagiriire gwika undu ona umwe na andu aria nyitithagia acio eri ni uteti wao ndirona ugiteithia mundu ona ene no andu aria ngwenda ku blame ni aria mathia micemanio ni undu wa ciringi 200 ni undu wa ciringi 1000 acio mathia micemanio na nio magireire kurutirwo wira eno yo no muthi no ithia ni ngoragwo no ciana haha cia grade 10 itari thukuru ginya thaa ici maitho-ini na mabuku-ini ma thirikari ciana ciothe ni cia thukuru iyo ndirare na mutumia haha urokite ni murwaru ni athia dialysis mundu thia dialysis ri ena nditi ena mwana arokite nake utari thukuru wa murora ri ngamuria ati ni uthiite kuri aria nene maitura na macibu maitura gaja ko guothe ni thiite na ndio teithio nyonete uguo ri igi expect kana igi tanya atongoria othe undu uria maraririria uri wa mungethaniro kana uri wa thirikari maraririria uria tungiteithia mathina ma Kenya mungethaniro wigiririki wayo ni kuga atiriri kuria thirikari itahingitie tari riria William na andu ake maroiga ati andu a one term gutiri ndungi agenda menayo no kwira andu one term atira maheo ndu aria mangimekira ri matingi uria mangimekira matakiri mbeca muigi umenye uguo mungetha ndu ngigore ukigwikira nduri kindu gia gwika nayo thirikari ri ina undu wa akorwo irauga ni yakite mabarabara ri uguo niguo yagiriire gwika he mundu witagwo Zulu Thiongo ndiye kari umui Zulu Thiongo atwiraga atiriri ukiruta wira o uria urutaga ri gutie mundu ririkanaga tondu gutima no ndungi wa gwika tondu wakiruta wira uria kwagiriire no ungikorwo ni warire ciugo itagitikirika igucungiriria kambuni guthie igoti-ini ri riu ni tukuria tiriri kayo na utareciragio kiaria miario ya muthemba ucio atiri uguo korwo ria wikaga ni ureka ri uti mundu gukuria na ndiritwa igura igwe haha akorwo ni ureta ageni aria magiriire ri na ni muraria ndiretire mwagiriire ndingeigua no wacererwo ri ninguigua ni unacereirwo na ndona kinya ni tukuonana na we unjire tiriri ndwarikana mwaka mugima ndie ndacerwo ni umuthi tutayoro cio mwaka muthiru uhoro wa umuthi uguo muingi umenya atiriri riria tetia metana na maingira ngari iguru ri hindi yo murathi kou ri niguo mutareciria uhoro wa bataraitha niguo mutareciria uhoro wa thukuru umuthi uyu kuri na ciana ningi itahotire gutonya university ni undu wa mutaratara mweru uria tutahotithitio kuutaukwo wega wa githomo kia university gutire na mwihoko
ati ruthiomi ni rukwagira ati andu nime aca tondu ni tuingirite kimera-ini kiria gitagwo kia high stakes politics uteti wa gikiro kia iguru mugwe no mweri ni giturwo kia munini wa president mwena uyu ungiri ni president uratetera ikereka ria keri andanauga hatiriri gutire githurano gikoragwo gikirito ta president agitetera ikereka ria keri hindi ya Gibakiri niguo twaruire agitetera ikereka ria keri Uhuru Kenyatta ri nirio githurano giateanirio agitetera ikereka ria keri uguo na president William Ruto ri ndegukorwo na kindu kihuthu agitetera ikereka ria keri riu na maundu mararitoha makiria tondu wa Professor Abraham Kithure Kindiki aratetera to ikereka ria keri ria wathani wa thirikari ria ratungata onake aratetera giturwa giake kiria na njira ciothe kionanitio atiriri kini kuhuranirwo kirahuranirwo ni andu aingi and I think thina uria wi haha kwaria mari ni ati President William Ruto ari muhuri woteti mwega muthaki mwega wa uteti uria tumwiri kwaria ma giturwa giki erire andu aingi na ni uramona magika campaign ni uramona makigeria kwambatiria mbica na ciuga ciao maitho-ini makiria ma aikaria gitaro gia gatagati mundu uria ugoka na kura acitemanie o metha-ini mundu ucio niwe ugakorwo ari niwe ugakorwo ukororohia ngoro ya President William Ruto na mune giturwa kio the highest no kahinda-ini gaka ri Professor Abraham Kithure Kindiki kwaria ma thabarĩ yake ya kuga niwe mutongoria wa kirima ikoretwo inotenderu wa gikiro kinene muno wa mbere ndaranyitwo mbaru ni atongoria a gitaru gia gatagati aingi maroiga atiri ndamoyagira thimu ndamaragiria na ti hindi mambiriria kumutemaniria thitango icio ona riria ari minister wa interior no moigaga ndoyaga thimu ndoya in fact na mutaratara wa kuhagura Rigathi ugithie na mbere ri ni waragia na amwe makoiga atiriri turauma kwa njungurie tuthie kwa njungumerie icio ciari ciugo cia aria matongoririe mutaratara wa kuhagura Rigathi wa Gachagua ugo Professor Kithure Kindiki kahinda-ini ni giturwa giake aratetera no riu Rigathi wa Gachagua ri nionete weakness ya Professor Kithure Kindiki na weakness yake ni riri kwina hotekeku Kithure ndakahota kudeliver kirima kuri President William Ruto toria President William Ruto agienda kana uria Rigathi riu kiria areka ni riri ni gutua thabari no ndenderu ona makiria niguo riri mathabu maya macingimanire andu aya othe aria maranyita mbaru President William Ruto tondu njugaga kaingi atiriri Rigathi na njira nene ri ndakoragwo na thina na President William Ruto toria koragwo na thina na andu aria mamuhagurire na ngwiraga atiriri marakara ma Rigathi na mubango wake ni gutigirira atiriri ni acamura o mundu uria wamuhagurire rucamio rwake mutaratara-ini ucio ri aikorwo President William Ruto ni agakorwo victim ri so be it no mutaratara revenge mission kahinda-ini gaka ni Kindiki namba 2 ni yake. Thank you very much. Thank you muno andikitwa mohoro ngwenda kuga ta mwarimu gutiri andu makoragwo na ugi tandikitwa mohoro tondu macera matura makagatha information na magoka nayo mukigena weekend njega kana wiki njega na mukimenyerere na tuthina mbere na kuhoya bururi witu andu aria me utongoria-ini ri mathina mbere ndironi tari muthenya wa ira ni maratumire andu kuria Nairobi University haria university way roundabout makorwo magitheria mitaro na twanege na haria St Andrews ni harahaga mairi tamenya riu matiarahaga ini ugu ni undu ungikika ini ni thaa 3 cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine.
ciana itanyiheire 300 na inyamarĩtio imwe ikiha mwaki mwĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ taũni harĩ ihinda rĩa mĩaka 2 mĩthiru. Ikaria Kabare kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ thutha wa nderaca ya Kĩringa gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ, na mũtumia ũmwe ũracukĩrwo mahĩtia ma wendia wa njohi cia ndũgũgio ararokio igoti-inĩ rĩa mũciĩ wa Naikuru ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa rũcinĩ. Fertilizer iria irarehwo thĩinĩ wa Kenya na indo iria mũrĩmi arahũthĩra ũndũ-inĩ wa ũrĩmi citigakorwo hihi cikiagĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũhũthĩri wa indo icio. Niĩ ndacokire kuona mwana ũcio mbica-inĩ ena uniform cia thigari na mũcinga, na mwana ũyũ ndarĩ ahutia mũcinga, ndoĩ mũcinga nĩ kuga atĩa. Rĩu ona nĩ tũrakĩrigwo kana maragĩtwara andũ matoĩ mbara na ti thigari, ciana cia kuma na gĩcagi. Warora Amerika ũrĩa mekaga maũndũ mao, warora mabũrũri ma Europe na Ngeretha na kũrĩa kũngĩ, ũkona Kenya turekira kirato kinene gutukira na tutikinyite hau. Waigua makiwa mongererwo mbia muno ri ne mbia cia campaign cia tene o ria tuĩ gĩthurano kĩrĩ o haraya. Rĩu mbia icio nĩcio mareta andũ State House makamahaka nacio. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũkwambĩrĩria kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa nyongerera ya bajeti ĩrĩa yendekithĩtio nĩ thingira wa Iregi nĩ tuthũrĩte ciũria nyingĩ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Kũringana na mendekithia macio, thingira wa Iregi ũrenda gũkinyia ciringi birioni 17 harĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa kĩgĩna wa 2026-2027 na ũrĩa ũkambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ. Harĩ mwaka ũyũ wa kĩgĩna, gĩikaro kĩu kĩa ũtongoria wa bũrũri ona nĩ gĩkĩrũkĩtie mahũthĩro makĩo na makĩria ma ciringi birioni 2 na mirioni 700, na nĩ ciũria ciumĩrĩtie cia ũitangi wa mbeca thutha wa ũhoro kuonania ciringi mirioni 43 nĩcio ihũthagĩrwo kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi o mũthenya. Kenya moigĩte gũkĩrũkia kwa bajeti ĩyo kũragĩrĩire gũkorwo gũkĩonekana kũgĩkinyanĩra thirikari nĩ ratangĩkĩire mogwati marĩa marĩ kuo ta ma ng'aragu hamwe na mũiyũro wa kĩguũ kĩa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026 thingira wa Iregi wathukĩirwo bajeti ya ciringi birioni 8 ĩndĩ mĩeri 5 mbere ya mwaka wa kĩgĩna gũtirihwo. Thingira wa Iregi nĩ wahũthĩrĩte bajeti yothe na gwĩtia nyongerera ya kĩgĩna makĩria. Thingira wa Iregi ũhoete nyongerera wa ciringi birioni 8.2 ũndũ ũrĩa ũgũtiga thingira wa Iregi ũhũthĩrĩte ciringi birioni 17 mũthia-inĩ wa mwaka wa kĩgĩna ũrĩa ũratirihwo mweri-inĩ wa gatandatũ. We have not actually even attained that what was our requirement, leave alone surpassing. Our requirement was 18 billion. Mũtabarĩri wa mĩhang'o thingira-inĩ wa Iregi Kato Lemetito augĩte kĩgĩna kĩrĩa thingira wa Iregi ũthukagĩrwo nĩ kĩnini makĩria na koguo no nginya kĩongererwo nĩguo gũkinyanĩria mahũthĩro maguo. Even in the coming financial year, our projection is 20, but we have just been given 11. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgwetetwo gũkorwo ũrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ na bajeti nene makĩria ya thingira wa Iregi ũgĩkĩra nginya bũrũri wa Amerika ũrĩa ũhũthagĩra ciringi birioni 10 o mwaka. Nĩ kũrĩ mabũrũri ta superpower ta Amerika na marĩa mangĩ. Rĩu ũngĩrora bajeti ya mabũrũri mau ma State House yao na ũrore bajeti ĩrĩa ĩrakorwo gũkũ Kenya, ũrakĩona ũkamaka tondũ warora Amerika ũrĩa mekaga maũndũ mao, warora mabũrũri ma Europe na Ngeretha na kũrĩa kũngĩ, ũkona Kenya nĩ tũrekĩra kĩratũ kĩnene gũtũkĩra na tũtikinyĩte hau. Waigua makiwa mongererwo mbia muno ri ne mbia cia campaign cia tene o rĩrĩa tuĩ gĩthurano kĩrĩ o haraya. Rĩu mbia icio nĩcio mareta andũ State House makamahaka nacio siasa cia tene na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Kwĩna ũici mũnene mũno ona ngwĩciria thĩinĩ wa Afrika. Kenya nĩ ithuĩ na mbe ĩmwe arĩa maraitanga mbia na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Akenya maugĩte ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩguo
mucetie motungata maingĩ ma mũingĩ kuona kĩgĩna kĩingĩ gĩkoretwo gĩkĩerekerio tabarĩra-inĩ citarĩ cia kũguna mũingĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmakĩtie nĩ atĩ nĩũrona bũrũri tũikarĩte wega, maũndũ maingĩ methĩ, ona ũgakora kwĩna mũihũro wa maĩ, mbia cia disaster teo citironeka, no cia wĩitangi kũgũra mandathi thĩinĩ wa State House ona gwĩta ageni matagĩrĩire. 16 billion ici no kore finance ĩyo ĩngĩ cigakinya 30 na Mũkenya nĩ woromĩra. Yatirĩ mũndũ ũngĩ ũromĩra, niĩ no hoe President Ruto ageria kũiguĩra tha Mũkenya na Wanjikũ augire mama mboga tondũ okaniria akiuga nĩ mama mboga amũiguĩre tha biũ. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jona. Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura nĩ ĩcũngĩrĩire hathara nene thutha wa ndaraca ya Kĩringa kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga gũthererio nĩ mũiyũro wa kĩguũ. Nĩ thĩna ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya ũkui aikari arĩa maringagĩra ndaraca ĩyo, makiuga mwene kandarathi arambĩrĩirie wĩra wa kũmĩthondeka acereirwo na arakorererwo nĩ mbura ya kĩmera. Rĩu maracũngĩrĩrwo gũthiũrũrũka thabarĩ ndaya, makiuga ona nĩ maretigĩra ciana ciao itikae gũkuo nĩ maĩ ikĩgeria gũkĩrĩra mũgogo-inĩ ũrĩa ũkĩranĩirie rũĩ rũu rwa Kĩringa. Mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ Johnson Mũrĩithi. Tondũ tarĩu na rũcinĩ ngũkĩte ndakinya haba ndagarũrũka rĩngĩ, warora rĩu andũ akũrũ matigwa gũthira gũtirĩ. Tarĩu nĩ ngwendaga gũkua thumu wa mbũri ngonia njũke nau njĩkĩre gũkũ ĩthare, rĩu ũtĩngĩkuĩka. Amba kũmũthiga tondũ gataraca karĩa kararingĩrwo rĩ nĩ gataraca kani, ngari ciothe rĩu irathiũrũrũka ĩgathiĩ ĩithare no umire ĩithare. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, thirikari kerutaga wĩra o bĩndĩ ĩrĩa tagĩrĩire, tondu tariu ndaraca teno ĩrabuthĩrwo nĩ andũ ingĩ, ĩrokire o bĩndĩ ĩrĩa mbura ĩraratha. Nĩ arĩa makoragwo makĩbuthĩra ndaraca ya Kĩringa thĩinĩ wa wandi ĩno ya Kambare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, rĩngĩ makiuma mwena wa Kĩmunye na angĩ makiuma mwena wa Kĩrũgũya, gũkũ magĩkorwo marĩ na ibindi ritũ thutha wa gũkorwo ndaraca ĩrĩa maraigĩirwo nĩgetha makorwo makĩbuthĩra thutha wa gũkorwo nĩ kũrathiĩ na mbere na gwakwa ndaraca ĩngĩ rĩu nĩ kuĩtwo nĩ maĩ. Ngari iria ibĩtũkagĩra haba cia kuma Kĩmunye nginya Kĩrũgũya nĩ ikoretwo ina thĩna mũingĩ mũno, tondũ rĩu ithaa rĩrĩ itingĩbĩtũkĩra haba cikũrũke ithi kũndũ gwĩtwo Kĩrũgũya. Ona barabara matharirie mbura ĩtenjuru magĩcoka magĩkira ũgu marokire kũmĩambĩrĩria gũkũ mbura yambĩrĩria kura, ndaraca nĩ kwomora yomorirwe tondũ ndaraca yarĩbo na momora macoka marekara ndaraca matekũthondeka bara maratũthondekere ona nginya kamaramu bandũ mũndũ angĩkinya kwanja teithio andũ akũrũ tũna thĩna mũnene mũno. Nginyaga mũgogo nĩgatuĩka rĩu tũtekũthiĩra ko tũkathiũrũrũkaga rĩu akutu citũthiaga kĩa Misiri. Nĩ mugĩte marĩ na mavinda maritũ kuona nginyagia ndaraca ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩakwo ona nĩ ĩcokete ĩgatharario nĩ maĩ, tondũ tarĩu ta ithuĩ twendagia iria tũrĩthiũrũrũkaga o yakutu cigũcokia iria rĩngĩ na gũkũ. Nĩ tũrarĩo nĩ thĩna tondũ taniĩ mũthenya wa ira nĩ ndĩreteirwo arwaru erĩ, gĩtũmi Kambare nĩ kũrĩ na thibitarĩ, na rĩrĩa ndĩretirwo ndĩmaguthũkie thibitarĩ nene itũ ya kũrĩa Kĩrũgũya nĩ ndĩrabocirwo njoke njĩra nene mũno, ndĩroimire Kambare thibitarĩ ndĩrathiĩ Kutu taũni ndĩrambata Kĩrũgũya. Nĩ mugĩte mũndũ ũrĩa akorirwo akĩbeo kandarathi ya gwaka ndaraca ĩno ya Kĩringa agĩrĩirwo nĩ gũka gwaka ndaraca ĩno mbura ĩtenaura. Abatiĩ nĩ gũka mbere kwona riũa o Januari kĩambĩrĩria, agĩrĩire kwamba gwaka njĩra kũrĩa andũ marĩgeraga agĩcoka kũmomora ndaraca. Wona twana tũnini twa cukuru aba nĩ thĩna mũnene mũno tondũ ona nginya kamũgogo gaka kĩaba gũtĩbende gatangĩtwarwo nĩ rũĩ. Riboti nĩ Rũĩ FM kuma ndaraca ĩno ya Kĩringa thĩinĩ wa wandi ĩno ya Kambare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũingĩre Rware na ciana itanyihĩire 300 na inyamarĩtio kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ taũni harĩ ihinda rĩa mĩaka 2 mĩthiru nĩ ũhoro wanĩrĩirwo nĩ atongoria a makanitha hĩndĩ igongona rĩa kũhoera ciana rĩrĩa rĩrathaganĩirio kĩwanja-inĩ kĩa Whispers Park. Mahoya macio maretirio thutha wa ngero cia kũnyamario kana kũnyitwo kĩa hinya gwa ciana na igacoka kũragwo kuongerereka na njĩra nene kũrĩa mwena wa Rware. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩ na riboti ĩno. Itemi-inĩ rĩa kũhukia ciĩko cia ciana nini kũnyamario kĩmwĩrĩ na ingĩ kũragwo, rĩu makanitha nĩ maikĩrio rĩtana rĩa kũnyita itemi rĩa kwarĩrĩria nĩkĩ kĩratũma ciĩko ici ithiĩ na mbere na kwambatĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Kĩte tondũ nĩ tuonete maithori marĩa tũrĩrĩte, ciana citũ ikarĩpwo, ciana citũ ikoragwo, igakorwo ciĩna kĩruo kĩingĩ thĩinĩ wa ngoro ciao, ikarigwo ikũrĩrana. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya mahoya ma kũhoera ciana thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ thutha wa ciĩko ici gũkorwo ikihanĩka matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩno, gũkĩrĩkana nĩ gũkoragwo na ingĩ inyamaragio na aciari magakira.
Uyu ni Wambui wa ciana na mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge. Tuma hau nĩ tũgũcoka tũthiĩ macukuru-inĩ tũhote kwaranĩria na ciana citũ. Tuma hau nĩ tũgũthiĩ matũũra-inĩ nĩgetha tuonie ciana citũ na aciari aitũ makorwo arata a mbere a rũrĩra rwitũ. Tũkwenda tũreganie na ũndũ ũyũ na tuge atĩ wahanĩka no nginya tũigue na wakinyĩra mawabici na wakinyĩra andĩki a magathĩti na aheani a mohoro nĩgetha ũhoro ũyũ ũthiĩ tũnua-inĩ twitũ ithuothe matũũra-inĩ. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire nĩ tũkũgĩa na mũcemanio wa arũme thĩinĩ wa wodi ya Kamakwa o tũkĩgeria kuongerera ndereti ĩno. Mũtungatĩri wa kanitha wa New Life Bishop Paul wa Njohi akiuga thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ciana ici kũnyamario nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi o hamwe na mathomo mogomu. Wagima nĩ kĩĩ kĩmathĩnagia nĩguo magathumbũre ciana? Wa mbere nĩ ndawa, njohi, andũ kwĩrekereria, andũ kũrega Ngai na morutani mahĩtanu. Na maũndũ macio tũgũkĩte gũkania nĩguo aciari matĩki responsibility yao. Community ũrĩa yatĩkaga responsibility mwana arĩ wa community, au nĩho tũgũcokagia community itũ atĩ mwana ndarĩkoragwo arĩ wa family ĩyo, mwana nĩ witũ, mwana wa Nyeri arĩkoragwo arĩ mwana witũ. Kũringana na DCC wa sub county ya Nyeri Maina Ngunyi akiuga ciana makĩria 300 nĩcio inyamarĩtio thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhetũku. Mwaka wa 2024 June nginya 2025 nĩ tũrĩcivĩte data cases iria iripotetwo nĩ cases 349. Cases icio rĩ nĩ kuma ciana iria irĩpĩtwo, andũ arĩa meũragĩte, andũ arĩa marahũrana mĩciĩ-inĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa njohi. Rĩu cases icio na icio nĩ iria iripotetwo kwa borithi. Na leo nĩnjũĩ kwĩna nyingĩ nginya cio itaripotete. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theũri wa Mbogo. Weheani wa atumia arĩa mathondekaga mĩkanda ya gũbokora mĩrigo kuma meri-inĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ ũkũranĩtwo na njĩra ya mwanya. Atumia acio maugĩte wĩra ũcio nĩguo marehagĩra ũmatho wao mũthenya, makĩũria rĩu nao kwĩrutĩra wĩra na moko mao. Tore turamenyithio ni Francis Madi. Gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha nĩkuo tũratũngana na atumia erĩ arĩa wĩra wao nĩ gũtuma mĩkanda ya makongo hamwe na mĩkanda ya cuma ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũruta mĩrigo meri-inĩ, mĩkanda ĩrĩa ĩngĩaga gũthondekwo wĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri no kũrũgama. Ũyũ nĩ Asha Jumazira, mũtumi wa mĩkanda ĩno. So hizo kama tukizikata hivyo na kuziweka kama pale, tunazichukua tunazifanya seizing, ambao ni kufunga ile secure ile. Tukimaliza sasa kila mtu yuakaa chini na kamba zake, kama ni 5 kama ni 6 unaanza kusuka. Sasa hii kamba sasa tutumie gloves, tutumie tu mkono tu, hatusuki na gloves. Nĩ wĩra maroiga metĩagĩra kũruta, makiuga thengia wa kũmahe ũboco wa o mũthenya. Mĩkanda ĩno nĩyo ĩgacĩrithagia mĩhang'o gĩcukĩro-inĩ kĩa meri. Bila kusuka ile kamba pale na kuipeleka kule kwa meli, lazima kule ile mizigo haitofanya kazi, kwa sababu mimi huku sijasuka, na bila mimi kufinya hii waya, kuikata na kuitengeneza vile iko, hakuna kazi itaendelea kule melini. Sisi tulipokuja hapa tulisikia uoga kwa sababu tuliona ino mikono yetu itaharibika, lakini hakuna mkono wa mtu ambao unaharibika. Barnabas Ochuka ni engineer na mũrũgamĩrĩri wa atumia aya. These people do their jobs perfectly, and in fact I may say some of them do far much better than their male colleagues. Maroria atumia matigetigire kugeria mawira o mothe, kuona mageria no mo mahota, makiuga onao makiambĩrĩria wĩra ũyũ marĩ na nganja naguo. Kija kwa hizi waya zilikuwa nimeziona ziko nzito sana, naona wanaume wanavutana nini, nikasema mimi pia nitaingia hapo na mimi nijaribu. Na ukweli nilijaribu kama mama na nimeweza. Kina mama tunaweza na tuendelee kuwa na moyo wa kufanya kazi. Hakuna kitu kitatushinda. Atumia aya nĩ kĩonereria kĩa atĩ atumia marĩ na hinya na ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe hatarĩ gũthutũkania. Hakuna kitu chenye hatuwezi kina mama. Chochote kile ukiamua kufanya unaweza. Jaribu tu na utaweza. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũtumia ũmwe ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma gũkorwo akĩruga na kwendia njohi ngananie kũrĩa mwena wa Bahati na Ikuru ararokio igoti-inĩ ũmũthĩ. Mwĩkũĩrwo ũcio aranyitirwo nĩ borithi kũrũmĩrĩra mũngũrũrio ũrĩa ũratabanirio itũũra-inĩ rĩa Bondeni nĩ honge cia ũgitĩri, tũrĩa tũramenyithio nĩ Robert wa Maina. Maabitha borithi kuma Bahati gũkũ na Ikuru nĩ matanyĩtwo ũmũthĩ kũrokia mwĩkũĩrwo ũmwe wa wendia wa njohi cia ibango igoti-inĩ rĩa Naikuru thutha wake gũikio ngono mũthenya wa ira. Majina naitwa Mr. Jembe, mimi ndo Senior Assistant County Commissioner Ikuru North. Tulipata habari ya kuwa kuna mama anauzia watu pombe haramu. Tumeraukia yeye na tumekamata yeye na pombe mpaka
mpaka sasa ako cell, tunangojea kupeleka yeye kotini. Thina wa njohi cia ibango gicigo-ini mbunge kia Bahati ti hindi wa mbiriria kuria ikuo cia muingi mahinda kwa mahinda ikoretwo ikihanika. Maabitha wathani wa matura na atongoria a muingi makiuga uyu ni thina urabatara ngwataniro ya thirikari na muingi. Tumenasa pombe yenye imetengenezwa tayari kukunywa packets 375 na yenye haijakuwa diluted 30 liters. Hiyo tumekamata, tumeweka hapo kama exhibit, itaenda kotini. Na pia huyu mama amekuwa ni msumbufu, very notorious, but tutapambana na yeye. You can imagine njohi yo yothe ikoragwo ikioro-ini na niwona yohetwo na tumenyore nigetha ikanewa andu angi na atumia na ciondo. Riu mutumia agithi na barogu ria athia kiendagia, koguo ni nya muno kumenya njohi ino irari andu atia. Ona wanyui ni moi riu mutumia uriku winayo, na njohi ino ni koretwo ikirehe thina muno guku yuragite ciana nyingi muno nginya cia cukuru. Njohi ino irahithukirio muthenya wa ira o riri nake mutumia wa ukuru wa gatagati-ini arakorirwo nake akuiriire nyumba-ini yake. Maabitha a borithi makiuga arekuirwo arari murebi mbere ya geretwo ngero ya kunyitwo kia hinya na gucoka kuragirwo nyumba-ini yake. Pombe hii tumekamata katika kijiji cha Bondeni hapo Bahati karibu na market. Maya marahanika riri ruhonge rwa cirithania bururi-ini riu rutitikithitio murigo wigie bara ya njohi cia ibango thutha wa ekuirwo anene thogori-ini ino guthie na mbere na kurekererio na bodi na kuhunduka matura-ini mao kwendia njohi ici. Uyu ari uria wari mumbunge wa gicigo kia Bahati Onesmus Kimani wa Ngũnjiri. Tunyitanire ithuothe ona ateti atwi guku ona mukihoaga kura na ki ni twambe turue na njohi tondu riri mugagithurwo nu mwaga kurwa na njohi ino ri anake marauga mo ibande ri meko ibande ri na ciringi 50 nicio athia akanyua. Riu ona guthi kuya kibande ni hinya na aria moyete mathi manyua kibande gikate kibande magate ni ukite muno makiria. Amarito ajitagwo Mwangi ni ndugamirire ofisi ya Mheshimiwa Rinjoki, ofisi ya ODPP iteithiriria wa security team nigetha kesi cia nyitwo ri cikahota gu proceed na andu acio makahurwo fine njega nigetha matigae na wira ucio. Ni makoretwo magitugia muno handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro rucini. Muhia wa Maina. Tutirihire migunda-ini kuria arimi marahinyiriria thirikari ithugunde kamiti iria ri thurimaga wagiriru wa indo cia urimi iria irahuthirwo migunda-ini kuria Thika. Arimi maroiga mirimu imwe ya ndira iria ikoretwo ikigumira Kenya yumanite na uhuthiri wa ndawa iria iri na thumu mururu na irio na ikananitio mabururi-ini ma ugeni-ini turia turamenyithio ni Moses Gigi. Kuringana na Njoroge wa Njugu, arimi aingi ni makoretwo makihuthira indo citakinyaniire ikiro ta ndawa cia kuhuhiriria mimera, undu uria ukoretwo ukiiga miturire ya Akenya aingi hatikaine. Fertilizer iria irareho thiini wa Kenya na indo iria murimi arahuthira undu-ini wa urimi citigakorwo hihi cikiagerera ugima wa mwiri wa muhuthiri wa indo icio. Koguo nitungienda thirikari before indo icio cikinyirite murimi, fertilizer icio agrochemical icio before cikinyirite murimi cigakorwo cikigerera thiini wa laboratory ya thirikari nigetha cigathorimwo nigetha murimi agithie kugura indo icio cia urimi kana cia agrochemicals cigakorwo ni products cikinyanire nigetha cigatiga gukorwo ci hatari kana hihi ci hatari thiini wa ugima wa mwiri wa muhuthiri wa indo cia urimi. Aikari mwena wa Juja makienda kumbwo gwa kamiti ya mwanya ya kuhitana na turia nime turia tukoretwo tukiendia indo citakinyaniire ikiro kuri arimi aria aingi ona matakoragwo makimenya. Hamaretwo njitagwo Edwin Kahiga na ingiuga indo ici arimi tu marekora ati ni maguri indo fake ni thirikari tu ikoretwo komete wira-ini to ni gukorwo urimi ni innocent agithi haria agrovet ni kugura indo no athi kugura kindu kiwa athi guita mugunda kana fertilizer wakwa ni fake. Koguo thirikari tu ni komete ni twire thirikari iunde kamati maalum ya guthi agrovet ira itari na marua cikorwo ikihingwo na ira cina marua ikorwo igithurimwo. Kimani Tindo kuma Kiandutu Thika mwena-ini wake akiuria thirikari guteithiriria arimi kugethaga mai ma mbura na njira ya kumenjera ndemu mai maria marihuthikaga kwagirithia urimi. Undu wa keri mai maurona arakua andu ni kurura mbura mai ningi magathii uguo gakora ningi gutire mai anga ni kuromire ni tondu one twiragirwo indo ta ndemu itarakwo na ona ciakwo citirakwo na njira ingi hold mai kwa ihinda riraihu ugakora ni undu mai marathii mathiete. Koguo ni ingihoya thirikari irore maundu mau meri bururi witu ni ukwihunia na ni twehunagia tutiari ngaragu. Ino ni ceceni ya Inoro FM na ni njitagwo Moses Ngige.
Inoro Roshine Nudo wa mohoro maya magi maigi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hihi ni urabatara kuona murigitani ungi aguthurime? Aga Khan University Hospital ni makureheire ataramu a mirimu ya andu agima na ya ciana haria Keno Medical Center Kirere Mall tariki 12 mweri uyu. Hora 0709931940. Muremi, huthira Agvanta 500SC kugitira kahua gaku kumana na murimu wa CBD. Agvanta kuma Farmfix Africa ironekana Groveti ni gukuhiriirie. Huthira mililita 5 cia Agvanta hari lita 20 cia mai. Kahawa bora na Agvanta. Hihi ni urabatara kuona murigitani ungi aguthurime? Aga Khan University Hospital ni makureheire ataramu a mirimu ya andu agima na ya ciana haria Keno Medical Center Kirere Mall tariki 12 mweri uyu. Hora 0709931940. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Israeli, Doringa yore hinyana no hotabo,
Enjoy atewe no njeke maundu mega na manene gukira maria ni enjoy na manene gukira maria ninge kuhoya ninge makirite maria inge utagwiciria enjoy ate jewe ngai no gutora uri ngai inainagio ni maundu Netha ithatu na nuthu muthikiriria no tutanamba guikiria hanini ucio tumwitaga Philip Kimani na Philip Kimani ni agukorwo na muthenya wa rwimbo ni ndamenya ni mweri uyu turi wetatu no nigukwira niri no mbere da Kenya bethie kure kwa Heritage Mabati tuma kwa ndume gwitwo wagakani kuria keno ni ndu andu mena mirimu itiganite niho ngwenda uguthuke moja kwa moja na niho ndaingira ndaugatiriri muikari wa keno wi mwega rucini good morning no murathi na mbere na biashara cianyu murakireka mugio ni mathina niki na kwina uteithio uroka ni tondu kwina ndagitari ugukorwo akirumbuiania maundu maya uhoro wingi maina murimu wa diabetes murimu wa ngoro uhoro wa gutengera thakame mirimu ya kugwatanio obesity kana makiria uhoro wa maguta gukorwo winamo kana cholesterol thini wa thakame mathina ma kuhuhia ta asthma ngothi yaku nayo ri ni mathina mariku winamo matugaga ni mathina urabatara kuona ndagitari ni ukoretwo kirio ni mutwe kwa ihinda na nduramenya ni mathina mariku mangi winamo riu kuria thibitari wa Aga Khan University Hospital ni urakurehera mutaramu ndagitari uguka mugie kliniki ya muthenya umwe ni ciana oro ndomwe na andu agima aria mena dalili icio twauga ni haria Keno na ni Keno Medical Center area A ground floor Kilele Mall nuona haria Keno kiingira guo nuona Kilele Mall hau nio ukubatara guthie ni hari na alama nene muno ya Aga Khan University Hospital uthie kuo ni muthenya uriku turathie muthenya wa aramithi mweri 12 mweri utukiri kwambiriria thaa 3 nginya thaa 10 na ni wega tukwira ati no book appointment yaku nigetha woneke ni kuria hakuhi na Keno arutikana tauni no riu ni waingirira o hindi wauma highway ri hau hena building aria mena Kilele Mall we oya thimu 0709 93 1940 0709 93 1940 ta imagine kuonwo no ngirinya na igana oka urigitwo umenyeke ni nako na nigetha wambiririe rugendo rwaku rwa kuhona bas muthikiriria riu ni ugu hatiri undungi ni guthi turathi turikiriirie mahinda maya kana makurikiriria na turona umuthi ni kwega Nairobi ni guikaire wega othengia andu acio mahutitio ni mutino ucio wa gukorwo ngari ciao ni iratwarirwo andu maratwarwo andu acio ni turaikara tukimahoyagira Ngai amahe thayo maririkane aturane hamwe nao tondu gutiri kindu kiuru nyoka bita ukirite na nigo tukoranagia na muhiatire rucini githi mundu ni okiraga kindu agacoka agatuka utari kindu yani ugakoma we na kindu na biashara gathuri ugakorwo ura investite ukoya karuni ni hindi warikia gukariha kana ndari urarikia gukariha ugakorwo iganaga biashara gaku karakuhegia kuria gya kunywa na nikyo twiragwo kwinyitira maundu mamwe ma muhuro wari wari ni tuhu wa tuhu mutheri to taru he mundu we grogoni mukurire wake urakoretwo hindi woya trajectory ya guthie ikiugaga ni guthie riu Ngai ni okite igacoka gatwika within one ona ni mathaa 2 hours disaster goka igatwika ya thukagia no ni mundu rendagia spare part kuria grogo it was so sad arafu menye mena duka ya gorofa theguo gukaihura mai na makambata guku iguru riu marauga gatire twi guku iguru itungigithie thito kuria thi mureciria guikaire atia ito cia mamilioni magana ma mbeca Ngai ni akwenda aiguire andu acio tha tondu na mbeca no igethwo no mwe wa mundu nduri handu ngiethwo
mwe wa mundu ri handu ngicokio spare part no icoke duka no icoke no mundu tocio twarirwo mundu wao ni mundu wina kiha kiingi muno muthi kuria gugitwo Kirinyaga Road ni kundu gukorwo na kiha kiingi muno muthi na kiumia giki giothe maraiguaga mbura ya gamba uguo makahauka na kuu ni kwa data ingi itu makoragwo ni kwa ndo itu aingi makoragwo kuu ni kumathia gwetha uboco wa o muthenya ndiu ma gukinyite ati ni megukora hatikaini iyo ni kiha muno Ngai maiguire tha na twarane hamwe nao ikinya gwa ikinya nĩ thaa 3 na ndagĩka 34 Jeremiah Kimani JK nĩ egũkorwo kana wageithio nĩ Jathiman nĩ ndageithĩka Jathiman kũrĩa arauga haicĩte ngari ngũthomere ya Jathiman Jathiman arauga atĩrĩ ngari KCV 392R mekirite Inoro mathiete kwa Ngothi arauga ndaraigua wega kihoma giki gikuo ni kihoma gitari kiega ni anite o kihoma uguo ndu mundu ndakae kuhuthia ugi ati ni kihoma ni wega thiarorwo na thimirwo no mari gitari metekire gwika uthuthuria makiria ndugoke ati uheo tutawa twa kuhoreria homa tondu kwina kimututhuko wekiho ni uhoro wa ucenjia wa riera na nona riu mirimu ta homa igikoragwo airborne kogwo iratamba kurigana ta riu ri ona no ngaina gukorwo ati ni ndiraria wega tondu riu gukorwo ngugiteire I have protected you. By the way, nona Wednesday niguo ndarwarire. Thursday wanyandikire utuku. Thursday ndageririe gukira. Na nira ena dalili gitika kana ukihoma. Tathikiriria. Ni ndambe kuigua haha tari air tameretie riera. Uria mundu uria ukigua mai mahingi unyuite ukaigua u. Haya, Wednesday. Nani Wednesday ri. Ona ndana dalili Tuesday. Asha ndiari kindu. Thursday ri ndageririe gukira guku marungo ndageria gwithamba ngiuga ndingihota haya uguo Friday ngithie twi Thursday ri nirakororwo nireka atekana ndakororaga ni ndaiguaga ruo githuri homa yakwa ni njuru muno ni ya githuri ndakororaga gukorora kiundu kiuru muno Thursday ngithie thibitari Thursday gicoka ngisteam Thursday Friday ndari haha ndaiguire kanyitanite kengwera wagabaga te manioro unono ria ngambaga riria kasma kangotha ngabenya buthurire nginya kaumanja Friday ri Friday niguo kwari koru Saturday koru makiria Sunday ira no muthi kuigua kiurugari kiuru kana ni acha yakwa tio nini ndio ti menopause mathurire mari na acha izo tire ungenda kumenya ri ndio hau reke ngwire no ni ndiramakire tondu ni ndonire twatumirwo alert na kurerwo andu mamenyere kwanja nginya twana utukaga ati na kihomo kauga no kioma ri kwina mututhuko wa kioma gitaramenyeka uria kihana ndakuranie kiroka na moritu ndakura gutiru ndiraigua gwika oro na umwe uguo pe ati ndaigo ikara uguo ndakura no dawa tu dawa ya rukororo unywe antibiotic ndani kiundu kiuru ndakura nani Dirona kamaski gakwa igaka kamaski igaka ni ura ndaiguaga no riu ri taru tha ici kiurugari kiuru na kuigua kurio ni mutwe Friday tudoragia ni kira ina kurio ni mutwe ni kiuruge gathuka bagwo muthikiriria witu we ukiona nwambia kugia kihoma na ni waigua ni kianyitana githuri ni takia rekena nginya kunyitwo kina gikorora na kito nwakororaga muno uhoro wigi maine manioro running nose ukaigua nginya ni urirwo ni mutwe marungo ndukae kuhuthiriria uge no kihoma ma kiu ni kihoma kiuru riu abo thikiririe kamera ici tureragwo cia thirikari cia speed ri tureragwo ati ciekuo ri ni ciambiriria kuruta wira umuthi kogwo umuthi weka maheti andu gutinda ati ugeciria ati ni ukurugaria ribothi bana fine ni hapo andu mahuthagira Southern bypass kuria monaga tu kamera tuguguo ka express uguo my friend umenye riu thaici thaici wabiriria riu hari haugite vote hari haugite igana ni igana we wathi ukioya gati wacenjia raini nginya hari ngaraini e broken we ni ukuona nawe na tiga uguo ndona makiuga atiriri kuringana na riboti yo ndona yarekererio kuma kuria kwa NTSA waga kuriha fine iyo ri hatie na problem we nawe motungata mothe wamukagira kuria kwa NTSA ri ndukwamukira
Ginya renew license. That is. Kai, ugwitinda ugithaithwo no. Jeremiah Kimani JK Jeremiah Kimani. Na ndiamenya kana Mbugua ni athire haria. Mbugua ndathiete. Angithi haria ni hathukanaga. Katako kwa irimu. Kamuthoni. Kamuthoni niko. Niko ga suspect. Nikathire. Ka international ona niho gakorwo. Nikathire. Ona tarari iko sawa? Iko sawa. Netuva wa mathako. Anamo nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũguthũke matũ moja ho nginya kũrĩa iharo-inĩ nĩgetha tũrore ciana cia atumia irĩga kaũndũ na kwĩgangara thĩinĩ iharo mwanya mwanya na karibu. Tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha cia ũrĩa warĩ mũnyabara wa timu ya mũbira wa magũrũ ya gũkũ bũrũri-inĩ Harambee Stars Eugene Firat nĩ ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 56 kuma na ndwari ya hinahi ya ngoro kũrũgama. Eugene Firat arĩ na kĩrabu kĩa Nejmej gĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Lebanon na arahurũkire thutha wa kũringĩka arĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Istanbul kũrĩa bũrũri-inĩ wa Turkey kuria arakoretwo akinya kuma muciini wa Beirut na gutiga hathaki marĩ na kĩeha mũno. Arĩ na timu ya bũrũri ya Harambee Stars gatagati ka mwaka wa 2021 na 2024 kuria oire timu ĩyo kahinda kanini yacokio kuma kũrũgamio mbĩtĩka cia kĩmabũrũri nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ kuria marĩ kĩama kĩa mũbira magũrũ thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo FIFA gĩtakenirio nĩ ũrĩa thirikari yathiaga na mbere na kũingĩrĩra ũhoro wa mũbira magũrũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa kĩama kĩu. Na rĩu tũthiĩ thĩinĩ wa ngucanio hĩndĩ ĩrĩa yathakirwo mũthenya wa kiumia kũrĩa timu ya Fortune Sacco ĩrarĩ na mweke mwega mũno wa gũkorwo ĩkĩgangara ĩgĩthaka ngucanio ya National Super League na kũnyita timu ya Kabati Youth na kũmĩhĩmbĩta na ngũru 9 gwa kĩbũgũ. Timu ĩno ya Fortune Sacco ĩrĩa yathiĩte gũthaka thĩinĩ wa ngucanio ĩno marĩ nja wa kana marĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ ũgeni-inĩ maraingĩririe ngũru icio kĩbindi kĩa mbere na kĩbindi gĩa kerĩ kũrĩa Clement Eibai araingĩririe ngũru ĩyo thutha wa gũkorwo akĩona ngũru ya kana gũkorwo mũbira mũndagĩka-inĩ ya 19 gũkũ Collins Mwangi na kĩaragĩa na mweke wa gũkorwo akĩingĩria ngũru 4 harĩ icio 9 cia timu ĩno ya Fortune Sacco. Timu ĩno ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩkĩgangara thĩinĩ wa ligi ĩno na kocha wao augĩte nĩ magũthiĩ na mbere na kũhotana thĩinĩ wa mbĩtĩka ingĩ iroka. Kitu ya kwanza game ya leo kusema ukweli ni shukrani nataka kurudishia vijana juu kitu wamefanya hapa kwa hii kiwanja ni kitu tumekuwa tukiwa kwa mazoezi. Alafu kitu kingine ukiangalia sahi tumekuwa na misukosuko kati ya coaching department. Sasa nafikiria vijana vile nilikuwa nimewaongelesha na wakanipata vile ilikuwa nafikiria wamecheza kulingana na instruction. Kitu kingine ningependa kuambia mafans wetu nafikiria tushawaanguza game kadhaa. Kwa hivyo ni ile ninawaambia sahi mafans wetu wako na imani na sisi. Timu inaelekea KPL. Hii juu niseme nilienda kwa kiwanja ya Waiguru ukiangalia sasa na kiwanja nilikuwa nachezea Kianyaga, hizo ni viwanja mbili tofauti. Lakini sasa hivi nimekuja Sebastian na game ya juzi nimecheza na Viga United nikapiga draw nikiwa pale. Leo nimeshinda. Wacha niopo juu kwa hizi service na viwanja zetu nafikiri ziko sawa. Matokeo itaendelea kwa tu sawa. Ucio nĩ coach wa timu ĩno Vincent Nyamberi ũrĩa ũratongoria timu ĩno gũkorwo kwa ihinda rĩrĩ marũgamĩrĩire namba 9 thĩinĩ wa mũrũgamo gũkũ timu ya Kabati na wekĩrũgamĩrĩra namba 19 thĩinĩ wa mũrũgamo ũcio. Na tũkiuma tũthiĩ thĩinĩ wa kũrĩa ligi-inĩ ya La Liga ngucanio ĩrathakirwo mũthenya wa ĩra timu ya Villarreal ĩkĩgathĩ timu ya Elche na ngũru 2-1. Getafe nao marakima timu ya Real Betis Kamito Kajo na ngũru 2 kĩbũgũ. Sevilla nao manatigana draw ya ngũru 1 na timu ya Rayo Vallecano gũkũ timu ya Valencia nao gũtha timu ya Deportivo Alaves na ngũru 3-2 gũkũ timu ya Deportivo Alaves ĩkĩrĩkia ĩrĩ na athaki 10. Gũkinyĩra rĩu timu ya Barcelona nĩ ĩtongoretie thĩinĩ wa mũrũgamo ũcio mena point 61 na marũmĩrĩirwo nĩ timu kana 67 na marũmĩrĩirwo nĩ timu ya Real Madrid arĩa mena point 63 kuma harĩ ngucanio 27 mathakĩte. Atletico Madrid makorwo marĩ a gatatũ na point 54 na nocio cina timu ya Villarreal thĩinĩ wa namba 4. Timu ĩrĩa ĩrigĩte kana nyitĩrĩire namba 5 thĩinĩ wa mũrũgamo ũyũ nĩ timu ya Real Betis arĩa mena point 43 gũkũrĩrĩria timu rĩngĩti nĩ timu ya Real Oviedo thutha gũthaka ngucanio 26 mahotete tu kumatha point 17 na mũriharu-inĩ nĩ bamba moto sana jitagwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM.
nawe ciko twikaranĩtie metha ĩmwe we mũno ũrongena nĩ ũyũ ũkĩnjarĩria ngakira wĩrorire tu na maitho nĩ maingĩ ndirikanaga maingĩ wananduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩ wonaga rĩmwe njũkaga na ngoma ciakwa wandũta igoti ngekĩra wandehera irio ngaikia nja icio ciaku ngai na mania nganja gũgũta mũkũgo nĩkinĩ mwĩrĩ agatagwo tũcukuru noti baby oro monako ithĩka mũthuri naririkana hĩndĩ ĩmwe tũtũna tũnini ciko tũnarata kwa rũĩ-inĩ magĩthamĩra mĩtaga narithoni gwĩtũ irĩtu ndaikarĩte kanyakinĩ nawe na kazini ciaku mũgĩũka na mĩtũngi na tũrĩtwo mũno ciko mũikara thĩ kwĩrorera mwana magĩcanjamũka mũno ũrĩa mareka wega mametaga na marĩtwa nyakinĩ ngĩrutia nditi ndarogire kuota kĩũrai atĩ nĩguo ngũgũcirĩrie ndathiaga kanitha ĩmwe agemetio na kĩbiro nawe wathiaga ĩngĩ irigĩtwo na kaiyabau tũkũakũrũkia mwaka gwitũ gũtiarĩ na kĩaca tũkire na ruci wanyui ndingĩrũgia mwaka toro ndagũcaririe na maitho ngĩkwaga na ndo kũingĩha akinya na yuthi kũina ngĩkuona raini ya mbere ũrĩ mũrigainie nake ngai hinya tendiaririe mwarekio kĩoya rwĩmbo ũkĩmwĩta mũine nake esochocha ĩmũira uje wanyua rugama oigire mokane mwerũ tũgeithĩre twarigainie nũrĩ kũhota mwagi aiguire kĩzunguzungu baibũ yarĩ mokongete tona ũrĩa we wahuririo nũkĩhithwo jaketi-inĩ omoromirie na moko mũkenja kũrĩranĩra natukanĩirwo makĩria ndona ũrĩa twariganĩtie ũyũ nake mũkũrinũ ngĩkĩmũnengera guoko na nĩamenyete nĩ ũrĩkũ anjĩrire njiganĩre ona maitĩ nĩ mũira ire tũrĩ nawe ciko twĩkaranĩtie metha ĩmwe we mũno ũrongena nĩ ũyũ ũkĩnjarĩria ngakira wĩrorire tu na maitho nĩ maingĩ ndirikanaga maingĩ wananduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩ wonaga rĩmwe njũkaga na ngoma ciakwa wanduta igoti ngekĩra wandehera irio ngaikia nja icio ciaku ngai na mania nganja gũgũta mũkũgo nĩkinĩ mwĩrĩ agatagwo tũcukuru noti baby uje wanyua rugama oigire mokane mwerũ tũgeithĩre twarigainie mũrĩ kũhota mwagi aiguire kĩzunguzungu baibũ yarĩ mokongete tona ũrĩa we wahuririo nũkĩhithwo jaketi-inĩ omoromirie na moko mũkenja kũrĩranĩra natukanĩirwo makĩria ndona ũrĩa twariganĩtie ũyũ nake mũkũrinũ ngĩkĩmũnengera guoko na nĩamenyete nĩ ũrĩkũ anjĩrire njiganĩre Iberia Sarafina Ena Hamis Nakanaga kwa kamwe Lionel Boka harĩ na video kũnjĩkagĩrĩra ya rĩrĩ ya kũrĩa Mama Lucy ndamakai tanyonia mũndũ kũnitagĩte tanyonia video ndinamenya atĩrĩrĩ ũcio tũmwĩtaga Salim Young kamũira ũnjetheire video ĩyo nĩwamĩona nĩ ndamĩikia rĩrĩ kũrĩa kĩrĩa tamĩhingũre ndĩrenda ũmĩhingũre wĩnayo mũnene ndĩrenda ũhingũre ndĩmĩigũre ĩrauga Thauti kana renda video arenda kũigua rĩrĩ tondũ nĩ ngũigua karwĩmbo kũinaga
tamikira jigue hanini kuria tondu nungaga mbara kuma acha nginya wa acha tekira please ni guguthaitha ndaguthaitha ni ndagwikirira acha ndakira mwena ucio tene ndagwikirira muthuri yakwa ndi na mwaki hihinya nyamu acha ikira hau atiriri hihinya nyamu ndakwa nyamu yakwa ndi na kiria ri na mwaki ni tugakeigua acha jikira munene jikira jigu hari rurenda kuigua Meikia email-ini ke ngwikiria email-ini uthake ndu na ndiki download tondu no mithake kuria gwendaga ndimiigue tondu ndikumiigue kai onungaga mbara reke ngure kaba onungenyu wake Nyimba ndikenda nikio gikuhingicaga we ndikenda gutuika tho ya muthuri ucio mayanga ngai athagwo the truthful man sabrara Ai, wathani tondu wena wotu tuiguire twaguthaitha utuigue na ujiraga ndi pete nie ni ndinauga riu thina ri ni ati riu ona kaba uria raugitwo riu video iria ihuthiritwo rwayo riu the context anyway kamonde gukwe wika nake umuthi wiki ino twina crisis tari njega nina kun kai karuthu geku karuthu ri karuthu gatikaire wega onako ni kihoma tikihoma ko tikihoma tuge tu ni homa ko tikihoma kenako no gatiraigua wega tuko kahoera kuigua wega itagwo miri ni tuthukagia ithu andu a Ngai no ni tumagiriria na kuga atiriri Ngai witu tondu ni mwega na ni mutugiri maundu make ni mamagegania ni tondu ni njikaraga muno ingikacemania na ndagitari ri ni thina muru riu thaa ici ndakurora uria ndiraiguaga ri thiku icio igiri hituku ndakiyumia muthuri kwiyumiriria no riu ugika ati ni uri gikoma hau ati mukirie mugitare nyota murie ithu to nginya ugiuke wira ndungikoma hau ati riu ketugitare riu nyota ithatu ino ni ya rucinde ino ni ya capa to nginya wira urutwo baire guti mundu iguagira mundu metha nie ni hindi ambiri kurwara riu ni ndamenyire ni ngoretwo ndi murwaru no ndiamenya ndi murwaru tondu riu menye murimu uria uranyita ni ndaigua tari kunogerera no riu ucio riu ni urandwara thibitari matuko maya fatigue riu uramenya we mujengo ri mabundi matirwaraga ndungirwara wi mujengo ona ukaga uguo na no unyitiriro wake onyitiriro no utiri kurwara by the way agafiro ukora fundi murwaru biu akihura nguruma pio mundu oigua kuu ngihura plasta mundu oigua ukamuria undu ungigitirire kwandikwo mundu ungi nomenya kungiandikwo mundu ndari mbia ndangioka kuruta ati ni wacoka riu mabundi ni gukiririria ukiragire gutirwaragwo kwa mujengo ungiona mundu ndi mabiu biu ni atira ucio ni mukua arakua kana ni gukue either ni mukuire kana we mwene ni muhuruku mujengo nduri itherũ arumeri ungikora mundu biagitira wira ni kurwara ati ni kurwara ai ni thina ira kanda ria idinageria nyama ri ndiakoria irengete ciara ici ui mwathani kai hau uguo tiwe pusire ndietagwo atia ndiate kugura arerengete gira kohwo ri cieri alafu kara gaka gagu koko kongire ni gaikaru nago nona kama sini karia athire weka kasi nona kau agikatia uguo nona ogitheka no ndamuria atiriri urenda kwirenga ciara ciothe wa nyina araga ni ndiuria njikanaga na kurio no ni ndirenga rua aranyonia nginya guku kwanja arengio ni kama sini kau nikoru kale kayende ati alafu ndaino kama Ngai mama nduririe mama ni athia ogua karuria auga warengerwo gwa karendi akirutaga wira kwa nyama kengure sini kau ni ugwati why oi arume wona mundu ati unengere mundu ngirinya arie ciaku na makiria mothe ri egukuhuthira oguo wothe na coke bado no agathie very unfortunate anyway
Weka moto na karuririe. Ni mutumia gukuthira uguo cokia. Eri akire guo. Tutakimenya tia thiniki. Ago tiga twara tuikarite yo. Naga kunjuka kiriu Edi wega utiga riu uroria cia wathe ti kwire mu na ni wahangagira kamoda na urakite wega muno matema ndukona muoyo ke ngwire riu ri umane ugu arario horo wa ndo tiguo mundurume ungikona mundurume wothe erutanagiria muno nyokabi erutana na ndirerira wakari ndihindi ngiha tathiuria ungiuria muthuri ri ukiraga niki uguthie wira auga atiriri ndenda kuhangira ciana ciakwa na mutumia wakwa maikare wega no woria mutumia ukiraga tene niki nyokabi ukaga wira niki tene ni tondu wa kuiga ciana ciakwa muthuri wega hiwe no wongerera muthuri aingi maugaga ciana na nake we mwene nacio ciana ciorio niki gituma muthome uguo nigetha na mukaruta wira nyenda kukaiga mamu witu tumaica twega atira andu mekagira muthuri thabu muthuri ria muico atigagwo na tuburi toto twiri muci tutaciaranaga mutumia akareho Nairobi agatura tumaga thutha ona tuone ta twakigire tumuwe nginya na ritwa tuburi twiri Tudenge. Tuma muthuri twaina discussion hiyo last week ni kuguithia thimu we it was same marriage same jet kegwere the same conversation urera nyox damuri last week akihura akenda kuminina uguo niguo gukoragwo kuhana ndaigua niona ndina makere gutigwo taturia matigitwo na otoro cio wake ewe twina problem na ngai atuiguire tha muno ndamuriria atiriri kuria and I want to repeat this mbere ya ngai tiga mutumia ucio akorirwo mutumia mwanangi wa kiunuhu gutire muciari ungituika muturire-ini wa ciana ciake magacoka mathutukanie ni hakoragwo he gap kuria yagire guthingwo hihi muthuri uyo nakorwo we wa provider gari ciana itionire tondu go provide to gutuma mbia kamode he kindu gitagwo availability na presence reke ciana igie presence ya baba wao nyamuyo ona wangigoka ndingi twika no kamodate toro ni urarihire bithi ni urathiete wira hindi yo waga connect na tonginya ukorwo ati we present umuthi haha you see athimo ni mwikire homework agiko wikura ya create time ni tondu mwana ucio riria mwagia nake ndugu yo na nyino na ngigoka na nguruke ki ati kamodenda kamitua tondu we already we na relationship na mwana ucio wa but nyox guria tiriri teneri turakorire na ni uru gucokerera nderetio turakorire aciari ingi atumia magiikara micii makirora ciana ugakora mutumia na mwana umwe igire ithatu inya ithano muthuri wake andikitwo tawe muthuri joe wagwitu waruta wira kwa Ministry of Public Works okaga once a month mutumia wake na ni arutaga wira mutumia ucio ari na ng'ombe ari na nguku ari na mugunda ni atoraga matumbi na guku wagige ciana ciake ciothe na muthuri onekaga once a month baba wa Daniel baba wa Daniel ciana ciake ciothe all of them oguo cirumireire ithe mutaratara oguo his father was never present ona ndoka nginya micemanio no mamu wao ni okaga ni tondu atumia hindi yo ri kuria ri hindi yo muthuri nake ni moi niguo guikaire noguo niguo kuri na mutumia ucio ni arugamaga na ni ateithagia murume gwi ciana oguo riu rekia na thaa ici niki kura niguo ndaugate ndukire kendekie rugano ni tondu riri mutumia ucio nake ri nake ni mahithagirira arume muno ona atumia ni manarira na makehitha na makaga kugona nio marathomithia ciana mutumia ucio agakweta no ukona ucio kuria rauga ri hihi maundu maria ahithireire ma murume hindi yo niguo nginya ona ndungiamenyire mamwanyu ni ahurirwo ni baba wanyu reu nie ndungingutha wa ngari hau agikumenya ni tondu kwanja ngugwita ciothe iria ciambitie na eni nyamu mithemba yothe na ciiga ingi nginya itangigite nguno but you see no na ndikire riu haria tauga ni atiriri
kuria muthuri ucio riri okari mamu wao ona baba wa atari kuori presence yake through the mother ni yaiguikaga no riu thaa ici Kamonde ndukuhenia ati we wareka mamu wanyu ciana cia hindi ona twari andu tutiari na ugi uria wikuo thaa ici mwana waku Kamonde riria murakaranetie na mutumia waku ni amenyaga no kinya amenya one wa miaka itho marakoragia kwa nini ndarigwo ngei na mam kwa nini amcheki cia riu tiria cia hindi itu gutari exposure cia riu ona ni aguthia kwira tiriri kwa nini ndadi leo wewe kuja sija kuona nikirara jana itwe kiuria ta icio ndungioritie nginya nduri no riu ndakwira atiriri mutumia no ateithie murume kwi ciana na no gukinya handu mutiana imwiraga tige gutua mami tutiui nituwi mababa ni ombanite nituwi baba witu ndarihaga bithi nituiguaga gokirira koguo tiga gwika atia tiga kuhithirira ngeugire ithe ndungi ona atumia acio ri nikio iguaga mari na bitterness nyingi iaitagirirwo ciana ikahurwo ni tondu mamu wanyu ndari na njira ingi ya gwika atia kweji express my take home ni atiriri mutumia angenda guteithia muthuri wake ri kuri ciana no amuteithie mutumia uyu mutumia angenda guconorithia muthuri wake ri kuri ciana ri no amuconorithie nyokabi no tutira tukiuga ati micii mingi tongoragio ni athuri angaki something thomete kahora ri atumia nio matongoragia micii mingi na titha ici ni kuma tene no riu ri ni influence yao tariu ngenda gutonya kwa nyokabi ri ndungigirira kwi wa ng'ombe abana no haha wa ng'ombe gugiuka ni agukibatara kurugirwo cai wa ng'ombe ngira riko uyu niwe njira uyu niwe huyu ndiye njia ya kwenda kwa boma yake okay we ona ni ugaga ati onene matire kuo wanita no wekuo no wekuo uguo tiwe mwene so tariu community citagwo Chinese Asians na kiri women are very powerful na ni maugaga tumaundu guo kahora matekwigumira erewe geina muthenya mwega twacira rucio tene ngai ateithia ri tota wakorwo na mundu gwitwo PS wacira wa toto riu ri twire andu aingi na andu aitu twana titu tugithie thukuru mitaro ndiraniara mai kura no itanyitwo guthie na mbere tutikwenda muoyo ngi ono mwe twike ni ukurira muoyo wothe ni wa vatare kei tumenyanire kei tugitanire na wona handu hena mai he ngigia kana kangigio gwati oya ikinya mwitane ona inyu muthondeke handu hau thai thatu ni turikirie riu twi thainya Kamonde guku ewoika atirithie nginya mathaini macio mangi mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro mushi watu ginotana Inoro Oroshine Roshine rwega itha-ini riri twarikia kuingira ria thaa 4 maya ni mohoro ma itha riri na njira nguhi tukwambiriria kuria mwena wa Naikuru na mutumia umwe uria aracukirwo mahitia ma gukorwo akiruga na kwendia njohi cia ndogogio gicigo-ini mbunge kia Bahati ararokio igoti-ini ria Naikuru umuthi mwikwirwo aranyitirwo ni borithi kurumirira mogururio munene uria ratabanire itura-ini ria Bondeni ni maabitha ruhonge rwa ugitiri mwandikitwo kuria mwena wa Naikuru Robert Wamaina niwe uratumenyithia uhoro uyu maabitha borithi kuma Bahati guku Naikuru ni matanyitwo umuthi kurokia mwikuirwo umwe wa wendia wa njohi cia ibango igoti-ini ria Naikuru thutha wake guikio ngono muthenya wa ira. Majina naitwa Mr. Jembe, mimi ndo Senior Assistant County Commissioner Nakuru North. Tulipata habari ya kuwa kuna mama anauzia watu pombe haramu, tumeraukia yeye na tumekamata yeye na pombe, mpaka sasa ako cell, tunangojea kupeleka yeye kotini. Thina wa njohi cia ibango gicigo-ini mbunge kia Bahati ti hindi wambiriria kuria ikuo cia
muingi mahinda kwa mahinda ikoretwo ikihaneka. Maabitha wathani wa matura na atongoria a muingi makiuga uyu ni thina urabatara ngwataniro ya thirikari na muingi. Tumenasa pombe yenye imetengenezwa tayari kukunywa packets 375 na yenye haijakuwa diluted 30 liters. Hiyo tumekamata, tumeweka hapo kama exhibit, itaenda kotini. Na pia huyu mama amekuwa ni msumbufu, very notorious, but tutapambana na yeye. You can imagine njohi hiyo yothe ikoragwo ikioro-ini, na niwona yohetwo na tumenyore nigetha ikaneo andu angi na atumia na ciondo. Riu mutumia agithi na barongo ri athi akiendagia, koguo ni nya muno kumenya njohi ino irari andu atia. Kuna wanyui ni moi ni mutumia uriku wi nayo, na njohi ino ni koretwo ikirehe thina muno guku, yuragite ciana nyingi muno nginya cia cukuru. Njohi ino irahithukirio muthenya wa ira, o riri nake mutumia wa ukuru wa gatagati-ini arakorirwo nake akuiriire nyumba-ini yake. Maabitha a borithi makiuga arekwirwo arari murebi mbere ya ageretwo ngero ya kunyitwo kia hinya na gucoka kuragirwo nyumba-ini yake. Pombe hii tumekamata katika kijiji cha Bondeni hapo Bahati karibu na market. Maya marahanika riri ruhonge rwa cirithania bururi-ini riu rutitikithitio murigo wigie bara ya njohi cia ibango thutha wa ekwirwo anene thogori-ini ino guthie na mbere na kurekererio na bodi na kuhunduka matura-ini mao kwendia njohi ici. Uyu ari uria wari mumbunge wa gicigo kia Bahati Onesmus Kimani wa Ngunjiri. Tunyitanire ithuothe ona ateti atwi guku ona mukihoyaga kura na ki ni twambe turue na njohi tondu riri mugagithurwo nu mwaga kurwa na njohi ino ri anake marauga moe ibande ri mekuhe ibande ri na ciringi 50 nicio athi akanywa. Riu ona guthi kuya kibande ni hinya na aria moete mathi manyua kibande gigeka atia kibande magate ni ukite muno makiria. Amaritwa njitagwo Mwangi ni ndugamirire ofisi ya Mheshimiwa Rinjoki, ofisi ya ODPP iteithiriria wa security team nigetha kesi cia nyitwo ri cikahota gu proceed na andu acio makahurwo fine njega nigetha matigae na wira ucio. Ni makoretwo magitugia muno handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Wiheani wa atumia aria mathondekaga mikanda ya gubokora mirigo kuma meri-ini gicukiro-ini kia Mombatha kuria gicua-ini ni ukuranitwo na njira mwanya. Atumia acio moigite wira ucio niguo umarehagira umatho wao muthenya na makoria runao kwirutira wira na moko mao. Mwandiki kuria gicua-ini ni Francis Madi. Gicukiro-ini kia meri kia Mombatha nikuo turatongana na atumia eri aria wira wao ni gutuma mikanda ya makongo hamwe na mikanda ya cuma iria ihuthikaga kuruta mirigo meri-ini. Mikanda iria ingiaga guthondekwo wira gicukiro-ini kia meri no kurugama. Uyu ni Asha Jumazira, mutumia wa mikanda ino. So hizo kama tukizikata hivyo na kuziweka kama pale, tunazichukua tunazifanya sizing ambayo ni kufunga ile secure ile. Tukimaliza sasa kila mtu yuakaa chini na kamba zake, kama ni 5 kama ni 6 unaanza kusuka sasa. Hii kamba sasa tutumie gloves, tutumie tu mkono tu, hatusuki na gloves. Ni wira maroiga meteagira kuruta makiuga thengia wa kumahe uboco wa o muthenya. Mikanda ino ni wega cirithagia mihango gicukiro-ini kia meri. Bila kusuka ile kamba pale na kuipeleka kule kwa meli, lazima kule ile mizigo haitofanya kazi, kwa sababu mimi huku sijasuka, na bila mimi kufinya hii waya kuikata na kuitengeneza vile iko, hakuna kazi itaendelea kule melini. Sisi wenyewe tulipokuja hapa tulisikia uoga kwa sababu tuliona ino mikono yetu itaharibika, lakini hakuna mkono wa mtu ambao unaharibika. Barnabas Ochuka ni engineer na murugamiriri wa atumia aya. These people do their jobs perfectly, and in fact I may say some of them are do far much better than their male colleagues. Maroria atumia matigetigire kugeria mawira o mothe kuona mageria no mo mahota, makiuga onao makiambiriria wira uyu mari na nganja naguo. Kija kwa hizi waya zilikuwa nimeziona ziko nzito sana, naona wanaume wanavutana nini, nikasema mimi pia nitaingia hapo na mimi nijaribu. Na ukweli nilijaribu kama mama na nimeweza. Kina mama tunaweza na tuendelee kuwa na moyo wa kufanya kazi. Hakuna kitu kitatushinda. Atumia aya ni kionereria kia ati atumia mari na hinya no hoti wa gwika maundu mothe hatari guthutukania. Hakuna kitu chenye hatuwezi kina mama. Chochote kile ukiamua kufanya unaweza. Jaribu tu na utaweza. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Ni ngatho Francis Madi. Tuthie ja bururi riu na mea wa tene wa mucii wa Kathmandu Balendra Shah riu erekeire gutuika prime minister mweru wa bururi wa Nepal kuringana na maumirira ma ithurano iria ciatabanirio kiumia githiru. Kiama kiria gitongoragio ni Shah nikio gitanyitwo kuiyukia ituro iria nyingi bunge-ini noguo kumuhe uthamaki. Mutongoria ucio no okura miaka 35 na erigirirwo gutoria prime minister wa tene Sharma Oli
na arũmĩrĩri a SHA rĩu nĩ mambĩrĩirie gũkũngũĩra barabara-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Kathmandu makĩinaga nyĩmbo cia ũhotani. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo megũkinyĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 cia rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana.